Theophilus TV, Murata wa Ngai. Studio ini situ cia Theophilus TV Murata wa Ngai na no cio studio cia Murata wa Ngai TV inyitanite hamwe na no cio Murata wa Ngai FM uguo ni 3 in 1 Ngai ni atuhotithitie. Amen. We karibu sana. Asante. Na uigue uiganeire. Asante. Na uigue wina hinya wa Ngai na wina thayo wa Ngai. Amen. Likwendaga kuria atiriri ni njitagwo John Githire wa Nding'ori na Waithira kana Bishop ni turahagurirwo hanini ni Archbishop witu nake ni arehagurire Wanjiru no we introduce urorete kamera iria kuria uciaritwo na kuria umite na kuria uikaraga na nigetha ukinya haha ri ni tukwaria twirane turani ukinyite atia. Karibu sana. Asante. Nigusokera maritwa makwo ringi ha maritwa ngetwo Wanjiru wa Njahi mutumia muhonoku murekere mehia make ni Kristo. Jikaraga itura ria Gaciĩ kuria kwa mbari ya Kihara ni kuonyumite. Ngai amurathime. Amen. Amen. Njahi wa Njahi ri wa Njahi ni ritwa ria kuria Gikuyu kana ria muthuri kana ria babanyu? Wa Njahi ni my father ni surname. Oh, ni surname. Okay. Etagwo wa Njahi. Etagwo wa Njahi. Etagwo wa Njahi. Okay. Eho nirio ritwa riake. Nirio ritwa riake. Okay. Na riu Wanjiru ni muhiku? Asa. Mweri 14 ni ithuĩ twĩ kũrĩa Njatha-inĩ. Mwiko. Ngai arokĩgocwo. Amen. Uguo ni ugakinya tene? Tene muno. Okay. Ngai agĩkũrathime muno muno. Amen. Na Ngai agwĩke wega. Amen. Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ tũtirĩ mũthutukanio wa iruka. Nĩ tũnyitĩte andũ othe ũgeni. Amen. Magagĩũka nigetha tũkĩnyitanĩra mũthenya ũcio. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Amen. Uguo wĩ karibu sana. Asante. Ni wa mbere rĩa mbere ndamakire ndakuona Njatha-inĩ tondu ngũĩ mitambo-inĩ na nĩ wega ũtarĩria andũ aya atĩrĩrĩ ndũkoragwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ũmerera arĩ gũkũ kwa ihinda matigecirie ũrĩũkaga hĩndĩ ciothe. Aca. Ũmatarĩrie ũmere atĩrĩrĩ ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ na hihi ũikarĩte bũrũri ũcio mĩaka igana na gũkũ wĩkuo kwa ihinda rĩigana atĩa nigetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie naguo. Amen. Ngoragwo bũrũri wa Saudi Arabia, njikarĩte mĩaka 5 no nĩ ndokĩte 2021, ndaikarire mĩaka 2 ngĩũka 2021 ngĩcoka mĩaka ĩngĩ 3 rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrokire ndĩ vacation nĩ ngũcoka wĩra. Okay. Na Saudi Arabia nĩ tũkũiguaga na njĩra itiganĩte na we ũroneka wĩna thayũ wĩna riri nĩ kũrĩ andũ manahũra thimũ me Saudi Arabia magatwĩra tũmahoere kana ndĩmahoere marathikĩrĩria rĩngĩ me mbabu kana me kũndũ mehithĩte. Ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa ma? Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa ma tondũ nĩ ũkoraga most of the time nĩ ũraga ũrĩa mũndũ wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya kana mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ bũrũri ũngĩ wĩna freedom meko me mabũrũri merĩ tofauti na bũrũri oro ũcio rĩ nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ wĩ free nĩ kũrĩ andũ me free atĩ no mahoya ũrĩa mangĩenda no maini ũrĩa mangĩenda na rĩu nĩ ũndũ wa environment tondũ gũtirĩ nyũmba ĩtakĩrĩ na watho wayo gwĩ kũndũ kũngĩ ndũngĩkiugĩra andũ mbu ũkĩhoya tondũ andũ arĩa matiawĩtĩkio witũ koguo gũikara na watho ũcio wĩ kũu ũkahoya kahora wĩhithĩte. Twanahoera nginya nduma-inĩ tani ngũiguaga mahoya ma rũcinĩ ndĩ nduma-inĩ ona ndiguonaga mũrikaga na toci ngĩthoma kĩrĩkanĩro mĩaka ĩyo yothe ndaikara kũu. So toni ndakumenyire ndajoinire Theophilus I think rĩu nĩ mĩaka 3 kana 3 na tũmĩeri hau ũguo koguo niĩ thoma maandĩko na toci tondũ okay ndirorio kũhoya ndirorio gũthoma kiugo no tondũ ũngĩoneka ngwatĩtie tawa nĩ ngwĩtwo na nĩ mathaa makwa ma kũhurũka nga prefer kabathikĩrĩrie kiugo ndĩ na headphones thikagĩri na headphones na thomaga kiugo na toci ti kũhũrwo nĩ mũndũ aca. Okay.
Ngai arokĩgocwo. Amen. Ũguo no twĩre andũ aitũ rĩrĩa mũndũ arathoma kiugo kĩa Ngai ena freedom acokerie Ngai ngatho. Ũguo nĩ kĩama gũkorwo tarĩu ndĩ haha ngĩthoma kiugo kĩa Ngai rũciũ ndĩgĩthoma na gũtirĩ mũndũ ũranjũria gũtirĩ mũndũ ndĩretigĩra nĩ kĩama. Nĩ kĩama ona ũkorwo atĩ ndũrĩ na kĩrĩkanĩro nita ni njigua mũndũ wĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ kĩrĩkanĩro ngamaka. Gĩkĩ gĩakwa gĩkĩ ndaherithĩkire mũno gũkĩona kĩrĩkanĩro. Tondũ ona ũrĩa gĩokire ndareheirwo kĩhithĩtwo na maguta. Ona maguta ndambindwo ndute cuba to matigagĩthome gĩthũngũ. Ndute cuba njĩkĩre gacuba ka maĩ. Gĩkĩ kĩrĩkanĩro gũkĩona ndingĩgũrire gĩa gĩthũngũ tondũ nĩ megũ translate. Ndagũrire gĩa gĩkũyũ. Kwa mũndũ angĩkorwo bũrũri wa Kenya ndũrĩ kĩrĩkanĩro nĩ ũranjoka. Tondũ na kũrĩa mũndũ oragia tuiguaga ndwendaga ya thimũ cikĩrĩ kuo na ũkĩrĩ na apps ya gĩthũngũ ya gĩkũyũ ya gĩthweri no nĩ wĩiguaga hena ũndũ ũtigĩtie. Nĩ ũtigĩtie maandĩko ũrenda kĩrĩkanĩro tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũgĩgĩthoma rĩ kĩrĩkanĩro rĩ nĩ kĩrĩ cama wakĩo unlike ũgĩthoma thimũ. Gĩkĩ nĩ wĩigua nginya nĩ kĩrakũhe revelation. Rĩu thimũ unless ũkorwo wĩna haraka na thimũ mũndũ wĩ bũrũri wa Kenya ndũbatiĩ gũkorwo kĩaga kĩrĩkanĩro, ndũbatiĩ gũkorwo kĩaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nakuo kũrĩa tũtikĩrĩ kanitha tũtithiaga kanitha no na tũkĩkuonagĩra online mũndũ athoma online akaiganĩra ũguo. Atĩ he ũndũ wa gweta ndaigua rĩ ũndũ wa magegania mũno atĩ mũndũ wĩ Kenya kwaga kĩrĩkanĩro nĩkĩ? Nĩ joke nĩ itherũ nene mũno nĩ joke atĩa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩ haha handũ ngĩ access everywhere gĩkĩ no kĩone kũrĩa ũkwenda gĩkĩ ithuĩ ta rĩu niĩ ndĩna gĩkĩ ndingĩkĩiga handũ gĩkuonwo gĩkĩ kĩrĩkanĩro nĩ kũhithahithaga tondũ wa mbere matiũĩ nĩ kĩrĩkanĩro no gĩtarũrwo koguo nĩ ũkĩmenyere nĩ ũgathoma ũkahinga rĩu ũgĩcoka gũka rĩ rĩu ũkagwĩciria ngũthomete kũ rĩu ningĩ wanjie kũguũria rĩngĩ no rĩguũrie rĩ ũrĩguũria mathaa maku marĩa ti wĩ free ma toro wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ toro no nĩ ũrenda kũhoya nĩ ũrenda gũthoma kĩrĩkanĩro koguo kuoya mathaa maku maigana nĩ warenga maku ma toro akwa ũkoma mathaa 6 ũgũkoma 4 nĩguo ũthome kĩrĩkanĩro no connect na Ngai tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Arabu rĩu nginya amwe itũ tũhonokeirio tũmenyeire Ngai kũu. Ta rĩu niĩ njugaga mostly andũ arĩa twĩ bũrũri wa nanja rĩ tiga arĩa me bũrũri wĩ free arĩa me bũrũri ta Saudi Arabia ti free country tũkorwo tũhana ta twĩ gĩcegũ. No nĩguo maandĩko mugaga thĩinĩ wa Johana atĩ mũndũ atagereire mũrango-inĩ ũcio ti wa gĩcegũ. Ũguo nĩguo tũkorwo tũhana ti wa kiugo nĩ wahũthĩra kiugo kĩega nĩ mũici oinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha ĩmĩire na thutha rĩu tũhana ta twĩ kiugo-inĩ tũkũrĩirwo tũhonokeirio niĩ njugaga twahonokirio mahinda-inĩ marĩa kwĩna ruo ti rĩrĩa andũ mahonokaga to nĩ ũrenda kũhonoka twamenyire Ngai ũramenya Ngai kĩa hinya tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ aca no rahonoka kĩhonoko kĩa ruo kĩa ruo mũno atĩ gĩkĩ kĩrĩkanĩro ũrathoma na toci niĩ mahoya ma rũcinĩ tondũ wonaga ngĩingĩra nĩngĩ ngoragwo ndakorwo hĩndĩ ndakoma mathaa magakinya rĩngĩ nĩ gwĩcerwo ndagĩka 5 ndagĩka 10 ũguo no nĩ wĩiguaga nĩ ũrenda kũjoin nĩ ũrenda kũingĩra and then Ngai agatũhe favor nĩ ũhetwo wifi nĩ ũkona wifi no rĩ kwendũ maramĩhũthĩra na maũndũ matarĩ mega kaba ũgĩthikĩrĩirie kiugo kĩa Ngai rĩu naona tũgĩ comment wall-inĩ amwe itũ tũkomentaga twĩ handũ na ndũngĩhota atĩ harĩ ũndũ ningĩ wa gweta ndĩrenda kũigua wega atĩ thomaga kĩrĩkanĩro na toci thomaga na toci na ngoragwo njĩkĩrĩte headphones thauti ndĩkaume mathaa macio ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ngoragwo njĩkĩrĩte headphones thauti ndĩkae kuma nja aca ndĩkae kuma nja ona kũhoya mĩaka ĩyo ndaikara kũu ĩyo rĩu ndamenyire ndanjoinie kĩongona gĩa Theophilus ĩto nĩho ngĩmenyeire kũhoera mĩaka ĩyo 3 na hoyaga na mĩhehu ũguo no ngĩhoya na thauti gũkũ mĩmero nĩ yora gũkũ ta rĩu ona ndoka rĩa mbere ndakĩigua ta ingĩmwĩra mũhe kahinda njuge mbu njigue wega ona ndoka monthly prayers ya mbere rĩ anga nĩ ndanagĩrĩra gũkĩra andũ othe ndakuona rĩu kwanja wĩ harĩa ndarĩrire mũno ngiugĩrĩria tondũ nĩ ũraigua ũndũ ũtarĩ waigua rĩu ngĩona atĩ mũndũ bũrũri wa Kenya ndũngĩthiĩ nginya kanitha wĩnjũka mũnene mũno gũtirĩ ũngĩrũgama uge wĩ mũhonoku atĩa kanitha na hau ndũgũthiĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndũkũgũra gĩkĩ ta rĩu ithuĩ tũkoragwo bũrũri wa nanja gĩkĩ no ngĩenderio 25 kana 3,000 ma nĩ ũkũgũra
ni ukugura ati kirekano giki gya kugia gukinyirira na thina muingi muno tondu kirekano giki ri ndarehirwo ni Kate Wanji tukona kiharia online kirekano giki niguo kinginyire ri kiambire kuma gwi Kate Wanji giki ni mundu wa taxi akindwarira kwi mwanake wa mutumia uria unyandikite riu nake ucio ri niwe wandehi na ni atikire ihinda inene muno angikandehera niwe waikarire angikandehera na gio kare giokire kihinguritwo ti uria gia pakitwo makigeria kurora niki ndamanengera na gitiakinyire muthenya ucio kinio mundu ungi nake ucio agikara angikandehera na marora matiamenyire ni Bible matiamenyire ni Bible tondu iguru ri tinyandike na githungu ati undu megu translate tono na ni gikuyu na ru gikuyu matingiahingurire tondu he uria yarapitwo ru ni gucuthia tu macuthiri mona maguta matingiciria ni maguta meguciria ni mai na ru ni maguta ma Theophilus hindi yo ni anointing oil uguo gukinyirira hau iri ni thina munene muno gukinyirira ni thina munene muno na ni kuri andu nginya muthio matari access mandiko maya kuri andu matari access kuri andu mendaga ukaigwa mundu akaura ni ingiona i mundu ngindehera kirikaniro no ngene ndijititio irikaniro muno na to bururi wanyu muthenya wa ira ni turatumire irikaniro mugwanja bururi wa UK na mundu riracietirie ri aranjirire ndacietie na gitumi ya kanitha ni kuri muthuri wiho ona ari online na akoragwo bururi wa USA na kenietitie irikaniro na andu aingi metitie irikaniro through gutuma andu wao mundu ukona atuma ni sister yakwa imunengere kirikaniro na ni wega ngwire atiriri irikaniro iria neanite nyingi cia mabururi ma nanja ri ndiaga kuneana tondu mundu ndari na mbeca neanaga gikinyage twaragiririe horo wa mbeca thutha tondu iyo no njira ya kuhunjia kiugo kia Ngai otherwise ngaigua ndamaka muno ati kirikaniro gia gukinyira na thina no thomaga na toci uguo na kuhoyaga na mihehu na ni ndumaine ni hari ndungira kanitha wa Ngai ndagika-ini no nigetha tucoke tuingire kiugo-ini kiria utureheire muthenya wa umuthi andu aria marahota ku access kirikaniro matirakiona na thina matirahoera ndumaine ungimera ati uhoro wa Ngai uyu turari uhoro wake wa mbere ona kuringana na position ile mundu ari na itura riria mundu ari na bururi uria mundu ari wa mbere ona nyambe ndimere atiriri ni rire ndaiguaga ukiuga kirikaniro ni guguthira ri ndahoya Ngai gitikanathire itari nderaga Ngai ndukareke githire itari ndagura itari ndanyitwo na moko makwa njugage giki ni giakwa na Ngai ni mwihokeku so no njiririe andu wa mbere uhonokio ti kindu gia guthakira uhonokio ti patapotea uguo andu marathaka giki kirikaniro aguru ukorwo wina kio u ni mucinga gutakire muthigari uthiaga atari mucinga niguo u ni mucinga gura kirikaniro wiigire gurira mundu ungi igiko wina uhoti ucio gurira mundu ungi muhe tiga kuhe mundu iratu na nguo muhe kirikaniro giki ukihunjitie nguo tuige kando aca iratu tuige kando tuhe andu kiugo kia Ngai tondu angikorwo ndungihota guthii ukiraga andu Jesu ni mwathani ri no wone mbeca ciaku 5,000 gurire mundu kirikaniro ri muhe kirikaniro ari ona okorwo ndukuhe andu eri umwe tu mwaka umwe mikagicwa ni wahe mundu kirikaniro ona okorwo ndeguthoma we muhe hau hawa ni waruta waku nake roho mutheru ri karaga kimuiguithagi ni wahetwo kindu tondu tugikorwo tutingihunjia Ngai uyu ri na mandiko maya ri na ndungikihe mundu utari amba ugure kirikaniro korwo nakio agikorwo we handu ra access kirikaniro tiganagia thimu ni gia thimu tondu ndanathoma miaka iyo yothe ni ndaiguaga he nundu ndigitie ndikinyanire arafu ni ndendaga riri gufuata ugithoma uguo ugatwithomere ri ni ndendaga gufuata ugithoma ndugatuthomere ona ni ndithomere ni hakikishe niguo urauga niguo urathoma tondu twanagithomerwo mandiko ndendaga kuhakikisha atiriri uguo bishop arauga ri hauga Daudi na nima ni Daudi na kindu wonete nduriganagirwo uguo niguo tunyitaga mandiko twathoma Jeremia ri turagitwarana riu ria ngaigua wagweta kaundu ni ngaririkana twathomete tondu ni ndonete unlike kuigua na ndurona Ngai agikurathime muno amen na hari undu umwe wa makia
na ndaririkana uhoro wa kuguririo igitukinyirira ri Johana ni agereire ruo-ini runene nigetha gikunjo kiu kia kuguririo gitukinyirire na ni wega andu aya mamenye atiriri ni kuri andu marihite thogora wa honokio na ni kuri andu Ngai ateithitie mari thiini wa kigongona gia Theophilus thiini wa online na Ngai ageka maundu manene neguo ni ndakena ndaigua ni uriheire thogora kirikaniro giki uguo ni ta kuga kirikaniro giki no ukimenyerere ona kuri plot ciaku maundu maku no ukimenyerere kuri nguo ciaku cia goro no ukimenyerere kuri kindu o giothe neguo na no ukiriire gukira uria ungiriira kindu o giothe tondu wakionire na ruo kwaya gukorwo nikio tutakorwo na murigo wa wira wa Ngai tondu kiugo kia Ngai kuri ithuire kugura kirikaniro ngiikira nduka ciothe ni ugukiona na ni ugukora hunjia makihunjia barabara ni ugukora makihunjia ngari-ini mategwitigira ni ugukora makire na makanitha na ni ugukora mario kundu kuingi makihunjia no inyuĩ kuria ni thina kuona uhoro wa kiugo kia Ngai uhonokio kuria ni muritu na nikio wonaga most of us twihandite kiugo-ini kia Ngai ihinda-ini inini taru no kore mundu turite uhonokio-ini no ihinda riria period to ni ndikihonokete muno ndakurirwo muthenya ungi no ugakora spiritually ri mundu uria wahonokete tene ri mwina utiganu tondu we ni urenda Ngai uyu muno na ndurathaka nake ndurajoke nake atiriri ati andu ri marekira ni ta sandals wakinya handu fulani ri ukaruta iratu ugekira ingi wakinya hangi ukaruta ugekira ingi rugo niguo andu mahanitie Ngai na ugakoraga we ni uraigua ruo wona andu magithaka na Ngai na nduratariria Ngai wa guthoma uratariria Ngai wina uhoro wake Ngai wina ruo no wina kiugo giake igi ate waigua ngi makimwita Jehova Rafa ri we wana rwara agakuhonia wina uriku ucio wina ruo ru ate Ngai ni mutheru ni mutheru atiriri agukurite maundu-ini na iyundu-ini undu nginya hagakinya andu makauga na ng'ania ni ahonokire neguo na ng'ania ni ahonokire koguo andu ni matige itheru no honokio na andu ni matige kujuku neguo tondu Kristo ni aragira kanitha amen no cio niguo uma uria wiho iyo niyo reality na gutire undu ungi andu metereire kuigua tiga uria waiguire na uria turakwira umuthi no gutugakwira rucio tugutura tucokerete no to uria ugaga Kristo ndaroka kuhunjia na ndaroka kwamba mutharabaini koguo angikorwo kirikaniro giki nduthomaga ndui Kristo tondu niguo watho wa thamaki tondu ngigikirwo kanja wa giki kiugo uguo ni kuga gikorwo nduthomaga ai ona Kristo ndukimui tondu gukimumenyera ku niguo urigua uraragio horo wa Kristo wa kuigua no ti Kristo wiyoneire tondu matuko maria turatura ri matuko maria turaikara ndaiga Jesu ni personal niguo no honokio ri utwikite personal ati ndurabatara undu munene Kristo akuiguririe igiki kirikaniro na wiho bata wikare no thingu no theru na andu athingu mari kuo niguo andu matio kuga gutiri andu athingu mekuo matua ni maku ni matua maku uri ungienda wenda gwitukania ni haku wenda gwikara no thingu ikara no thingu koguo andu matie guthaka no honokio ni murito na wanarihirwo thogora ni andu niguo tondu atumwa Jesu Kristo ri makirengagwo nginya mitwe niguo na ithuo na tutigikinyete ha kurengwo mitwe urerwo tugure kirikaniro weigire na gikorwo tha ici ni practice tureka ri practical igakorwo ihana atia ni ndito riu naho haha ri ni hari undu woiga kirikaniro ni mucinga na nima ni kiugo kia Ngai na ni kigerekanagio na mucinga niguo mwi kuu micii-ini yo ri ndungiheo handu wirwo hoitherie irio kana gacai ni andu acio warikia kuruga uria gituga uria waruga ni ahoithie gutire maundu ta macio asa wa mbere hari uria haikite ri wa mbere utwaragwo handu harakuhambu akorwo wi pride itwaragwo thi igatwarwo thi igatwarwo thi gutire mundu uragutambura asa we ni witambure ndukwiro hoere gacai wa mbere andu acio ri kiroho-ini ni murarua tondu mwi tofauti ino ni dini ingi we wi dini ingi haya andu aya ri ni mekiriire dini yao koguo ungimonia wi mundu uteikiriire kana uteyendete kana utari matua ni raithi kugucia mundu tondu waingira territory-ini ciene na waingira territory-ini ciene ri kaingi tuingagira tutari ahonoku tuhonokagirio ku
wambere na ba kuingira ugakuo ni turwimbo twao tani ndatuina muno na mithera mwakigamba muthigiti umenya nginya matha no reru mundu kagakuritwo na nduririkanaga ukaga ugekora ni wakurirwo ndu-ini ucio ru ungiaga kwihoera no rikana gutie mundu urakuhoera handu hari niwe we matherie Ngai nao ni mahoyagira irio giko wao matihoyaga mathia marite matihoyagira irio na ageni macera ta riu ria mwagicera ri ni mekumera tucokie ngatho kana ngatho ni muthigiti-ini utire kia ngatho ku ni guthii uthiite ni business ni biashara uthingirite biashara-ini na nikio ru ngikorwo ndwĩiguĩte ri ni ukoraga sana ni mendete irio no niguo gutwiraga uhoro wa mukoroko tokiwari uhoro wa mukoroko turutite muno wa gukorokera tondu wa mbere ni andu matamaindagi ni kimararia na ni thasi ni andu guikara makiriaga ru muriri ucio kurianira nao ri no magutahira ithi na ni wa mbere ri ona ni mandiko thiini wa ibuku ria Isaia ndirarikana ni Isaia cigana no ni ngukirora ati uhoro-ini wa matuko maithiriro ri andu magatahagwo na irio cia nda ti maundu manene ona no wage gutahwo na waganu no wage gutahwo na mbeca utahwo na irio cia nda tondu riri ati ni gukagia ng'aragu na kia muci agitaura uhoro ucio akiuga ni gukagia ng'aragu itari ya irio itari ya mbeca ng'aragu itaraherereka na agacoka koiga ningi no gukagia ng'aragu ingi undu andu makariaga na matihune ukona andu cio mekire irio gicinia-ini mararia na matihune makaria giki na ningoretwo thomithĩtie uhoro ucio na ngera andu atiriri kwi hindi onawe ukinyagirirwo ni ng'aragu iyo ukaigirira cai haha juici haha ucuru haha ona ukarigwo kunyua ki iria haha ugakunda no ndu ucio ukoragwo ari roho wa mukoroko no ukoragwo ari roho wa gutigithukania mundu na ngwataniro ya Ngai tondu Ngai witu ti mukoroku na ti mukorokeri irio tondu niwe mwene irio na niwe mwene migunda na niwe mwene nyama cia mithemba yo nginya na nyamu cia githakari nyama icio Ngai angicienda guciria na arute magongona na atwike ni cia kuria ni ciake gutiri mundu ngimuria uguo Ngai witu ni aturutaga kwaga gukorokera irio na gutiri kindu kiguithitie andu ta gukorokera irio na no cio itumaga wone na iritu magitahwo ni ndu akugurirwo cietagwo chips funga chips muito icio cia barabara irio ri ni ipreaga party nene muno guthukia kanitha wa Ngai no Paulo akiuga atiriri irio ni cienda na ndane yake ni ya irio no ni irio na mubango na akiaria kiugo no kiuma gwaku ri tarigu kugithi mutiarega tu irio ntoko ni mukurite ni mwahingia watho to rigiona tutima tuingi nona mugioka murite to foka studio ni mandiko so uguo ri irio ni njui no irute mundu wega-ini wa Ngai na irio no itume mundu aterethe kundu kuraihu muno ni ndakena ni tondu wa gukorwo twina muthenya wa umuthi ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ucio niwe Wanjiru wa Njahi na ni kuri kiuria kimwe ngumuriria inyue na mwetikire ndimuririe tondu nani ni kingiaga njuria atiriri kawamenyire mandiko na matuko maigana tondu ngiuria kiuria ri ukoyo wa mbere gucokia ni ha na tha iria twathomete ni memory wi njega kana ni kiheo kuma kwi Ngai no njugire ni kiheo kuma kwi Ngai na kurihira thogora wa ruo niguo thomana tosi ugo ndenda ku make sure handu handa thoma ndikenda gucokera ringi riu uraha thoma uka meditate ukamenya handu ha to ndathomera nduma-ini riu ni uthomaga ni marakara maria mega ndikenda kuhituka handu hau ringi na ndikenda mundu ni njigeragia riri ni ngeragia taru ni nyonaga woria kiuria ri ungiaga mundu gucokia ni gukuraga ngoro niguo na tika andu kamatanyitaga riu ni ndirutanagiria muno nganyita ni ngeragia ko to thoma ta Jeremia ri ni ngeragia nyite kaundu gaka
kamwe iyo ni chapter fulani itio runyitaga na title ndikagira title ciakwa okay ngauga taru hara twathomire uhoro wa njira ya gitwari ngamenya ucio ni Isaia andu mathambio mathahu ucio ni Isaia nyukanyitete uguo ngekira title ciakwa uriri ukagweta kaundu uguo memory ga click okay yari Isaia ciganona tonani ndigagwa atiriri kagutari kiuria utoi no tacokagia na kagutari fasi ya Bible utoi tondu ingiuria kiuria ri ukoyo wa mbere gucokia either kiuria ndiramenya kana kiuria itaramenya ukoyo wa mbere gucokia ngoria atiriri ni Bible thomete muno kana ni kiheo kuma kwi Ngai tondu na ni undu ucio ndaneyuria na riu ndona njuririe andu aya tondu othe turi a kanitha umwe na riu uyu Wanjiru wa Njahĩ uria tari kiuria atacokagia kia Biblia kana kiurio kihana atia kana kiurio kihana atia na Ngai witu ni mwihokeku uguo ni kiheo na kunyita undu ucio na ruo ni kiheo na kunyita undu ucio na ruo na gucokera taru ngikora ni twathoma maandiko ri ni wega mundu gucoka gukariba okay taru na ni tukoragwo ihinda ni ikunderu ria Bible study tondu twi rucine twi hwaini na no ithui tukiri kwa Reverend Rachel koguo ni tugeragia mathaa macio ni makunderu muno no turafuata Pastor Monica Pastor Dan no ithui riu mundu ni tugeragia ni ngeragia muno gucokera na kunyita riu ndenguthikiria ndumaini ndingenda nginya kuhitukwo na ndingenda ati njigue undu ucio no njage gukaigua ringi tondu wa mbere ukoma mathaa manini na wi ndumaini niguo kwi mundu urona no theri-ini iri nyonaga nginya ringi toci thimu ikahora ngiguthikiriria tondu ndakiona nayo toci ndunguthikiria i charger-ini riu ni ngeragia muno ndiendaga kuigua no hitukwo ni undu na ni thia ringi mbere ni ngeragia guthi mbere tondu ningitio murutwo mwega ri kana arutwo ariega muno ri no neane arutwo Gulf na riothe mari mabururi-ini macio marabu na andu arethe mari mabururi ma nanja ni wagweta uhoro wa ruo rwa kumenya undu ndaririkana Reverend Rachel he hindi endire kumenya ngari amenyire na mathaa meri tondu ari na ruo rwa kwenda kumenya ngari na nindirikanaga ndamurutire na Nissan ndari nayo na ni yarakaririe John muno ndamiendia no ndakwira atiriri ruo ruria amenyire na ruo ngari ni ruo rwiho itari nda understand yo no muthi ni hindi nda understand no ukorwo wendete undu na ni wanduta undu munene ati wamenya kiugo kia Ngai na ruo undu ucio ndukariganira na ndugathenga ni nduraga ndiuragia atiriri niki giatumire Reverend Rachel ni ndamurutire ngari na amenyire na mathaa maya na ndamurutire na ngari nene undu ucio ni uturaga ungia mutwe ni ndona ni riuo ni njira aiguaga ndekumenya ngari nginya undu ucio kamugia muno ni ndona ni ruo uguo ruo rwa ukimenya undu ni hakoragwo hari hega no kinyita undu arafu ni hindi ndendaga muno ngera Ngai he hindi ndahonokaga muthenya umwe wa keri ngacoka thutha no kondu kugakiureria gukurwo ukahonoka wega ugathi wega thiku ithatu ya kana ukaigua ni wacoka na thutha riu ni ndakuiguaga muno kiaria meciria-ini makwa kana iko ngwikite kwa Reverend Rachel twatigana nake ri ngaigua kiaria riu ni nderaga Ngai riria ngona ni ndathiururukia muthenya no ngi wiki yathira na mweri itari ndacoka na thutha ndigacoka Ngai arokigocwo amen ngwiciria ariu na reithe witu turi o hamwe turi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na turi thiini wa online na umuthi turi na mugeni mahoini ma hwaini mugeni moyo muno mitambo-ini witagwo Wanjiru wa Njahĩ ni ndungata ya Ngai na ni umwe wa aria macokagia ciuria nditu muno thiini wa ciuria iria ndanoria na ni njugaga ni umwe wa aria mananyita maandiko na njira ya raithi muno ona nie ngarigagwo kari ki na nikio giatu ona ni umwe wa aria matumire ndimwite ndungata inyue tondu ndakorire ndirathomithia andu aingi uguo gatagati-ini ka andu aria othe ngoretwo ngithomithia kiugo kia Ngai ri ni watumire hitukie andu aya ndimete ndungata tondu no muthi andu aya me haha urona raini-ini ici ni ndungata cia Ngai na ni andu manyitite kiugo kia Ngai wega ni andu mataukitwo ni mugambo wa Ngai wega na ngakena ni gukorwo uri umwe wao na Ngai agakurathima na njira nene muno na ni njui Ngai ni egwika maundu mega ni ndona inbox-ini yakwa Reverend Rachel njira ngugeithie na ndingikia gugikinyia ngeithi
na ngwire karibu sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niĩ ndakinyia ngeithi ciaku mwarĩ wa ithe witũ na Wanjirũ wa Njahĩ ndakĩrĩ na ũru na Ngai agĩkũrathime na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe rĩu rĩ andũ aya nĩ metereire kiugo kuma kũrĩ we na nĩ metereire ũndũ ũrĩa ũngĩmarĩria na nĩ maigua rũgano rũu na nĩ njũĩ rĩu no rĩo kũmaruta rĩ ona mwaka ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ matikariganĩrwo tondũ wa ruo na kũigua ũira wĩna ruo wa gũkorwo ũgĩthoma kĩrĩkanĩro na toci wa gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nduma-inĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa ndura mũno nĩ gũkorwo atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ wakĩnyitire na thĩna mũingĩ ndona atĩrĩrĩ kũguũrĩrio nĩ ya ma na nĩ ya Ngai tondũ kiugo gĩa kũguũrĩrio nĩgetha gĩtũkinyĩrĩre rĩ Johana nĩ arĩhire thogora okorwo he mũthuri wanarĩha thogora wa kiugo kĩa Ngai nĩ Johana wa kũguũrĩrio so ũguo rĩ Ngai akũrathime mũno na no nyende ũtwĩre harĩa ũkwenda gũtũtongoria naho nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ njũĩ andũ aya nĩ akenu na nĩ ndĩrona andũ othe magĩ comment na magĩkwĩra karibu sana na ngagĩkena mũno mũno na no ndĩrona andũ akwanyu harĩa ndona Mwĩhaki wa Ndamaiyũ haha na Waithĩra wa Njora Waithĩra nake ũndũ ũrĩa arangeneirie rĩ andũ ma impeachwo rĩ aracuhũki taitũ ararekirie thĩ hau arangenirie mũno nĩ gwathĩka na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku so no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũharĩrĩirie nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na ariũ na arĩ ithe witũ mũtikariganĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa online na tũrĩ thĩinĩ wa studio citũ gũkũ Mebre na Ngai nĩ atũteithĩtie ũmũthĩ agatũhe mũgeni na agatũrathima na ndungata ya Ngai Wanjirũ wa Njahĩ nĩ mũmũĩ mũno mĩtambo-inĩ no rĩu nĩwe ũcio mũreyonera live na andũ a GAF nĩ mũbatiĩ gwĩkĩra na hinya na mũcangirie ũmwe wanyu tondũ nĩ ndungata ya Ngai Mwathani arogocwo mũno na ndona nginya na Pastor Lucio nake tũrĩ onake haha na ndona othe mekuo nĩ akinyu Ngai kanitha wa mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩ na mathaa maya rĩ nĩ kũrĩ andũ mara complain agatũcokia thaa 2 nĩgetha andũ makorwo marĩ aingĩ na andũ ndũngĩtihinyagia mbugi na arĩa Ngai atũheaga rĩ nĩo makoragwo marĩ aitũ he kiugo waugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ wĩ kĩgongona-inĩ kanitha wa anabii ndũkoragwo na andũ aingĩ kanitha wa anabii ndũrĩ andũ aingĩ no ti anabii to anabii tu anabii athĩnjĩri Ngai anabii athĩnjĩri Ngai Alawii ndũkoragwo na andũ aingĩ mũndũ gwĩtwo Petero rĩ ti andũ aingĩ atĩtie mbeca cia mũgũnda nĩ Anania wetagĩrĩrwo endie gĩthaka na Anania kĩendia gĩthaka rĩ egerekanĩtie na andũ metagwo ũyũ wakaranagia na mũndũ gwĩtwo Paulo etagwo atĩa nĩwe wanjirĩ etagwo Baranaba kana Baranaba rĩ niwe wendetie gĩthaka wa mũico Anania nake akĩrirĩria thĩinĩ wa tũmũinya akĩona andũ nĩ mareka wega nĩ kũrendio ithaka igathiĩ ikaruta wĩra wa Ngai no we Anania rĩ agĩkorwo thĩinĩ wake rĩ ena ũndini na ũndini nĩ ũgayaga rĩu nĩkĩekire atĩa agaire no andũ ta Baranaba rĩ mendagia ithaka icio thĩinĩ wa atũmũinya ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra makaneana mbeca ciothe metha-inĩ ya atũmũ no ndamenyaga atĩrĩrĩ Anania atĩ Petero rĩ ekũmũrora ũguo amũtaũkwo na amenya mũndũ ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ rĩu ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii mũnabii ũrataũkwo nĩ maũndũ akuĩte ithii ithatũ na nĩgetha Ngai akũhe ithii ici ithatũ rĩ nĩ tũrĩthomithia andũ ũhoro wa ithii ici ithatũ rĩ nguo ici ithatũ rĩ ciothe njĩri rĩ ikoragwo ciĩhithe mũno na no ũtũre na mũndũ ũtarĩ wataũkwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii mũnabii nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ magĩtegwo mĩtego-inĩ makorio na werĩ wĩra nĩ kĩrĩkũ niĩ ndĩ apostle niĩ ndĩ mũnabii njĩtagwo pastor mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii mũnabii ndataũkĩkaga rũcinĩ nĩ mũkenu hwaĩ-inĩ nĩ mũrakaru nĩkĩo ona rĩngĩ nĩ nyingĩra na kĩgũthũko
no mutikuhititie nĩ ithi icio na he hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhumbaga gĩthii kĩo nabii na gĩthii kĩo nabii kĩahumbwo mũndũ ũrekagĩrĩria ũnabii wa thĩ yothe gĩothĩnjĩri kĩarekererio heanaga ũhoro wa magongona wanyita na Mũlawii nĩ kũrathima arathimaga nĩ gũthaithana athaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ kũrĩ Ngai akakĩra Ngai ndathimĩra andũ aya ũngĩtuĩria Jesu Kristo rĩrĩa akoragwo akĩhonania rĩ kwĩ nguo iria akoragwo ehumbĩte cia kũrekererio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na kwĩ hĩndĩ ũngĩhumba nguo ya ũthĩnjĩri ũkorwo ndũkũbataranĩtio ũthĩnjĩri rĩu kũu andũ rĩngĩ matingĩtaũkwo wega nĩ roho wa Ngai ũtaũkagwo nĩ maũndũ nĩ harĩ kiugo Pastor Lucy ahũthagĩra reke tweterere ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgũka tondũ no ũke ũmũkũme inyuĩ mũrigwo atĩ katũkũhĩtĩtie na tũtiĩhĩtie ũkire ũthĩnjĩri yũkire nguo ya ngũmano nayo nguo ya ngũmano rĩ ĩkoragwo ĩrĩ nguo ya gũkorwo ũkinyĩte level ya gũkorwo wĩ kingly spirit ũkoragwo ũgĩthamaka ta mũthamaki ũrĩa thamakaga bũrũri tondũ gwathana ũkoragwo ũgĩathana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho wanyita ũguo ũthĩnjĩri ũguo nĩguo ũthiaga nĩ tũrĩtarĩria wega rĩu twĩre atĩrĩrĩ nĩwanyita kaũndũ Ngai arokĩgocwo amen ũguo rĩngĩ na rĩngĩ ona ũngĩona mũtungatĩri nĩaingĩra kanitha-inĩ wone ta arakarĩte rĩ ti kũrakara nguo ya ũthĩnjĩri waũragwo wĩ kĩgongona-inĩ Ngai agagwĩkĩra nguo ĩrĩa arenda tondũ tiwe ũretongoria no ngĩaũrwo nguo ĩyo wĩkĩrwo nguo ya kwĩnyihia wage kwĩnyihia ũkoragwo na mbara na Ngai tondũ nakinya riboti rĩa Ngai ekwenda ũngĩaũrwo nguo o yothe wĩkĩrwo nguo ya kũhoera andũ mahone wage kũhoera andũ arĩa arwaru arĩa mohetwo ũkoragwo na mbara na Ngai na kwĩ hĩndĩ ũhumbagwo nguo icio ciothe ithatũ kũringana na andũ arĩa Ngai akũreheire o mũndũ akue rwĩga rwake na kĩo igua mũini wa rũmba kĩaria rĩrĩ ũhoro wa kĩũngano gĩkĩ atheru muongana o mũndũ akua mũgate wake gũtirĩ mũndũ ũkua mũgate wa ũrĩa ũngĩ tondũ ta rĩu gũtũraria kiugo kĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnyita atĩrĩrĩ toni ndakĩnyita na njĩra nditũ mũno akaigũgĩthoma Bibilia na toci tarĩ kĩ na igia atĩrĩrĩ ona ithuĩ twagĩthomaga mabuku na icinga rĩu ũcio nĩ mũndũ ũngĩ tofauti no rĩu niĩ wanjĩra ũguo rĩ ndathiĩ kũraihu mũno ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ndona nĩ kĩama ona gũkorwo na itawa tarĩ rĩrĩa studio so ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega na ona mũrata mwende gwĩtwo Monica Kuria rĩ onake haha mĩtambo-inĩ na aroiga nĩ agũthikĩrĩirie wega nĩ wĩetereire no menye Monica rĩ nĩ aiyagĩra ũrĩa kũhunjia rĩ ũkaũigua 44 ũguo rĩ nĩ mũrutwo mwega mũndũ wothe ũrakobia kiugo kĩa Ngai agathiĩ gũkĩheana handũ hangĩ rĩ agĩkĩheana na njĩra ya ũngai rĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mwega mũndũ ũkanĩtio kũiyĩra kiugo kĩa Ngai na nĩ ndĩmũthomithĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ mũnabii wa mathara no mũnabii wa Ngai ndagirĩtio kuoya ndũmĩrĩri ĩno athiĩ amĩigĩrĩre metha-inĩ handũ hangĩ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews ũhoro ũrĩa mwaiguire rĩ nĩguo mwathire kwaria na nĩguo mwathire kũheana Paulo akĩarĩria kanitha wa Hibirania rĩ awarĩirie na ruo tondũ ũringithanĩtio na kanitha wa Thuatira nĩ mũndũ ũgwĩtwo James nĩ mũndũ ũgwĩtwo John ndinamenya James yoima nakũ Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku so ũguo rĩ Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega yes karibu sana ũtwĩre harĩa tũgũthoma ndungata cia mwathani tũgũthoma thĩinĩ wa tũkwamba kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Samueli wenda twambe tũrore maandĩko mau tũkũrora maandĩko maita merĩ no reke twambie na Samueli wa mbere 17 kwanjĩrĩria verse 37 ndenda kwaria ũhoro wa matua na nĩ tũgũthoma maandĩko ma Ngai Samueli wa mbere 17 kamuhari ga 37 ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi ona kĩa ndubarĩ
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũũrute tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũmenyerera mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa show ĩyo gũthiaga na mbere, nĩ ngwendaga kũmĩthikĩrĩria hanini, no ndarĩkia noyo ĩgũcokio, ndarĩkia noyo ĩgũcokio, nĩ tondũ ngwendaga kũmenya ũrutani ũrĩa twarutĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Harĩ ũndũ ngũtuĩragia na ndakĩmenya. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ hinya na ũnene waku wonekana na wonekanĩte, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩkeno, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno na nĩ ngũkainamĩrĩra mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũhunjia thĩ ĩno yothe. Nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ rĩticenjagia ona kana rĩkagarũrũka. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na ciaku nĩ nyingĩ mũno, Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya, mwene thayũ, we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, reke Ngai kĩgongona kĩa ma ngũtũũgĩrie na ngwambararie tondũ wa ũhoti ũrĩa ũkoragwo naguo. Reke ngũinamĩrĩre mũno na ngũgoce tondũ wa wendo ũrĩa ũkoragwo naguo wa mũtũũrĩre witũ na mũikarĩre witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, Ngai na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai kĩgongona kĩa ma. Magitĩre tu na ũmamenyerere na ũmatoranĩrie. Nĩ tha ciaku, nĩ hinya waku, nĩ ũnene waku, nĩguo tũmĩte tũgomane haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtũũgĩria mũno. Njũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtwarane na ithuĩ tu na ũtũgitĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai no tũnyite guoko arĩ we. Torania mbara citũ ciothe Mwathani, reke ũtugi waku wonekane. Tweiga harĩ we tũmenyete nĩ ũkũrathima nginya wĩra wa moko maitũ, nĩ ũkũrathima biacara citũ, na Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV hamwe na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ atumia a Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya mweri 4 mweri wa 7 marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na thimu ya mahoya mau nĩ kũhoera wĩra wa moko maitũ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũgĩũka. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere nginya harĩa roho wa Ngai agatũteithia gũkinya. Mwĩ karibu mũkĩharĩria gũka. Ngai witũ amũrathime. Karibuni.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Thank you. Ngai witu amurathime muno ari na reithe witu na ni wega ni tondu wa Ngai gutwihokera ihinda riri na ithaa riri na hinya wa Ngai ukonekana maundu-ini mothe. Ni ndakena no Ngai kuhe hinya wa kuingira ningugite ndikuhota kuingira no ugakiigua ni wagia na hinya ungi na ngagiciria ni kunjitie mwanjitie hihi na mahoya ningugite ndihota kuingira na ngaigua ni ndanoga nikoretwo ndi bice muno ciumia ciganona ni hari ndungitinda ugitangatha kana ukiuga no Ngai witu akiri o mwihokeku. Na twithini wa ibuku ria Ezekieli na niturarithomira na turambia na reference yario verse 19 na turakinyia 22. Na no ngwendaga tuthie na mbere na ibuku ria Ezekieli ngwendaga tuthome reference yario hanini Bwana asifiwe sana. No reke twambe tuthome verse 4 na verse 5 nigetha unyite no taukirwo. Na ngagoca Ngai muno ni tondu hinya wa Ngai ni ukoretwo uri hamwe na ithuĩ na ũhoti wa Ngai witũ ni ukoretwo uri hamwe na ithuĩ. Wihokeku wa Ngai witũ ni ukoretwo uri hamwe na ithuĩ na tha cia Ngai witũ igatukinyirira na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli ũrĩa etikire na ũrĩa etirwo nĩ Ngai. Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 harĩa twambĩrĩirie na karũi-inĩ gaka arĩirio ndakwĩrire kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ kuona onire igũrũ rĩemũkĩte. Igũrũ rĩemũkĩte na ngagĩa na guoya mũno na ngagĩa na gwĩtigĩra mũno nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ wa ma na nĩ ũhoro wa kwĩhokeka. No thĩinĩ wa kĩoneki kana kĩroto nĩcio iragũithia kanitha. Gĩkĩ kĩa Ezekieli nĩ gwaka kĩraka. Kĩoneki kĩa Johana
kana ugurio wa Johana uria aguũrĩirio, ugurio uria wa Jesu Kristo ukinengerwo ndungata ya Ngai Johana kugerera harĩ mũraika wake, nĩ gwaka wakaga. No iroto cia mahinda maya na kuguũrĩrio kwa mahinda maya nĩ gũte kũrate, na nĩ gwĩtahĩra kũretahĩra kũrĩ andũ amwe na amwe, ti kũrĩ ithuothe, nĩ kũrĩ andũ amwe na amwe. Thĩinĩ wa Ezekieli 1 laini ya mbere yugĩte atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Cioneki iria tũrona thikũ ici ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ti cia Ngai. Cioneki itigĩirwo ma-diviners. Na rekei ndĩmwĩre roho wa diviner nĩ mũritũ, na nĩ ũrĩ maithori maingĩ na ũhinga mũingĩ na maheni maingĩ. Na Ngai nĩ atũteithie tondũ mũdiviner akoragwo agĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na nĩ arĩa Jeremia oigĩte matirathaga kana makarekererio nabii matarumithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Na nĩ ngwĩciragia ariũ na arĩ ithe witũ tũhithe iroto citũ. Ũyũ Ezekieli rĩrĩa onire igũrũ rĩamũkĩte na rĩrĩa onire igũrũ rĩhingũkĩte, ndũmĩrĩri iria agĩire nacio nĩ cia Ngai. Ũrutani ũrĩa agĩire naguo nĩ wa Ngai. No ithuĩ tũroiga nĩ twarĩrio nĩ Ngai na nĩ twarota nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa iroto iria wanarota na ũhoro wa cioneki iria wanona na igatuĩka o ũguo, nĩ ngwenda gũgũthaitha ũtuĩke wa gũcihitha mũno na mahoya. Ona iria ũkuona thutha ũyũ na iria ũkwarĩrio thutha ũyũ, tuĩka wa gũcihitha mũno na mahoya. Na Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Tareke ngũthomere raini ya 5 na nĩgetha ngũtarĩrie gĩtũmi kĩa maũndũ maya na twaranĩrie niĩ nawe nĩgetha ũhoti na hinya wa Ngai rĩ wonekane. Bwana asifiwe sana. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, nĩngũgũthomera reference ĩyo ngũkwĩraga. Mwathani Jehova oigĩte ũũ thĩinĩ wa Ezekieli 5, thĩinĩ wa Ezekieli 7 kwambĩrĩria 5. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩrie.
Na gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrathoma ũmũthĩ. Na ũhoro ũyũ rĩ ũkaringana. Ta ririkana haha tũgĩthoma laini ya 19. Ta reke tũruge laini ya 19 umĩte haha Ezekieli 5 Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Ũingĩre laini ya 22 na 23 na ngwĩciria nĩ ũgũtwarana na niĩ na nĩ ũkũnyita. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa ha hitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. We Mwathani arogocwo. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Ũru ũyũ ũroka nĩkĩ? Tondũ Jehova nĩ atũhutatĩire, tũtirona ũthiũ wa Ngai. Nĩ tondũ andũ nĩ macokete magathahia handũ ha Jehova harĩa ha hitho. Nĩ hatonyetwo nĩ atunyani na makahathahia. Nĩ hatonyetwo nĩ ahũri maraya na itharia na makahathahia. Ndiũĩ kana ariũ na aarĩ ithe witũ nĩ tũranyitanĩra. Tondũ kanitha kana kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩthahĩtio. Jehova aramwĩra inyuĩ mũthahĩtie handũ haha hake haamũre, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Inyuĩ mũthahĩtie kĩgongona kĩa Ngai no hinga. Inyuĩ mũthahĩtie kĩgongona kĩa Ngai na maũndũ matiganĩte, no ũhoi wa mĩhianano. Jehova Ngai nĩ aroka na ndetigithĩria. Mũraini wa 23 ũroiga tũra mĩnyororo. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Taigua nĩho tũrĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, na rĩa itũũra rĩkaiyũra o hinya. Bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ thakame, ariũ na aarĩ ithe witũ, na no gĩkorwo kĩrĩ kiugo kĩa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. 22 na 23 gĩkĩrwo TikTok-inĩ. Na ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa ha hitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, na rĩo itũũra rĩkaiyũra o hinya. Bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, no tũtirenda kũigua na tũtirenda kwĩrwo. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga Jehova nĩ aroka na ndetigithĩria gũka. Jehova Ngai nĩ atũhutatĩire ariũ na aarĩ ithe witũ. Hinya wa Ngai nĩ ũtwehereire, ũtorania wa Ngai nĩ ũtwehereire. Jehova nĩ athengete nĩgetha tũtige kũmuona ũthiũ wake, nĩ tondũ ũrĩa moko maitũ mathahire nĩ ũitangi wa thakame, nĩ tondũ ũrĩa ũragani wongererekire bũrũri-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, narĩo itũũra rĩkaiyũra o hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, na ihinda rĩrĩ nĩguo bũrũri witũ ũtariĩ wa Kenya. Ngai ũroiguĩrĩra bũrũri witũ tha, Ngai ũroiguĩrĩra bũrũri witũ tha, nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, narĩo itũũra rĩkaihũra o hinya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue oraini nĩ ngwenda ikio onayo ĩkorwo ĩrĩ o kiugo kĩu kĩmwe gĩa icio nĩ ikũgayanio nĩ ikũmenya ũrĩa igũikio. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Ezekieli 22 laini ya 3. Nawe ũgĩcoke uge atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame, o kũu thĩinĩ warĩo, nĩgetha ihinda rĩarĩo rĩkinye, na nĩrĩo rĩthondekagĩra mĩhianano ya kũhoywo nĩguo rĩgwatie thaahu. Nĩ ngũthoma wega nĩgetha mũraini ũyũ naguo wĩkĩrĩke wega. Ezekieli 22 laini ya 3. Ngũthoma kahora nĩgetha ĩkĩrĩke wega, rĩkĩenditwo nĩ megũthura kũrĩa kwega. Nawe ũgĩcoke uge atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame, o kũu thĩinĩ warĩo, nĩgetha ihinda rĩarĩo rĩkinye, na nĩrĩo rĩthondekagĩra mĩhianano ya kũhoywo nĩguo rĩgwatie thaahu. Bũrũri witũ nĩguo wĩgwatĩtie thaahu, tondũ nĩguo ũitithĩtie thakame. Nĩkĩo tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bũrũri nĩ mũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ezekieli 22 mũraini wa 3 ti wa 6. Ezekieli 22 verse 3. Nawe ũgĩcoke uge atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame, o kũu thĩinĩ warĩo, nĩgetha ihinda rĩarĩo rĩkinye, na nĩrĩo rĩthondekagĩra mĩhianano ya kũhoywo nĩguo rĩgwatie thaahu. Itũũra rĩrĩ nĩrĩo rĩthondekeire mĩhianano yarĩo ya kũhoywo. Bũrũri ũyũ nĩguo wĩthondekeire mĩhianano yaguo ya kũhoywo. Bũrũri ũyũ nĩguo wĩgwatĩtie thaahu na ũitangi wa thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Thakame ĩtarĩ ũru ĩkĩte. Bũrũri ũkegwatia thaahu. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Jehova araria thĩinĩ wa mũraini wa 5. Ezekieli 7. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Thakame ĩrĩa ĩ tĩĩri-inĩ ĩgĩcaya nĩ nyingĩ mũno anene aitũ. Thigari citũ thakame ĩrĩa ĩ tĩĩri-inĩ ĩgĩcaya nĩ nyingĩ mũno. Oragani thakame ĩrĩa ĩ tĩĩri-inĩ ĩgĩcaya
nĩ nyingĩ mũno. Bũrũri wa Kenya nĩ twĩgwatĩtie thahu nĩ tondũ wa ũitangi wa thakame. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aroiguĩrĩra bũrũri witũ tha tondũ nĩ wĩgwatĩtie thahu. Na nĩkĩo tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩkĩo tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩkĩo tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo tũhutatĩirwo nĩ Ngai tũgatiga kuona ũthiũ wake. Tha cia Ngai witũ igatweherera. Tha cia Ngai witũ igatũthengera. Hinya wa Ngai witũ ũgatweherera. Tũthahĩtie tũgathahia handũ ha Jehova harĩa hahitho. Tondũ kuoraganwo tũrateng'era makanitha-inĩ. Na tũtiroimbũra tũkoiga nĩ ithuĩ tũraganĩte. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũndũ mũna na mũna. No rwĩmbo rwa kĩgoco na rwa mahoya na gũthoma mbuku ya Ngai no ndũroimbũra mawĩhia na mawaganu maku. Ona woimbũra wĩhia na waganu waku uga nĩkĩ wĩkĩte. Akorwo nĩ thakame wĩitĩte ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte uga nĩ niĩ ndaitire thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Tũtonyete nginya handũ ha Jehova harĩa hahitho. Ngai arotwarana na ithuĩ. Na nĩkĩo ndamũrehe thĩinĩ wa Ezekieli 22 mũraini wa 3. Na nĩngũcokera ariũ na aithe witũ. Nawe ũgĩcokia uge atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame o kũu thĩinĩ warĩo, nĩgetha ihinda rĩarĩo rĩkinye, na nĩrĩo rĩthondekagĩra mĩhianano ya kũhoywo, nĩguo rĩgwatie thahu. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 4 nĩgetha nyume hau. Weri nĩwonetwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa thakame. Ĩtĩkĩra nĩwonetwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa thakame yaku ĩyo ũitĩte. Ona ho no he gwĩkĩrwo TikTok-inĩ. Weri nĩwonetwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ũitĩte, na ũgathũkio nĩ mĩhianano ya kũhoywo ĩyo wĩthondekeire. Ningĩ nĩ ũtũmĩte matukũ maku makuhĩhĩrie, nayo mĩaka yaku ĩkirie gũthira. Ugai ameni. Nĩkĩo ngũmenithĩtie harĩ ndũrĩrĩ na ngatũma ũthekererwo nĩ andũ a mabũrũri mothe. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Ezekieli 22 laini ya 3 na ya 4. Na nĩngũgũcokerera laini ya 4. Nĩngũgũcokerera laini ya 4. Weri nĩwonetwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ũitĩte. Wĩ mũthigari, wĩ mũthamaki, wĩ mũndũ wothe ũitĩte thakame kana ũrĩa mũndũ wa kawaida, nĩwonetwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ũitĩte, na ũgathũkio nĩ mĩhianano ya kũhoywo ĩyo wĩthondekeire. Ningĩ nĩ ũtũmĩte matukũ maku makuhĩhĩrie, nayo mĩaka yaku ĩkirie gũthira. Nĩ gũthira mĩaka yaku, mathaa nĩ megũthira, mĩthenya yaku nĩ gũthira, nĩ tondũ wa gũita thakame etehĩtie.
na nikio Ngai arakumenithia hari nduriri, nikio Ngai aratumothekererwo ni ciana na thĩ yothe na mabũrũri mothe, ni tondu wa guita thakame tari undu wikite. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria igwera-ini ya gatano. He hindi gukinya uthekererwo nginya ni aria mari hakuhi nawe, no thekererwo nginya ni aria mari haraihu nawe, ni tondu wa uiti wa thakame. Uigua nyite kana wage kunyita, uyu ni mugambo wa Ngai na ndwicenjia. No mwage kwirwo kuria muthiaga kuheana bahasha, no mwage kwirwo, no guku ni mukwirwo muhinge kanitha tene ni tene, muragane tene ni tene. Nitamwambia ukweli, na ndikumwira ngimwitigagira uria andu mamwira makimwitigagira. Thikiriria raini ya gatano, na gaka karatathi mutihota kuruta gaka. Ona mwacenjia mwoya Biblia iria huthitie, iria yahuthirio ni andu mena mwiri na thakame, gaka mutihota kuruta. Aria matuire gukuhi nawe, onao aria matuire kuraya nawe, ni magaguthekerera, ni gukumena. Wewe igweta riuru, no kaiyurwo ni ngui, uyuirwo ni ngui miena yothe na yumaga ruhuho, uyuirwo ni ururu wa kuraga, uyuirwo ni ururu wa kunina. Aria matuire gukuhi nawe, ona aria matuire kuraya nawe, ni magaguthekerera, ni gukumena. Wewe igweta riuru, no kaiyurwo ni ngui. Bwana asifiwe sana. Ni munyararithirie bururi na uiti wa thakame, na tutie kiuga tumite bururi ungi tuguga turi wa Kenya. Nkuria kuroraga no muthenya no tuku. Ngai arotuteithia, Ngai arotuiguirira tha, na Ngai aroturuirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tuthi na mbere na raini ya gatandatu, Ezekiel 22 raini ya gatandatu igue. Tathikiriria uigue. Atiriri, atongoria a Isiraeli matuire thiini waku, maitithie thakame. Mundu o mundu o ta uria hinya wake otariĩ, nikio na muthigari tondu na hinya na mucinga ndangĩconoka kũratha mwana wa mundu mutwe. Nikio na nene a borithi tondu mena hinya ni megũtũmana nginya na gũkũ Homa Bay, mwana wa mundu athiagĩrwo okĩoragwo na gũtikario mũno. Bwana asifiwe sana. Nini maandiko ndiraguthomera? Hallelujah. Tiga tifa ndiraguthomera. Ti section AB stroke BC. Ndiraguthomera kiugo kia Ngai. Oigua rio kuigua, wa kunyita nyite. Wa gukararia kararie. Tathikiriria uigue.
wagithĩtio gĩtĩo nĩ ũiti wa thakame gatagatĩ-inĩ ka maithe na manyina na gatagatĩ-inĩ ga ciana. Bwana Yesu asifiwe sana. Laini ya mũgwanja iga atĩrĩrĩ, maithe ma ciana ona manyina nĩ magithĩtio gĩtĩo thĩinĩ waku, na kũu thĩinĩ waku nĩkuo andũ mahinyĩrĩirie ageni. Ningĩ o kũu thĩinĩ waku nĩkuo manyarirĩire ũrĩa ũkwĩrĩirwo nĩre ona mũka wa ndigwa. Wandigũkĩria hau no nĩ tũngĩathiĩ mũgendi wa kanana. Tareke tũthiĩ mũgendi wa kanana ũigue. Weri nĩ kũmena ũmenete maũndũ makwa, nĩ kũmena ũmenete maũndũ ma Jehova, nĩ kũmena ũmenete uge wa Ngai, nĩ kũnyararwo nyararĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ kũmena ũmenete maũndũ makwa marĩa maamũre na ũgathatia thabatũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. Nikuguthomera, reke nguthomere Ezekieli 22. Wacha nikusomee hiyo maneno initoke. Ke nguthomere tu. No thiĩ ũkĩandĩkaga. Andũ a Juko nĩgũkorwo makoragwo thĩinĩ waku nĩguo maitithie thakame. Ningĩ thĩinĩ waku gũgakorwo andũ arĩa marĩagĩra irio cia magongona irĩma-inĩ igũrũ, ona thĩinĩ waku gũtũire gwĩkagwo maũndũ ma wagathoni. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ a Juku nĩgũkorwo makoragwo o thĩinĩ waku nĩguo maitithie thakame. Ningĩ thĩinĩ waku gũgakorwo andũ arĩa marĩagĩra irio cia magongona irĩma-inĩ igũrũ, ahoi mĩhianano, ona thĩinĩ waku gũtũire gwĩkagwo maũndũ ma wagathoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu thikũ icio na warũgamio nĩ traffic, ndũkareke ingĩre ngari-inĩ yaku, mwĩre mũtũngane kana akwandĩkĩre ũthiĩ igoti-inĩ, lakini sio aingie kwa gari yako juu kama utafika. Tondũ maũndũ ma wagathoni nĩmo marĩ kuo, maũndũ ma ũiti wa thakame nĩmo marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tathikĩria ũgĩo waganu ũrĩa wĩkuo. Ningĩ o kũu thĩinĩ waku nĩkuo andũ monanagĩra na atumia a maithe, na thĩinĩ waku makagwata andũ anja na hinya rĩrĩa maikarĩte me mũgiro marĩ na maũndũ ma ihinda rĩao rĩa mweri. Ũyũ ũmwe nĩethũkĩtie na mũka wene, onake ũyũ ũngĩ agethũkia na mũka wa mũriũ, onake ũyũ ũngĩ akagwata mũirĩtu wao o mwarĩ wa ithe. Laini ya 12. Ningĩ thĩinĩ waku rĩ, andũ mahakagwo nĩguo maitithie thakame. Andũ marĩhagwo nĩgetha maitithie thakame. Ona ũgetagia umithio na wongeri ũtarĩ wa kĩhoto wa indo iria wohoranĩire, na ũkeguna na ũhahanyi wa indo ciene na ũndũ wa kũhinyanĩrĩria, nĩ mũhatĩrĩirio na kĩ, na ũkariganĩrwo nĩ niĩ. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Tathikĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ,
tondu wa maundu macio ni hurite hi ni undu wa indo icio wigunite nacio na njira itari ya kihoto ona undu wa thakame yaku o iyo ititwo thiini waku. Riu ri 14 anga ngoro yaku yakihota gukiririria. Haleluya. Ona kana moko maku magie na hinya matuko maria ngaitika gukuherithia moko maku makire na hinya riria gwitika kuherithio ni mwene uyu hinya ni mwene uhoti. Kiu ni kiuria worio. Nie Jehova ni nie njaritie uhoro ucio na ni ngawika. Uyu ni Ngai na ndacuhagwo nake na ndaikaragira giti miaka 5 yathira agathuro ringi. Uyu aturaga giti-ini. Jehova Jire aturaga giti-ini ndaritayaga ta ithiwe. Ithiwe turitayaga nginya kuhunjia. Uyu Ngai ndaritayaga na ndathuragwo thutha wa miaka 10. Nie Jehova ni nie njaritie uhoro ucio na ni ngawika. Na ndakwira ndekaga atia ndaritayaga. Ngakuharaganiria nduriri-ini nguhurunjira mabururi ona mo maundu maria winamo mari magigi ni ngamanina o kumanina biu wehererwo nimo. Mwandike ndeti umuthi ndigatigie hanini ninge nyambiririe kuga unajua sasa moyo yangu iko hali mahututi, naomba munipe security na kurira thiko ya security nikuo kwihire Ngai no atulirikanire Ngai he ya matuini. Kawe ona ni guthoma muno guthomo haha nini nginyetie na inyu mucokerithie uhoro uyu na muthagumie ati ngakuharaganiria nduriri-ini nguhurunjire mabururi ona mo maundu maria winamo maria mari magigi ni ngamanina o kumanina biu wehererwo nimo. Haleluya. Laini ya 16 nawe we mwene ni ugathahio ukionagwo ni ndurire iria ingi nawe ni ukamenya ati nie ni nie Jehova. Ugai amen. Mukwenda ndauri ati akiugo kiu andu a Ngai twi hamwe kana ni mukomire muranyita atia kana murire kanitha mutikore ni kiugo kia Ngai ndirathoma ni muraigua. Tugukinyia hau laini ya 16 ketuingira na haria verse 6 hau niho ngumwirite ni nguthoma reference nemenya ndirethoma maitho niki magia na mwithwa mwingi. Bwana asifiwe sana. Ndingihoro no tumu teke tucoke na hari uguo riri yuma reference andu a Ngai mutikae kuriganirwo twi thiini wa Ezekieli 7 na twiraini ya 6 twakinyia hau ri tathikiriria uigue ona no njui kiono no wage gugitaura utaurirwo ni Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Na ithiriro naryo ni ikinyu o gukinya nirikwarahukiire na atiri riu niriroka. Tafikiria igwira-ini ya 7 wi mukore ni mutino wi otoire bururi uyu ihinda ni ikinyu naguo muthenya ucio gakuhihiria
naguo nĩ mũthenya wa ngũĩ na ti wa mbugĩrĩrio ya gĩkeno ya andũ me irĩma-inĩ. Na no igua ti mbugĩrĩrio ya gĩkeno andũ me irĩma-inĩ, na harĩa twerwo andũ me irĩma-inĩ makĩruta magongona, na Ngai nĩ araria kũiga andũ me metha-inĩ makĩrĩa. Andũ rĩ matirataũkwo, ona witi wa thakame ndũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩngĩ nĩ njaragia ona ngũrĩte rĩ, andũ a Ngai ngahũta ĩkĩre tũmaĩ ndĩnyuĩre gĩthĩrĩ wa Waithĩra na nding'orie, tondũ rĩ ndaga kwĩnyuĩra tũmaĩ rĩ rũgano nĩ rũritũ. Nĩ wa understand Ezekiel 22 kwambĩrĩria ithatũ. Andũ a kũigua iguai, andũ a gũtaũkwo taũkwai, tondũ ndiraria na thimo nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrathoma, ona gĩtirĩ na ũtaũri mũnene. Nĩ wĩiguĩre na matũ maku wĩkuĩre. No nĩ ngũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel rĩrĩ, no tũgũthoma tiga kũmaka. Taingĩra thĩinĩ wa Macakaya ithatũ, mũraini wa 20. Waingĩra thĩinĩ wa Macakaya ithatũ ũnjĩre. Macakaya ĩtagwo lamentation na gĩthũngũ. Ndĩtagwo Macakaya, ĩtagwo lamentation. No tũkũingĩra tathoma raini ya 20. Twambe tũthome ya 20 tũigue ũrĩa ĩroiga. Maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkaine, ĩkainama thĩinĩ wakwa. Ngoro yaku nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ĩraririkana wĩ mũtungatĩri. Waririkana nĩ wahetwo tigiti, waririkana warĩho kabahaca-inĩ. Ngoro yaku kũrĩ maũndũ ĩraririkana ĩkainama. Thiĩ ũherere Ngai. Wĩ mũtungatĩri, thiĩ ũherere Ngai. Maũndũ macio ngoro yaku yamaririkana ĩkainama thĩinĩ waku, tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matekũgocithia Ngai, tũgerete njĩra itekwambararithia Ngai. Nĩ ithuĩ twarekereirie kĩgongona kĩa Ngai kĩhakwo ndoro. Ndoririe ciũria maita mana. Andũ aitũ moiga muohorerwo Barnaba. Andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ. Ngoro cianyu ciaririkana maũndũ marĩa ciekire ikainama. Tiga kũinama ngoro, inamũka ngoro, ũthiĩ ũhoe ũrekeri kũrĩ Ngai. Tũhere mawĩhia na mawaganu igũrũ rĩa bũrũri ũyũ.
tondu kiria kirekwo no unabii riu urarekererio no andu matiraririkania kwirwo meririre Ngai, matiraririkania kwirwo ngoro ici ni iririkane maundu maria ciekire mategutĩithia Ngai, maherere Ngai. Ngoro ici nĩ itige kwaga kwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ ciĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkane, yamaririkana ĩkainama. Wona mwana wene nĩ arathwo, waririkana nĩ warĩte na nĩ wanyuĩte, ngoro yaku ĩkainama. Wona gĩko kĩrĩa andũ a Ngai magĩte nakĩo, ngoro yaku yaririkana maũndũ macio ĩkainama. Thĩinĩ waku gũkainama tondũ we wekire wega nĩ wekire, we wekire ũru ngoro yaku no ĩrainama. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira. Ũririkane maũndũ marĩa marĩ kuo, nyĩmbo mwatharirie na ingĩ mwekĩrĩte tũnua-inĩ twanyu. Mwaririkana maũndũ macio na ngoro cianyu ikainama mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, mũkahera mũkoiga Ngai tũrekere. Tene ithuĩ twĩtie na tũgagũkararia na tũkoina watho wa Ngai. Mũkaina nyĩmbo nginya cia kwambararia Ngai na magongona tondũ ngoro cianyu nĩ irainama, ciaririkana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũgĩe kĩrĩkanĩro na Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa ngwatanĩro na Ngai na kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, na tũthaithe Ngai amũkĩre magongona maitũ moheri ta bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ngai igongona itheru, ihinda-inĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, nĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie na ũrimũ, Ngai wakwa itekũmenya. Nyitagũkũririkania ndĩrakũririkania to mahĩtia mangĩ twahĩtirie na ũrimũ wa kwaga gũtuĩria kĩrĩra kwĩ Ngai. Tũtiatuĩririe kĩrĩra, nĩ kwĩrwo twerirwo ũrĩa tũgwĩka. Twerirwo tũhonoke na tũrindwo rũĩ. Ngai igongona itheru, ihinda-inĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, nĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie na ũrimũ, Ngai wakwa itekũmenya. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkane, ĩkainama thĩinĩ wakwa. Maũndũ maya ngoro yakwa no ĩramaririkana. Waririkana nĩwe wahandire kĩrĩa kĩragethwo, ngoro yaku ĩkainama. Waririkana nĩwe wahandire, thakame nĩwe ĩraitĩka, ngoro yaku ĩkainama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macakaya ndirĩ handũ hangĩ ngũgũthomera
for now ngomba gũthomera ĩyo macakaya 3 mũraini wa 20 na ũkururĩre. Onawe waririkana maũndũ na ngoro yaku marĩa wekire, to ngoro yaku nĩ ĩraririkana. Yona mũtumia ũracaya nĩ gũtigwo nĩ mũriũ, gĩkuũ gĩtarĩ halali, ngoro yaku ĩkaririkana ĩkainama. Thiri nĩ gũcoka maru-inĩ gũthaitha Ngai na kuga ihoya rĩa toba, na tondũ mũrĩa tũrĩ kwinyu mũrĩ ahonoku, mũtingĩtĩkĩra kugithio ihoya rĩa mũndũ rĩa toba nĩ mũndũ ũngĩ. Ngai nĩ amũteithie na amũhe kũnyiha. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũkũririkanio rĩngĩ macakaya 3 mũraini wa 20. Maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkaine ĩkainama thĩinĩ wako. Hallelujah. Mũkũinainio nĩki thigari cia roho. Hallelujah. Arata Ngai mũrĩ ho, mwĩna thayũ? Mathanwa ma wĩra wa Jehova mwĩna thayũ? Mwĩna hinya wa Ngai? Mwĩna wĩhokeku wa Ngai? Maũndũ macio rĩ, ngoro cianyu no iramaririkana? Nĩ kũinama irainama kana nĩ kwĩhanda? Nĩ ihinda rĩa gwĩtira na kwambararia moko maitũ na igũrũ kwĩra Ngai, nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia na tũkoina watho wa Ngai. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua ndakĩigue. He andũ angĩ ngwenda gũthomera macakaya, no nĩ ndaigua raini ĩyo yarengwo. Mwene kũheana kiugo rĩ nĩ Roho Mũtheru ti niĩ, na ndikoragwo ndũharĩrĩirie, no Roho wa Ngai nĩ ngenaga tondũ nĩ anduaga kĩndũ gĩake kĩa wĩra akahũthĩra. Na rĩrĩ, ngoro yaku ndĩgaikara ĩinamĩte, hũndũka ũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra, wĩre Ngai nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, mathĩna macio manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe. Nĩ waririkanio ũndũ thĩinĩ wa macakaya 3 raini ya 20? Nĩ akũririkanio ũndũ? Ithe ti inyuĩ mwainire? Rwĩmbo ũhoro ũyũ wa Ngai
ngũrutana itegwĩtigĩra nama ndĩrĩgĩrĩire muoyo ũhoro ũyũ wa Mwathani ngũwaria nama itegwĩtigĩra njĩrĩgĩrĩire ũtorania ũhoro ũyũ wa Ngai nĩngũmũthomithia inyuarĩ atheru mũthikĩrĩriei wega ũhoro ũrĩa ũkuga. Cio twainaga tene na ndiĩ kana nĩ mwaciguĩte. Ũhoro ũyũ wa Mwathani ngũrutana nama ngũthomithia nama itegwĩtigĩra. Haya, woragire Stefano Johana wĩikio riko-inĩ. Ũhoro ũyũ Petero akĩambwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Ũhoro ũyũ wa Mwathani moragithirie Mathayo, moragithirie Jakubu na anabii arĩa tene. Ũhoro ũyũ nĩ wa ma na ndũkwenda itheru. Andũ a Ngai mũigue na mũnyite wega. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo mũigue ũhoro mũmenye. Haleluya. Hau hangĩ ndaririkana andũ a Ngai no tũkũina na no tũgũkĩgoca Mwathani. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Haleluya. Nĩma andũ nĩ mainaga nyĩmbo ta ũrĩa he rwĩmbo rũngĩ rũu andũ mainaga makoiga atĩrĩrĩ, mũtongoria imagana. Kwanja rũrũ rũinagwo na kĩnigũ. Haleluya. Nĩ ndonaga nyĩmbo icio ikĩinwo makanitha-inĩ ndĩ mũnyinyi. Mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ. Nĩ nyĩmbo cia kĩroho 270, ti rwa mũndũ, nĩ rwa nyĩmbo cia ibuku. Mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ. Athuragĩrwo nda. Atumia makanyita nda makenyitia marĩ thũĩ. Arũme makambatĩria mĩbuto high waist. Akainagio. Athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta. Ũcio tũkarũinaĩ. Ũcio mũtherie na mwa marugathĩo. Haleluya. Kanitha Mwathani arogocwo. Titagwo gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri. Na niĩ ndĩ mũhonoku. Ngai witũ nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Bethilehemu kwa Jesi Samuelinga yagĩikũrũkia kĩheo. Haya kĩa mwana mũtherie sa. Bwana asifiwe sana. Kĩa mwana mũtherie Daudi na Samueli. Lukainu nyĩmbo nĩ tũĩ ithuĩ. Ithuĩ nginya mũthũngũ ũcio no tũine. Nĩ harĩa tũrĩ ahonoku. Ona ndumo no tũine. Ithuĩ na kĩrĩa gĩcandĩ no tũine. Na mũgoyo
mugoyo tutangeina no wa njohi. Hallelujah. Ciatukanai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũhe mwana wa mũthĩni wega kenge nene. No menye gĩthirĩ ndoĩ kũina na mwĩrĩ sawa sawa. Umenye ni ndĩ mũgacikũ na gacikũ matiũĩ ithĩa, no nĩ matongaga na matiũragio nĩ mũndũ. Na nĩ arũrũi agacikũ matiakagwo macoro. Mwana wa mũthĩni tanya thĩinĩ gakenge tiganai na itonga nĩ ciarĩire wega ta haleluya kanitha. Bwana asifiwe sana. Haya tuingira mugoyo wajo hanini kire hanini gicande hanini mutikoige ni tuima njoyo ni kumuririkania andu a Ngai. Taciarirwo itakinyite ni maitu kwenda kahi ni wambari akagoya ndugoye rimwe tuinuke sundu lukigoyoi kamwariko jikira tumai tunywe tuthi na mbere kana tukinyie hau. Niĩ nĩ nyĩmbo ndĩramuririkania ndũĩ nĩ njũĩ mũrĩini. Alafu nĩ mũĩ gũtunga nyĩmbo. Inyuĩ nĩ mũĩ gũtunga nyĩmbo. Tondũ nĩ thĩna mũtitungĩte. Na rĩu mũngĩtũma nyĩmbo cianyu rĩ cikorwo nĩ ciĩtĩkĩrĩkĩte rĩ. Niĩ ndĩrakĩmenya nĩ haiya nĩ mũkũthakĩrwo nyĩmbo cianyu mũrata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwĩmbo rwaringithagio kona ciothe inyariumaga rũhuho. Tindaciarirwo itakinyĩte nĩ maitũ kwenda kĩhi nĩ wambari akagoya ndũgoya rĩmwe tũinũke. Kairĩtu ndũnjugithĩrie ndoka kwanyu ngugithĩrie mĩaka 10 nĩ gayanwo umae. Andũ a Ngai korwo nĩ hoima kĩrĩa nĩ inyuĩ mũngĩahoithia tũrĩkie. Tokiai rũĩ mũkaro mũhonoke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime. Niĩ njikara haha kũmũririkania tũmaũndũ. Ithuĩ ndĩmũririkanagia nginya ũrĩa mwathakaga mbanya. No gangĩcukagĩrwo ũguo nĩ mũndũ. Ngai we ũririkanaga kĩrĩndĩ gĩaku nĩ tondũ wa tha. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete. Na nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa ũnjĩtĩte naguo. Njiguĩrĩra tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa
Tuhitagia tukiario na tukiuga na tukiona na tugitagarara ni tuhitagia. No thambia there. Igwirira kirindi giki tha. Igwirira bururi witu tha. Igwirira athuri na atumia tha na anake na airitu ona ciana nyinyi. Tuigwirire tha mũrĩithi ũrĩ riri. Tuigwirire tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tuigwirire tha we Ngai wĩ hinya. Jehova tuigwirire tha. Ndũgatũtuĩre na marakara. Tũtihotaga kwĩyũrĩria kĩũria harĩwe kana gwĩtuĩrĩria kĩrĩra harĩwe. Ithuĩ nĩ gũtuĩrĩrio tũtuĩragĩrio. No kuma rĩu nĩ twĩtuĩragĩria kĩrĩra. Nĩ tũrĩrongoragia rĩtwa rĩaku itheru na rĩtwa rĩaku rĩamũre. Ngai twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ tũitithĩtie thakame ĩrĩa itĩkĩte bũrũri-inĩ. Nĩ ithuĩ tũthahĩtie bũrũri ũyũ. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Tũrekere we mũrĩithi mwega. Tũrekere we mwene thayũ, we mwene riri tũrekere. Tuigwirire tha Ngai. Tuigwirire tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Tuigwirire tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ we Ngai wa ma. Twarana na ithuĩ we Ngai wĩ kĩhoto. Nĩ tuonete mahĩtia maitũ kwaga gũtuĩria kĩrĩra harĩwe. Tũtigaikũrũka Misiri rĩngĩ tũtahoete kĩrĩra. Ngai tũrekere. Ngai tũrekere tu. Ngai tũrekere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhithe mũno. Nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai maiguĩrĩre tha no mahotanĩre no mahonokie. Tũrekere Ngai. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Jesu. Nĩ thengio mũhotani wa hotani. Nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene riri. Wĩ Ngai ũtahotagwo na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho. Reke hoere sadaka yaku. No ũngĩhota kũruta igongona rĩa mũthemba wothe ruta. Ũngĩhota kũruta igongona rĩa mũthemba wothe, ariũ na arĩa ithe witũ rutai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ moko mothe marĩa matambũrũkaga. Nĩ ũĩ hinya wa igongona, tondũ we nĩwe igongona rĩrĩa itheru. Ndathimĩra andũ aya. Maruta marĩa mangĩruta nĩ maku, wĩgocithie namo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kei tuonana rũcinĩ, Ngai witũ ahotithia na hinya na ũhoti, nĩgetha no tũthiĩ na mbere na ithomo ritũ rĩa Jeremia. Tũrĩkie ibuku rĩu he harĩa Ngai atwerekeirie. Wĩ ũgũteithio gũtirĩra wĩra na njĩra ya mahoya na njĩra ya indo ciaku. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Ngai akũrathime. Bye bye. God bless you. Tuonane rũcinĩ.
John Igithiri wa kanitha munene wa Theophilus Church ni aragwitira igongona ria ufumba kanitha-ini munene wa Theophilus Church Njatha-ini. Aria marirutaga magongona itoi nio marithiraga. Jehova ndetie gitio kigongona-ini giki. Uthinjiri utiwo no tiwo no tiwo tori utitwo wigite-ini gio thingu na gio theru. Inyuothe muri anyite ogeni amu uyu ni undu wa kurugamirira mahoya utheru na gukorwo hamwe na Ngai. Ndire ndekira ruirigo no ne ndekira. Ndire ndekira mwaka wa igongona no ne ndekira. Ona aria mari mabururi ma nanja turi ngwataniro nao ndanyitithania igongona riri Ngai. Aria mari TV ni murata wa Ngai TV. Ona aria mari Theophilus TV. Ona aria mari online. Othe nao nĩ ndamekĩrĩra mĩhaka. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ gũkorwo mũtararĩko wayo ũtwaraga mahoya igũrũ nake Ngai agatuĩka wa gũcokia mahoya maitũ. Nĩ watuthũka wa mwena ũthĩnjĩri. Nĩ watuthũka ũguo ũthĩnjĩri ndũrĩ na thĩna. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũcina ũbumba na nĩ warĩamũkĩra. Lekere gukinyirire iguru gite-ini giaku gio thingu na gio theru na mutarariko mwega. Rihituke iguru ria mbere na ria keri rigukinyirire iguru ria gatatu. Ni herete mehia mathuri na atumia na anake na iritu ona ciana iria uhete. Ngahera mawihia na mawaganu mao ni tondu wa kiugo giaku. Ngarugama ũrĩithi-inĩ na ũthĩnjĩri ngĩkwĩrwo maiguĩrĩre tha. Nĩ thengio Ngai, ũguo noguo mekururagia wĩra-inĩ waku. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Ririkane kĩgongona, Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiga. Niwe ukuhonokia guoko-ini kwa Mũfilisti uyu. Haha ndathoma kamũhari gaka tũgũthi kamũraini. Tũgũthi kahora. Kamũraini-inĩ gaka ndarora ri ndirona Daudi nĩ arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno na Ngai wake. Ndarĩ na nganja. Ndarĩ na nganja na Ngai uyu tondũ aramwĩra arauga atĩ Ngai ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi. Koguo rĩtiarĩ rĩa mbere anahonokio. Itiarĩ rĩa kerĩ anahonokio. Ahonokirio kwĩ mũrũthi na kwĩ nduba. Koguo nĩ arĩ na trust mũno na Ngai uyu, nĩ arĩ na wĩtĩkio mũnene. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna wĩtĩkio na Ngai. O mũndũ akorwo na wĩtĩkio na Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Rĩu hano haroka levels. Wĩ level ĩrĩkũ wĩtĩkio-inĩ? Wĩ level ĩrĩkũ na Ngai waku? Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩtĩkia na ti ũru gwĩtĩkio ũguo, kwĩ mũndũ ũngĩtĩkia irio cia mũthenya ũyũ ũmwe. Kwĩ mũndũ ndarĩ na thĩna na mweri ũmwe aretĩkia irio cia mwaka ũyũ, cia mwaka mũgima. No ũyũ wa mũthenya ũmwe ndangĩhota wĩtĩkio wa ũyũ wa mwaka mũgima. Nĩguo tondũ Ngai rĩ, level ĩrĩa etĩkĩtie Ngai rĩ, ndarĩ aramuona na ũndũ ũngĩ. Ndarĩ arona Ngai na ũndũ ũngĩ makĩria ma hau. Ndarĩ ara trust Ngai ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Atĩ Ngai anahonokia ndĩ mbara-inĩ ĩno, Ngai nĩ ekũhonokia. Nĩguo ndĩ ũndũ-inĩ ũyũ, Ngai nĩ ekũhotanĩra. Koguo ona ndũrĩ na kwĩrũĩrĩra, ndũrĩ na kũgiginyana, egũkĩhingia, anakĩhingĩria. Ngai agĩkaga egũgĩka. Koguo no kiuga nĩ ekaga, ndũraria warie. Nĩguo ũraria ũhoro wa Ngai wĩna ũma nake. Taru ũkĩaria ũhoro wa mũndũ akĩaria ũhoro wa Jesu Kristo rĩ, rĩmwe nĩ ndĩyũragia mũndũ ũyũ araria ũhoro wa Jesu Kristo ũrĩkũ? Wa kũigua kana Jesu ekĩte? Tondũ nĩ kũrĩ Jesu wa kũigua, ũganage Jesu wene. Ngai ekaga, Ngai akoragwo no ndũmũĩ ũriku-inĩ. Hĩndĩ twabundithagio nĩ Pastor Monica going deeper, atĩ kũrikĩra ũmenye Ngai ũcio na ũriku ũcio. Ũngĩtarĩria ũhoro wa Jesu ũrĩkũ? Angĩkorwo ndũkĩ wagĩthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, tiga na Jesu wa kũigua, tiga na Jesu wa gũthomerwo, Jesu we experience ĩte ũkauga. Ta rĩu niĩ no ndũgame ona mbere ya mamirioni na makiri njuge Ngai nĩ aheaga mũndũ thingu na ũtheru na akarũmia, tondũ ndĩ thĩinĩ waguo. Ndirahonoka ũmũthĩ ngarũmio ũmũthĩ rũciũ ngacoka na thutha. Ndĩna mana kuga ngĩra Ngai wĩ mũthingu,
anjĩtie nani athingĩte marima ndiracoka na thutha athingĩte marima ndireka maũndũ marĩa ndekaga athingĩte marima rĩrĩ maroneka nginya na nja na mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku tondũ ũngĩ wa mbere ũngĩamba kũrutĩrwo nĩ andũ wĩra ũkamenya Ngai nĩekĩte koguo reke tũkorwo na wĩtĩkio na Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake Ngai ũrĩa tũrehoka angĩkorwo maandĩko maratwĩra thĩ ĩno yothe nĩ yake rĩ gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa Thaburi 24 rĩ ũkĩrĩ na nganja nĩkĩ ndũbatiĩ gũkorwo na nganja na Ngai ũyũ ndũbatiĩ gũkorwo na nganja na Ngai ũyũ ona hanini tondũ Daudi araruta wĩira wake ndanauga atĩrĩrĩ Ngai ũyũ anatũhotanĩra auga Ngai auga atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ maya atĩ Jehova ũrĩa wahonokirie nĩ niĩ koguo nĩ harĩ gĩthũkia mũrũthi koguo araria ũhoro wa Ngai wana ti Ngai wana tu he ũndũ hũthagĩrwo nĩ Reverend Rachel akauga atĩrĩrĩ reke ndĩmũkũti tu tondũ nĩnyuo arutwo nĩnyuo teachers aitũ augaga atĩrĩrĩ tiga kũraha Ngai wakwa raha Ngai waku ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ reke Ngai agwĩkĩre we tiga kũmũgana naniĩ mũgane nawe rĩu nĩ ũkoraga nĩ ũragĩa relationship na Ngai nĩ ũrahota gũtarĩria atĩrĩrĩ no ũtarĩrie ũhoro wa Jesu no harĩ we ũngiuga no ũngĩũria atĩrĩrĩ ingĩingĩra handũ haha rĩ Ngai nĩ egũkũruta ũgũtarĩria atĩa ana nduta nĩkĩo arauga ana honokia ndarauga ana tũhonokia araruta wĩira wake we ana honokia nĩ njũĩ Ngai tondũ ananjĩkĩra Ngai anandirikana Ngai anandũĩrĩra Ngai anandoranĩria tondũ nĩ Ngai waku we koguo tũngĩakũraha Ngai wene tũrahe Ngai witũ ngwatanĩro ya itũ na Ngai ĩkaruma na to kũrĩ ithuĩ ona kũrĩ andũ angĩ makona atĩrĩrĩ ng'ania nĩ ekĩirwo ona nĩ Ngai nĩ ekũnjĩkĩra koguo ndũrĩthiaga ũkiugaga atĩrĩrĩ nona Ngai nĩ ekĩire Bishop John Gĩthirĩ ndĩathigiwa Ngai wakwa anjĩkĩire nawe ũkauga Ngai waku agwĩkĩire twanyitana na wĩtĩkio ũcio na wĩira ũcio kanitha wa Kristo ũkagĩa hinya haha rĩ harĩ ũndũ ndeciria atĩ ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ Jehova ũrĩa wahonokirie ũguo nĩ wega gũtarĩria atĩrĩrĩ wahonokirio hanĩ Ngai tondũ haha roiga honokirio gĩthiũ kĩa mũrũthi ona kĩa nduba na akĩhonokio harĩ Mũfilisti aruta mawĩra maigana ũira wa mũrũthi na nduba na nĩ nduba nĩ njũru nduba ngũcia nĩyo ĩtagwo bear na gĩthũngũ ko ndirahĩtia na nĩ nyamũ njũru mũno na nĩ very fast ona gũkĩra mũrũthi nĩ very fast ngwĩciria ko ndirahĩtia ndiũĩ ũhoro wa nyamũ mũno no nĩ ĩtigĩrĩtwo mũno tondũ nĩ atakaga mũndũ raithi mũno na ihenya inene mũno no Daudi akĩhonokio harĩ nduba na akĩhonokio harĩ Mũfilisti nyamũ ici cierĩ rĩ nduba rĩ na mũrũthi rĩ nĩ nyamũ cia gĩthaka na itiĩrĩ na hakiri ciũĩ thũ yayo nyamũ yothe ya gĩthaka yoĩ atĩrĩrĩ thũ yakwa nene rĩ nĩ mũndũ nake mũndũ oĩ atĩrĩrĩ thũ yakwa nene nĩ nyamũ ya gĩthaka ũguo nyamũ icio ciothe ikoragwo igĩtigĩrana no nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa Mũfilisti ũyũ tondũ nake nĩ mũndũ no ũyũ nĩ Goliathũ na Ngai no ahonokirie mũndũ gwĩtwo Daudi harĩ Goliathũ ũguo rĩ Ngai no tũhonokie kũrĩ nyamũ cia gĩthaka nyamũ ndĩani na tũhonokie moko-inĩ ma mũndũ wĩna meciria tũhonokie moko-inĩ ma mũndũ wĩna ũũgĩ wa mũndũ wĩharĩirie kwananga na gũthũkia wĩra wa Ngai tondũ Mũfilisti rĩ nduba rĩ na mũrũthi rĩ ciendaga kwananga Daudi no Mũfilisti nake enda kũnina maguta ma Ngai nduba na mĩrũthi rĩ itiũĩ Daudi nĩ mũitĩrĩrie maguta itiramenya tũitiragĩkũra na maguta ma Ngai no Mũfilisti nĩ arakũrana wega na akamenya maya nĩ maguta ma Ngai no ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai na niĩ ũyũ nĩ ngũnũha ũguo nĩ tũrabatarania tũgĩe na ũũgĩ tũkamenyera tũrahonokerio nyamũ-inĩ na rĩrĩa tũrahonokio moko-inĩ ma andũ tondũ kũrĩ andũ mahana Afilisti aya mendaga kũnũha na matarĩ ngwatanĩro na Ngai na manyararaga Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake yes agacoka akauga atĩrĩrĩ tũkũrĩkĩtie hau kweli tũtikũrĩkĩtie ona
kia ndubari niwe ukuhonokia guoko-ini kwa Mufilisti uyu. Saũlũ agikira Daudi atiri, thie Jehova ni guikara hamwe nawe. Nake Saũlũ agikihumba nake Saũlũ agikihumba Daudi nguo ciake, agicoka akimwikira ngũbia ya gicango mutwe, nyingi akimuhumba nguo ya githuri ya gicango. Nake Daudi akioha ruhiu rwa njora iguru ria nguo icio, ageitika kugeria gukinyukia ni undu ndacigeretie. Daudi ndacigeretie haha Daudi aheo nguo ni Saũlũ. Aheo nguo ni Saũlũ, ahumbo nguo ni Saũlũ, na mwira athie. Ndarora ndona gatagati ga Saũlũ na Daudi ri, hindi ino Saũlũ ari iguru ria Daudi. Koguo hindi ino aramwira thie ri, ni ta authority amuhe. Amwira thie. Umagara thie tondu akiri above Daudi. Tondu ngwiciria hindi ino ri Daudi ni itiriirio maguta no ndatwikite muthamaki. Niguo. Riu koguo hindi ino Saũlũ aramwira thie na akamuhumba. Akamuhumba nguo. Mandiko matura ati nguo ciake agicoka akimwikira ngũbia ya gicango mutwe. Koguo na ni mundu uroneka ta aramuhe protection. Ni mundu uroneka ta aramwiciria. Ni mundu uroneka ukimurora na maitho ma mwiriri te thiini wa roho. Torio muthi undu meragwo atiriri, Ngai akurathime. No ni kirathimo gitangikinyanira, gitingigacira wina wiru, wina muku, wina rumena, wina waganu. Ngai ndangikurathima. Ona ingitinda ugikwira Ngai akurathime na ndikinyaniirie githimi kia Ngai gukurathima. Ni tondu Ngai ni aroraga no kihumo no urakurathima. Ngai ni muthingu, wina uthingu. Ngai ni mutheru, wi mutheru urarathimana. Koguo ha ni ndonaga Saũlũ ndakinyaniire gukorwo agituma Daudi. Ndakinyanire gukorwo akimuhe nguo ciake. Tondu ona ukirora spiritually ri mari andu eri tofauti. Daudi na Saũlũ, Daudi ari spiritually above Saũlũ. Na Saũlũ ari mukuru kwi Daudi. Daudi ari mwana munyinyi. Riu ngonaga mandiko maya ma Ngai tuguthi na mbere. Thiini wa verse verse 39. Daudi agicoka akira Saũlũ atiri, ndingihota guthie na ici ni undu ndiri ndacigeria. Nake Daudi agiciruta. Ha naho haturehe undu-ini ungi. Daudi ni atuire matua. Daudi agikorwo ari na guoya ri, ni agitikirire nguo cia Saũlũ. Tondu ciari nguo no agitua matua ma kurega nguo icio. Ndekwenda. Tondu torio twiraga ri ni kuri ihinda ria kwamukira na ritari ria kwamukira. Niguo. Daudi ni arorire akiona atiriri, nguthie ndi mundu ungi, ndiguthie ndi nie. Nguthie ndi ka Daudi karitu. Tondu ko ni karakiremwo ni gukinyukia ri munini ha. Niguo. Nari na kamwiri kanini. Riu uguo niguo nguroraga ngona thiini wa kiroho uguo ni tuheagwo indo. Mundu agakuhe kiundu kia idea kana agakwira ika. Ugatiga gutuika weto no heo kia idea kia ho. No aheo kiundu kiho kingigukuo ona tari Ngai thiini wa kiundu kio no ndari thiini wa kio. Uguo no uheo meciria matari maku. Umakue ni ta nguo ici Daudi ahumbirwo ni Saũlũ. Akiuga ndehota uhoro wacio. Uguo no uheo idea itari yaku. Mundu no agutue mundu utari. Torio twiraga twika we, Ngai arenda we twika original. Niguo. Taru no wone mostly ri ahonokire. Mundu ri nyitagwo ni kaundu. Huthire kiugo ahonoki tondu ni hotukire. Niguo. Yo niyo kingdom ira twaragiririo uhoro wayo. Niguo. Ukona mundu ni anyitwo ni thina. For example reke huthire atiri ta hindeno kanitha wahingitwo. Mundu akakwira atiri bishop tutithina na haha ona kwina mahinya maretho. No kona we mundu ri hena kihoto. Tobe tuhere thiini wa honokio. We mundu we thiini wa mundu ri kona na no ndeithike na kuna tuika maiki ya kudile na thauti. Saimo Dingoli, angalieni hiyo sauti ya maiki ya iko kidogo. Ilolo wega saidi ya guest. Iko sawa.
tukona atiriri undu wa mbere wagirwo ni kumenya abomenye uhotanaga bari-ini ciaku uhotanaga na ki ni undu uriku taru ugikorwo tacokera statement iyo ringi ati umenye bara ciaku uhotanaga na ki uhumbitwo matharaita mariku uhotanaga na ki no tore ugaga tiga kuruta miguu yothe tiga kuruta miguu yothe taru kwi mundu uhotanaga na guturia maru ndari undu ungi unginake ahotanaga na kuina arire tu ngai akimwambararagia ni ahotana bara ciake unginake ni kuina ndeki akina ni ahotana bara ciake koguo menyaga abomenye bara ciaku ri uhotanaga na ki icio nicio strong points ciaku uhotanaga na ki ni uhotanaga na wantu hotanaga na mahoya hotanaga na guthaithana iyo niyo nguo iria humbitwo ya gwitikirika ya guthii ita tiga guthii na undu wa mundu withina-ini ri tiga kuhiuhaga kuria mundu gwikani tiga kuhiuhaga kuria mundu atiriri na haha ri handigithie kwi mundu hotanaga na riri na kuoya ngaikirira ndiguo ndari undu ungi nake hotana na ki gukira ndarenda na kuhoya ndarenda na kuina ndarenda na atia arigua tu o akire akire tu thiini wa mwathani so reke tombe tumenye mundu uhotanaga twanjiririe hau uhotanaga iyo ni ndumiriri njega na irefo ya iguru muno Johnny weka wimbo naona kama unataka kuchange nini mic kidogo kidogo tu alio na reitha witu katwetere hanini mic ino irorwo wega nigetha tuthie na mbere na twatigarira atiriri uhotanaga na kiwi we bara ciaku uroga ukirwari uhotanaga na njira iriku ni tukwirwo twi thiini wa studio cia Theophilus TV murata wa Ngai na tuli thiini wa mahoini ma hwaini no muthe twina ndungata ya Ngai wa Njiro wa Njahi na Ngai agikurathime. Karibu sana DJ Cafe. Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV kwena dumanene tondo saitani niedete yekugarura kolothu omereria ibonite watho ciana cianjito nyemwene tondo kwena thina munene utomererio ni kolothu umuthaitha Theophilus TV murata wa Ngai. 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 Ciana cianjito nyemwene tondu kwina thina munene utomererio ni ngoro huthu. Tondu wa mero iyo ile ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro
keire dia koigoro omereria imoni tewatho ciana cianyita nyamwene tondu kwina thina munene utomererio ni ngoro huthu Nikagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twacokereria o rĩngĩ, na nĩ njũĩ wega andũ no maratũnyita wega marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na andũ marĩ online, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV o harĩa ũratwĩrorera ũrĩ twĩna Wanjirũ wa Njahĩ, na nĩ atwĩrire Wanjahĩ nĩ baba wao mũciari, na Ngai akĩrathima mũthuri ũcio wĩtagwo Wanjahĩ nĩ gũciara ndungata. Amen. Na mũtumia ũcio. Amen. Nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo ũrĩa tũreheirwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai, na nĩ mũĩ wega tũtinyararaga maguta ma Ngai, na kĩrĩa twĩkaga nĩ kũrũnga tũrũngaga. Tũgũtigĩrĩire rĩrĩ volume itanamba kũgwa hanini, mũndũ amenye arũaga mbara yake atĩa. To nĩguo twathoma thĩinĩ wa maandĩko, ke tũcokere rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ thauti nĩ ĩkũrĩte. Twĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17 kwambĩrĩria twĩ hau rĩu verse 39 twanjĩrĩirie verse 37 rĩu twĩ 39 nĩguo ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio agĩitĩka kũgeria gũkinyũkia nĩ ũndũ ndacigeretie. Daudi agĩcoka akĩra Saũlũ atĩrĩ, ndingĩhota gũthiĩ na ici nĩ ũndũ ndirĩ ndacigeria. Ndirĩ ndaciegeria. Nake Daudi agĩciruta. Hau niho hatũrehe ũhoro-inĩ wa rĩrĩ, tiga gũikara na ũndũ wa mũndũ ũngĩ, tiga gwĩka ũndũ na ũndũ wa mũndũ ũngĩ, tiga kũhunjia tondũ nĩ kũrahunjio, tiga kũina tondũ nĩ kũrainwo, tiga gwĩka tondũ nĩ kũrekwo. Ĩno ũyũ ũngĩtuĩka we, Ngai nĩ egocithagia nawe. Ingĩtuĩka niĩ, Ngai ekwĩgocithia naniĩ. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũngĩtuĩka we, Ngai ekwĩgocithia nawe rĩ, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ ndakorwo tuonana nawe nĩ ndamenya Ngai egocithagia nawe gũtuĩka we. Nĩguo ndikũmatarĩria mũno, no Ngai nĩ egocithagia nawe gũtuĩka niĩ. Na hau no ũmere wega nĩgetha manyite gũtuĩka niĩ. Gũtuĩka niĩ tondũ twacemania onawe no uge ndiafĩkire ũndũ, nĩguo ndarĩ niĩ warĩ we. Onawe ndwafĩkire ũndũ, waikarire ũyũ Wanjirũ wa Njahĩ. Na nĩkĩo rĩrĩ ũkoraga rũgendo nĩ rũrahũtha watuĩka we, tondũ ingĩũkire ndĩ mũndũ ũngĩ ndũngĩaninyitire ndĩ niĩ, na nĩ ũngĩataũkirwo niĩ ndirĩ niĩ. Nĩguo tondu kiri Petro niguo ndungiataukirwo ndire ni niguo ngionire hanananie to ndahenania no wahenania koguo no honokio-ini ri mundu agika undu ri aiko ni gwakora aka kanitha ri te gwakana kiroto kia mundu taru ndingioka haha gwakire studio no ria nie ndirarota kana ndironire twika we na nikio koraga riri ungituika we ri nduhotagwo
ungituika were nduhinyagiririo tondu ungitikira kuhinyiririo taru wewe usamba muno ndungitikira gwikirwo guoya tondu wiwe nduri mundu ungi ndio ni mundu ungi usamba ndihumbite nguo cia Saulu asa ndihumbite nguo cia Saulu utuikite we na ndihumbite na ndihumbitwo nguo cia Saulu wiwe nikio ugaga atiriri nie John Githiri wa Nding'uri tondu wiwe na nikio koraga riri wira uyu wa Ngai ri urutikaga uguo tondu wiwe nduri mundu ungi guti kindu wigireirwo niguo mundu ndangioka kuhe idea na ni ukoraga watuika weri ni kuri gitio ya gutuika we kigongona kiri utungataga thiini wakio ri gitingira ngarangwo tondu wiwe nie ndiekaga nie ndiendaga ni undu wa maandiko tondu nie kaingĩ na kaingĩ nie ngukorete ukiari uhoro wa maandiko kiugo kirauga tiwe uri urenda uri kiugo giki kirauga koguo ndugutire mundu ngithie nja wa kiugo kiriku kiu mutire mundu ngioka kwire atiriri na kanitha no ri tungieka ugaga wega muno tiwe wetirwo ni nie koguo ithuĩ ni gukurumirira tukurumagire muno magirira angikorwo tutingiokire no thingu no theru akorwo tiwe wa uhandire yo tutingiokire naguo tuge twarehe thingu guku turutite ku tungiokire tuikare iburi-ini riaku uri urenda na nikio koraga riri bara nyingi ni urahotana physically kana spiritually tondu wiwe uguo mundu ahotanaga bara ariwe nikio Daudi ahotanire bara kuri Mufilisti tondu ari Daudi ndathire tondu angiahumbire nguo ici cia Saulu ri angiathire ita na ita ria Saulu na nguo cia Saulu na angiathire na roho wa Saulu tondu ni kuri hinya nguo-ini angiathire na roho wa Saulu koguo iko Saulu ari kimundu kiari mwitio angiathire na mwitio na kiari kimundu kiuragani arafu umenyere ugithie bara-ini ri bara ame for example ukirwo bara ri bara ndianjagia uria tuonaga bara yajagia behind the scene practice andu mekite practice tuguthi kurwa ndugithi muthenya wa bara ati tuoka kurwa ni tore ugaga atiriri ndungirwa bara utatariirio horo wayo ndungirwa koguo Daudi ni amenyaga ndathie bara-ini ici nguo ndingithi gucirutira haria ni kuhurwo tondu no gweterera urwe atire kiambe arute nguo turwe gutire kiu ni kuhurwo ni uguthwo wega ta wega riu nikio amenyaga kaba ndicitigite ici ndathi nacio na ici ndiraremwo gukinyukia arafu umenye uraheo nguo cia mundu prominent koguo no uheo kigoti kiega ukane yakano akarimi uhotithio ita ni undu wa gabuti akimenya ici kabuti gaikama gakihimbirania gagituma andu othe mahotwo bara no menye hindi no ri Saulu ri araneana nguo ici ri Daudi ri ni angiaconokire auge atiriri uneo nguo ni mundu prominent urege kuigua atia no ndamakire amenyire ici ndathi nacio no ndirihoto toti ciakwa cici yake na ningi angiathire mundu ungi tondu ungikeneo kiratu kinene gugukira guthie atia niguo ndungithie rukogo rukano ruothe rwageria guturuta atiriri tatuikawe tatua matua ni matua tuire ndamakirio ni Saulu kana ni kurakara niguo ni tore mundu angioka kwire atiriri na microphone eno ri tigo huthagira eno huthagira ingi na wokamwira tukuhuthira yo koguo itua riria watu nikio mandiko mugaga atiriri thiini wa Isaia ati Ngai ni umaga matua ma ndungata ciake thutha amen koguo Ngai ndaga gutwira matua Ngai ndagoka kwira atiriri na githire ni itondu Ngai aitanaga uguo magikuyu na githire ni ungieka u no aca Ngai karaga kandu akwirorere utue koguo watua kuhotwo matua ni mau niguo ni makuti andu gathi kwira Ngai ni wanduiriire aca uguo Ngai aroima matua maitu thutha akamekira hinya na Ngai aramekira hinya ni tondu ni matua twatua uguo ri tutigakenio ni nguo cio thamaki to ni nguo fake to ni cia Saulu ti citu urugame uri we utungate Ngai uri hari ndu wa gweta uhoro wa kiroto nigwenda gucoka na thutha hanini he ndu wa gweta uhoro wa kiroto na nigwenda gucokera statement iyo uhoro wa kiroto kiene mundu atige gwaka aikoni ta ndahuthira ta mutungatiri yahuthire mutungatiri tondu most of the time njigwa hau niho ndi thiini waho ndigeri uhoro wa aini to ni njigwa thiini wakwa ni utungata wa Ngai ni utungata wa Ngai koguo ikowe mutungatiri tiga gwaka na cioneki cia andu na iroto cia andu na ndiraiga uguo ngiuga atiriri ndire na kigongona nie no ngwenda kwira mutungatiri ucio hau na kigongona tiga gwaka na iroto cia andu na cioneki cia andu tondu andu acio magukua iguru ithe to meugire Jesu Kristo abwo mwambei
tuhorere baraba mwambei na no mamwiraga atia na haria mbere mutumia urago ciarire kai nĩ ari mwega kai gukena na kurathimwo nĩ nyondo iria wongire ona no makionye andu tondu riri hindi Jesu ti seminari tondu horo wa nyondo ri cikibatie kwaria andu makiri semina riu nakioka no horo wa nyondo ati we muthuri atumio nĩ mwatuni tukokena na kurathimwo nĩ nyondo iria wongire na nĩ ha moka muga mwambei kogo ungikuo ni andu gutura thaini cia andu niguo tiga kwenda kuiguirwo tha ruga mari we ino ikabokorwo na gakundi kanini getigirite Ngai amen gukira ukorwo na kirindi kinene taruri andu ingi meciragia wingi niho Ngai ari andu meciragia wingi-ini niho Ngai ari no tiho ucio ni wendo wa andu no ni Mathayo na Mariko ni maritie horo wa njira iria njarie na njira iria njarie icokete gacokio mwena wa Isaia uhoro wa njira ya gitwari uguo njira ya gitwari ri yo ni njira ikoragwo na thina tondu njira ya gitwari ndiri andu aingi no njira iria njarie ikoragwo njira ya riuriro uguo ni kuga atiriri na wandirikania kwi hindi nderite atungatĩri akwa atiriri tigagai gwaka kanitha na iroto cia andu mundu ni atige kurota iroto na kuu ona kana ni Ngai waria kana ni Ngai watumana aba urie Ngai uguo yoiga niguo tondu Jesu Kristo rire rutwake atiriri ti maroho mothe muritikagia tondu mangana matiumite kuri ithui na matiumite kuri ni uguo hau agwe tohoro wa kiroto ni ndakena na ndera Ngai ni thengio tondu wandirikania ni ndoigite ndugake kigongona na kiroto kia mundu na ni ndingiakirwo kigongona gia Theophilus na kiroto kia mundu kiu ni giaku na muthuri guo na mutumia waku na ciana ciaku ni ndina kiroto gia na ndungihingisa kiroto-ini giakwa tondu wa mbere korwo wina kiroto kiega ri niwe ungiakinetwo Theophilus no ni tondu ndanetwo Theophilus ri ona thirikari ndiri na kiroto giakwa ona tongoria matiri na kiroto giakwa kioimite hari Ngai na ndingiaka kanitha na kiroto kia mundu ukanao uguo ni ndanyita na ndona ndigwite ni ndiriciragia ni kugwa ngoragwo ngwite we Ngai-ini muno kwaga gwaka kiroto kanitha na kiroto kia mundu na kwaga gwaka muturire na idea cia mundu taru for example nie ni ndirutite undu muikaro honokio-ini ri miaka yo menini ri tondu ikorirwo muthenya ungiri ni kundutite undu umwe ucamba ni ndingitwirwo matua ni mundu aca niki ndoguro gutwirwo matua ni mundu tondu wa mbere njukite kumenya thiini wa thingu ri Ngai angikuhonokia kehuthire kio Ngai angigukura agukuraga mwiri wothe niguo akuraga nginya meciria uthia gwika undu kuuga atiriri hau ndeka uguo niki wanjia gwicirithia niki we ndwetera gucirithio ni mundu ungi tondu wiwe ukugwa na handu hau ri ndingiugire uguo ukanjia kuhera niguo tondu wiwe na Ngai arakuhuthira we niguo nikio Ngai arera Jeremia atiriri ati ni ndakuwi ona utaneyo banda-ini ya nyuko kogo ndamurie ni ndamuwi ni ndakuwi iwe aradil nawe wiwe wi umwe tondu taru ri ungiaka undu na undu wa mundu ri mundu ucio ri ni agagucokera tondu wakuhete idea iyo ni wakuhete idea ni nakamigira na agiraga idea riria wa pick riria wa pick ukanikio gikuyu kiugaga atiriri ndiakagwo ta ya wakine ni twakorereirie athuri acio makiuga uguo ndiakagwo ta ya wakine tiga gwakata ya mundu ungi tiga kuhanania tondu taru atungatiri kiria gitumaga macindane ri huthiri atungatiri to nio magiuka meciria-ini ri kiria gitumaga macindane ri ni kanitha no ukorwo na andu aingi no nduri na Ngai ate kanitha no ukorwo na andu aingi no nduri na Ngai ndari kuo na ni kuri andu thiini wao thiini wa shirika mamenyaga mundu uyu atigirwo experience nduturagia Ngai tumumenya muno ukamenya mundu ucio ni kihunjio kia experience ni kihunjio kia experience tondu riri ni uguthi no uthi handu hatari na andu aingi no hena nginya presence ya Ngai kwina hinya wa Ngai kwina tondu wiwe nduri mundu ungi kwindi ndaritie na atungatĩri akwa tondu mathikagiriria muno ni ndingiorota atungatĩri akwa aria njitĩrĩirie maguta na ndingimorota
tondu ndigũkũhitha atĩ nĩ harĩ mũndũ ndĩndera ũka akaga gũka, hatirĩ mũndũ ndĩndatũma akaga gũthiĩ. Kwĩ hĩndĩ ndameririe atĩrĩrĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa mũratungata rĩ nĩ mwĩto, mũndũ nĩ akenie Ngai na mũndũ akorwo arĩ we, na ndũgeke ũndũ ũkenie mũndũ, tondu weka ũndũ ũkenie mũndũ ũgũthatia wĩra wa Ngai. Ndũgakenio nĩ ũingĩ wa andũ, kenio nĩ ũingĩ wa Roho Mũtheru, kenio nĩ kiugo kĩa Ngai tondu nikio gĩgũgũtongoria. Na nĩ he andũ mandĩko maugaga maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ nĩ mathũirwo nĩ Roho. Nĩ mathayo matingĩtwarana, na maũndũ marĩa mendetwo nĩ Roho nĩ mathũirwo nĩ mwĩrĩ. Atĩ nĩ ũndũ maũndũ ma kĩmwĩrĩ rĩ nĩ moĩwo o wega, ũguo no taguo ona maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo. Maũndũ marĩa mwĩrĩ wendete rĩ timo Roho Mũtheru wa Ngai endete, maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai endete rĩ timo mwĩrĩ wendete. Ũguo maũndũ macio nĩ moĩwo, kwanja mandĩko maigĩte nĩ moĩwo o wega maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mũtungatĩri aratungata atarĩ thĩinĩ wa Roho nĩ ũkũmenya. Ngai nĩ akoragwo ekĩrĩte andũ roho wa gũkũrana. Ta rĩu no ũthi handũ wĩigue mũtungatĩri akĩaria kana mũndũ wanaigua ĩto to nginya korwo mũtungatĩri, kwĩ mũndũ wanaigua akĩrutana kana akĩaria ũkaigua na mũndũ ũcio atigirwo empty, tondu Ngai nĩ arekaga nĩ handaga thĩinĩ wa andũ ake o gũkũ ũguo Ngai nĩ akwaragĩria, ukaigua Ngai nĩ akũminister ũhoro wa mũndũ arũgamĩte hau ũkona kĩũndũ ũkamenya mũndũ ũcio atigirwo experience. Na nĩ ũndũ nĩ etuire rĩrĩa arĩ we rĩ Ngai arĩ ho, rĩrĩa arĩ we mũndũ we personally rĩ Ngai arĩ ho, no rĩrĩa etuire mũndũ ũngĩ kana agĩcindana nĩguo atuĩke mũndũ ũngĩ kana kĩndũ kĩngĩ Ngai agathenga. Na haha watwĩra ũhoro wa gũkorwo wĩ weri na kwaga kwamũkĩra nguo cia Saũlũ rĩ kaba ũthiĩ na bethiti ũthiĩ ita-inĩ ũkahotanĩrwo nĩ Ngai gũkĩra gũthiĩ na nguo cia ũthamaki. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, ona ingĩ nĩyũithaga. He mũtungatĩri ũmwe wokĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũhe nguo ciaku cia ũthĩnjĩri, nĩ bishopu, na ũhe mũthĩgi waku thiĩ ngatungate naguo andũ mone ndĩ njamba. Na ngĩaria ũguo rĩ nĩ ũira wĩho, ona Reverend Rachel arĩ ho, mũtumia nĩ akĩrĩtha. Ũguo korwo nĩwe wakoretwo wiki rĩ hihi nĩ angĩaneane, ndoiga hihi, no anjũria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ndaneanaga ithaga rĩake. Ndingĩkũnengera gĩthii gĩakwa na ndingĩkũnengera mũthĩgi wakwa ũthiĩ ũgatungate naguo, no nengere mwana wakwa wa kĩroho ngĩenda kũmũtũma na ngĩenda kũmũtĩithia tondũ na hinya ũrĩkũ. Ũguo ndikoa ithaga rĩene ona rĩakorwo nĩ rĩa mũthamaki, ndikoa ithaga rĩene ona rĩakorwo nĩ ta rĩa TV ĩno. Reke ndungate Ngai ũrĩa we na kĩrĩa ndĩ nakĩo ngocithie Ngai, tondũ mwene ithaga rĩrĩa no arĩrĩbatara rĩngĩ. Na arĩ gwĩtia rĩrĩa kwanja we wĩ igũrũ mũno rĩrĩa na gũkũ nja marauga nowe mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, ũrotũra tene na tene. Na gũkũ pasia na media marauga nowe, nake mũndũ akoya kĩrĩa gĩ gĩake, koguo kũringa thĩ nĩguo no kũringa thĩ rĩ. Ũcio nĩ mũthamaki Dario ũrambarario nĩ athuri arĩa 120 makĩmwĩraga arotũra tene na tene. Rĩu na gũkũ nja rĩ tũngĩkũganana na gũkũ nja ũkuga nowe, na me tũrakũgana tũgĩkũhenagia tondũ nĩguo ũrenda kũigua. Rĩu koguo twakũhe nĩ ũkuona nowe, o ũrĩa tũgoka tũgũbatare nĩ ũgatũinamĩrĩra nĩguo tondũ kĩitho twakũigĩte hau. No rĩu rĩrĩa nĩ ta mũthamaki rĩrĩa gũthurwo nĩ andũ, mũthamaki angĩthiĩ against andũ nĩ maragia ta harĩa tũrĩ, andũ nĩ maragia tondũ athurĩtwo nĩ andũ. No angĩkorwo ekire ũrĩa andũ mendaga no mangĩamũtũgĩririe na mamwĩre ũrotũra tene na tene, rĩu ndangĩagũithirio. Koguo nĩ wega mũndũ atuĩke we tia gũtuĩka mũndũ ũngĩ. Na ta rĩu rĩ for example hũthĩre Theophilus TV rĩ nĩ waregire advert na nĩkĩo ĩrĩhaga tondũ warũgamire wĩwe ũgĩtua matua ndikenda advert na ciĩkuo nyingĩ tete ndũngĩonaga yacona nĩ ciũragio
no ngingarigia mamilioni na mamilioni no kiugo giki kia Ngai kirugamagirira niki toni watuire matua Ngai akimauma thutha niguo nikio atakwagagira ikeriha na igakuriha no gekori ungi wikaga tondu warugamire wiwe no rungirugama wi mundu ungi tondu nirona angi ni mareka ukugwa muthenya barigisi na Ngai atigwo ari o Ngai amen Ngai arotuteithia tuhote gutua matua na tuthie tumagare itaini na nguo iria cie citu tondu tuimagara itaini na nguo iria cie citu Ngai ni eguturathima na ni tukuhota Mufilisti no tuimagara na nguo cia kugemererio bishop witu ni ukugwa na ndigake kanitha na kiroto kiene njake kanitha na uria mwambiririo uhana tau ngihanda kigongona giki gia Theophilus Church gutire mundu ui uria ndakihandire na gutire mundu ui ni ciugo iriku nderire Ngai iguru ria tungatiri aria magoka na iguru ria ndu aria magoka na ndingiciaria na ndingiciuga tondu riri mundu ndaikagia miguu yothe tondu niwe hinya waku haria uma na niwe uyu uria werire Ngai na ndungihota guthie keheri ni weheria atiriri Ngai uria kigongona ikihandirwo ni twatharia meri uguo nigetha Ngai agikinyie haha ni kuigua kiri atia aiguire ni kuononire ni kwagirire tugikiriko na nake uguo ni wega kwaga guoya na kwaga guoya hiyo ni kirindi na kigua ngiga ni mundu nditigagira tondu ti wira wa mundu ndambiriirie no sabo cio kago tugaire ni na tawi no saba nikio ndi haha ndiraina uguo ni mugayaga ni saba tondu ni matua watuire giki kigongona Ngai ndikenda guoya une warugama wi njamba ithu turoka thutha turoka turumire makinya mariku macio mo saba na ni ucomba wa kiugo kia Ngai usaba tu onoratu asira na kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai gukumora kumana kiugo kia Ngai guthaithora thaitha na kiugo kia Ngai kurathimora rathima na kiugo kia Ngai tondu uguo niguo utukorete wehumbire nguo cia Saul ura giko tuokire tukore wehumbite nguo cia mundu ungi ono giakinyire handu na no ikindu gia gufeki nikiriganagira giakinyire handu uriganirwo utuike riu we turigwo kamuthe arora nako niguo na ru tondu wiwe nikio kiugo giki kia Ngai kirahota guka utiganire makinya fuatete makinya maria magirire ma kiugo kia Ngai niguo thengio kwi Ngai amen tona ni haria undu ndagithoma na githomo gitithiraga na ndukanoigio thomete ukarikia ndukanoigio we wi kiugo kia Ngai ukarikia nderire mundu ungi atirire akiona ta ndoiga uru ndukanoigio wi mugima kiroho tenie nie ndi mugima kiroho asa ndukanarikie tondu ukoraga ndui ena mandiko mauga riri ukeira wi mundu kuri wakora wi mundu hatari ugakora wi kindu hatari Ngai witu arokigocwo muno na Ngai witu akurathime muno Wanjiru wa Njahi turi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na turi thiini wa mahoi-ini ma hwaini no muthi twina mugeni moyo muno gwitwa Wanjiru wa Njahi no mumoi aingi anyu mitambo-ini na Ngai agikurathime Wanjiru ni gwitikira guka ni hari undu ungi ngwendaga kuria mandiko maroiga ati Daudi ndegeretie nguo icio kwaya gukorwo twigeragia nguo itari citu tukona ni cia tuigana tugeciria tumagare to ni cia twagirira tugathukia wira wa Ngai tondu wonaga kindu kiria waheo ri ni kiega ukira kiria we winakio ungiheo kamubuto ukona kamubuto karia waheo ni kega ukira karia we winako no menye karia winako ri kwanja mandiko maruga Daudi ugire ndamenyerete koguo ni undu atekaga ndimenyerete koguo ni undu atekaga koguo aiko he undu ria amenyerete na nemenyaga niguo kumuhotanira no ru uyu warehwo mugeni akimenya ndimenyerete to mandiko muga ndamenyerete koguo ndwari mutugo wake ndwari mutugo maritu we amenyerete ona gwiciria Daudi ni warigwo Saul kahanaga atia tondu Saul ari na matimu na ngo na itainene no Daudi no tumahiga tuigana no ine tuo tuhotana riu maundu macio mangi Saul aramwira maundu macio mangi Saul aramwira ndaranyita na turite githakarithagia na hotaga nduba akahota miruthi na akahota Mufilisti na koiga ni Ngai wa muhotanire ucoke nawe uke umuhumbe makuo maku nikiona itekuinamirira mundu tondu woka na makuo maku maugi maku mabesa maku woka kuhumba ati na ni maritu wanjira nyumagare no guo tiguo nju
kiugo kĩngenirie nĩ kuga atĩrĩrĩ we nĩwe wĩ harĩa ũhotanagira bara yaku we nĩ we kĩrĩa gĩkũhotanagira no hotanagira ha tondũ wa mbere ndũngĩhota bara ũtoe stronghold ciaku ũtoe strong point ciaku na ngero ũguo ndĩiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ bara ciakwa hotanaga na kĩ taru tara mũndũ ta Samson tugerekanie ngerekano ĩyo Samson nĩ hinya wake ũrauma kũ nĩoĩ wĩ njuĩrĩ-inĩ nĩoĩ wĩ njuĩrĩ-inĩ na rĩrĩ Samson ndeyũragia atĩrĩrĩ Delaila aramũmakia rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ndareciria akona atĩrĩ mũndũ enda kũmenya hinya wakwa umaga kũ koguo ndabatie nĩ kuga tondũ rĩrĩa ũkiuga hinya ũrauma kũrĩ ũgũkĩenjwo njuĩrĩ nĩũkwenjwo njuĩrĩ na nginya ũtungata-inĩ nĩ ũkwenjwo tondũ kĩna anabii athuri akũrũ nĩguo maretha anabii athuri ethĩ anabii andũ a Ngai mamagere ngero koguo ũngĩtuĩka we ũhotanaga nĩ gũkorwo wĩwe nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩĩta marĩtwa matarĩ mo kwĩ andũ mendete kwĩjibandika marĩtwa taru for example ũgakorwo director wa Njirũ wa Njahĩ gwakĩrĩtwa kĩngĩ we ngejibandika Ahmed Aliba Juma tondũ wĩna kũrĩa wĩte kĩrĩtwa ũkwĩrwo marũrĩmĩ no wĩte kĩrĩtwa kĩritũ ũkwĩrwo marũrĩmĩ ona gĩtaraumũkana tondũ enda tũmenye we nĩwe wa Njirũ wa Njahĩ Alabaha Lukurubus Lina ndirenda mumenye koguo ngĩkorwo rĩrĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ kwĩragwo andĩkĩra mũraika wa kanitha mũna koguo rĩ na ndathoma hĩndĩ ndathomire maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 141 atĩ njathĩra mũrangĩri kanua-inĩ gakwa ngĩona koguo body parts nĩ iria arangĩri koguo body parts ciothe nĩ iria arangĩri wa moko wa magũrũ nĩ maandĩko angĩkorwo matu-inĩ gũkĩrĩ na araika 10,000 na 1000 maita 1000 ũgũtuĩkirwo mũndũ nĩ arĩ mũraika wake koguo mũraika ũrĩa wathagĩrwo rĩ ekwĩrwo thikũ wa Njirũ wa Njahĩ kĩ hau ngũrũnge ona ti mũraika wathagĩrwo nĩ araika ũkoragwo wathĩirwo araika matanyihĩire 5 nĩ ũkoragwo wathĩirwo mũraika wa thayũ na mũraika wa mbara na nĩ ũkoragwo wathĩirwo mũraika wa gũkũhonokia mũraika wĩ mĩtũkĩ na nĩwe ũgũtongoragia rĩngĩ nĩ ũthiagwo na gũkĩra bara ũkona ngari arũgamĩra hana ndũkũmĩonaga nĩ mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrũgamagia ngari ĩyo ndũkone accident ona nĩ ũthiaga kũhĩngwo ũkahĩngwo ũgathiĩ ũthiĩte no ndũnagwo mũraika ũcio agakũnyitĩra ũgĩthiaga to kũgwa no ndũreka atĩa nĩ mũraika ũrĩa maandĩko mugaga nĩ ngatha araika akwa magũkuue na kĩndayaya araika acio othe makoragwo marĩ andũ no nĩ ithuĩ tũtũmaga araika mathenge thĩinĩ witũ tondũ mũraika ndethahagia mũraika athengaga kũrĩ we nĩ thahu tarora hĩndĩ ya Musa rĩrĩa angĩaninirwo agire kũninwo nĩkĩ nĩ gakonde karĩa karengirwo mũriũ nĩ Spora agĩthiĩ akĩmũhutia thakame amũhutia nako na thakame rĩ Musa agĩthaha to mũraika ndendaga thakame tondũ igongona rĩa thakame rĩ nĩ rĩarutirwo kwao matu-inĩ na rĩkĩrĩ ũguo thakame nĩ ũngĩ nĩ gũthengera ekaga atĩ athengagĩra thakame ya mbũri mũraika ndakuhagĩrĩria thakame ya ng'ombe mũraika ndakuhagĩrĩria thakame ĩrĩa akuhagĩrĩria nĩ ĩrĩa wĩtaga na rũrĩmĩ no ti ĩrĩa ĩraitwo thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ĩyo mũraika nĩ akuhagĩrĩria no ya gũitana moko maku mũraika ndakuhagĩrĩria ũguo mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo acainĩirwo araika matanyihĩire 5 acio angĩ matigũgĩka hĩndĩ ya sadaka tũtigũkĩmatarĩria na araika erĩ rĩ makorwo marĩ athiri ya mũndũ makorwo marĩ a secret ya mũndũ na nĩ tũgũthoma mataũkagwo ayeri a secret nĩ mataũkagwo wĩ thĩinĩ wa roho na wĩ thĩinĩ wa ithi ici ithatũ ndarĩirie nĩ ũtaũkagwo nĩ mũraika ũrĩkũ wĩ nake nĩ ũtaũkagwo na nĩ harĩ mũraika ũrekagĩrĩrio wa gĩkeno rĩrĩa kwĩ ũru mbere ũkaina ũru ũcio nĩ ũthengagio nĩ rwĩmbo ndwanyita mũraika araika makorwo marekereirio araika matanyihĩire ndoiga matanyihĩire 5 harĩ mũndũ no mũndũ ũyũ no nginya akorwo imiranĩtie ngoro wega na Ngai nĩgetha wathĩrwo araika arĩkũ mũndũ ũtethahĩtie mũndũ umiranĩtie ngoro na Ngai na nĩ metagwo ona hĩndĩ ya thĩna na araika nĩ mokaga na nĩ ũĩ nĩ tũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ ona nĩ twathaga araika warigo ndaririkana rĩrĩ nĩ maandĩko ndaririkana thĩinĩ wa Hibirania marĩtie ũhoro wa araika
No nyende guthoma ni undu wa mundu wi hau. Ni tuguthoma confirm scripture. Akodira hitia ni Ahibirania. Keni confirm. Inako ketari. Ndamuona. 1360. 1360. 1360 ari na ile Ahibirania sigana. Ahibirania emwe. Gwenda gu confirm haha ino yaritie uhoro wa muru wa Ngai. Murio wa Ngai niwe munene gukira araika. Riu haria verse 14 ni yugite atiriri. Ahibirania emwe twi hau verse 14. Gwenda gu confirm uhoro ucio ak Bishop auga. Bishop auga. Ategithe acio othe tio maroho maria matungatanagira magatumwo mateithanagie niguo andu monage uteithio o aria makirie kugaya igai ya kuhonokio. Acio riu ni araika marari uhoro wao. Acio ni araika. Na ibuku riri rĩa Ahibirania ri ni rikoragwo na siasa. Ni uramenya uguo? Ni riri siasa. To gutimenyakaga no wari andikire. Ni kuri moigaga ni Paulo na angi makoiga ti Paulo. No riri kuringana na mwariria ri kuma kiambiriria ri Ahibirania ri Yona ni juga ni Paulo. Gutiri mundu ungihota kwandika maundu ta mariko. Tondu ni riaritie muno uhoro wa watho Ahibirania na ni riaritie muno uhoro wa kwambatiria na uhoro wa gitio. Gutiri mundu wendete gutio ta mundu wendete watho. Niguo lawyers mendete gutio muno. So uguo kuringana na uria andikite ri ni njugaga ona ni Paulo no ni rikoragwo na ngarari. Kiugo giki ni kiugo kia hinya atigithe acio othe tio maroho maria matungatanagira magatumwo mateithanagie niguo andu monage uteithio. Uteithio tuonaga ni tondu wa araika. Wi ugwatini ni ukoraga araika Ngai ni moka na makuhonokia. Na araika Ngai ni moka na makunyitirira. Na araika Ngai makuhonokagia tondu wi wao. Araika Ngai matihonokagia andu andamathia na matihonokagia hoi mihianano no makorirwo matumitwo ni iguru. Thiei muthari uria oke mwena witu nigetha atuike mwarimu. Tari muraika uria watumitwo athiagete Paulo riria ri Saulo. Utheri woima iguru na mugambo. Araika aria mokire kumutungatira makimutongoria atumuma na maitho ni gwathwo mathirwo. Na ni moragia na akiri muragani ni witu ni twamuoya. Riu agatwarwo nginya haria hagiri. Araika aya nio njiraga andu uhoro wao araika me mituki. Na nio muraika no uhingwo haha uthiuthiete toragwo ukarigwa ati ona kiria kiagiria ngwe niki. Araika cio nio twathomete thiini wa kuguriria. Ni tumathomete. Kiria kiagiria ngwe niki. Kiria kiagiria nguthwo ni ngari iyo niki. Ni araika aria makugitagira. Na muraika ndamakagio ni turera. Muraika ndamakagio ni mugithi. No hate lerine ya mugithi. Muraika arugamie mugithi ona speed ya 500. Tondu gutiri kindu kingi kina hinya na muraika ari ni tine ta ni feso ya Ngai na agitagira uthingu no theri wa Ngai na akagitira kiugo kia Ngai. Ungikorwo kuite kiugo kia Ngai ukuite ithanduku ria uira. Koguo ni kuga muraika wa Ngai ahana ta bengi ndage wake na kindu dormant. Asa no nginya ko kuite kindu thiini wa no nginya ko kuite kindu na ungiga bengi mbeca ucoke uthie kurutana ni ciaku no nginya ko na kibande document iria wina ya Ngai ni araika magitagira. Na nio kiugo kia Ngai. Na ni kiugo kia Ngai. Na ni mathagwo ni kiugo. Toguo riu marathwo ni Ahibirania emwe kwambiria 14. Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Yes. Riu Samueli wa mbere yo tuguthomaga ri yo tukwenda gukuhitukira. Kiugo kiria na no wega ni twagithoma ni kiugo kia Ngai nikio tutanathoma muno tondu yumo introduction yo horo uria twinaguo. Tugutonya thiini wa Samueli wa keri 20. Samueli wa keri 20. Namba cia gutara ni 394. Samueli wa keri 20 chapter 20 namba cia gutara ni 394 na ni tuguthoma kwambiriria imwe kwambiriria imwe
na riri hau hagigikorwo he mundu umwe mwaganu muno wetagwo Sheba wa Bikiri mu Benjamin nake akihuha coro akiuga atiri ithuĩ tũtirĩ ho ona hanini ũhoro-inĩ wa Daudi twambe tukinyie hau ati naho hau hagikorwo he mundu umwe mwaganu muno uguo ni kuga gatagata-inĩ kena andu handu gatagata-inĩ ka andu ni hari mundu umwe mwaganu uguo ni kuga andu aria mahurunjaga wira na undu ndirawaria ngiarĩrĩria uhoro wa wira wa Kristo to niguo Ngai arandeithagia ngithoma maandiko maya ati hiria hari andu aingi tondu akuga andu aingi me hamwe ni kuga metikitio undu umwe na me thiini wa undu umwe hatiagaga mundu umwe me thiini wa witikio-ini umwe witikio-ini umwe gutiagaga mundu umwe mwaganu na mundu uyu mwaganu ri ari mu Benjamin ari mihiriga-ini iri 12 ya Isiraeli na ni mu Benjamin ni we mwe watuika mwaganu uguo ni kuga agana akiruka watho-ini tondu akiri wa watho-ini ni ari riri ni amenyete riri rules cia guikara wi mu Isiraeli ito ni magithomagirwo ni mathomagirwo riria mari na metagwate athamaki ri ni mafuataga nabii muno koguo ni mataragirio uria maithe manyu mekire muthamaki uria wathamire uria ekire mundu agithoma thiini wa maundu ma matuko ma tene na athamaki ri ni ukuigua horo ucio uria moka matari uria mokite matariire koguo ru ukona mundu uyu ahuhire coro akiuga ati nake akihuha coro akiuga atiri ithuĩ tũtirĩ ho ona hanini uhoro-ini wa Daudi Sheba ri ni gukararia arakararia Daudi na ru kira kiramakagia na Sheba uyu ri araugira ari angi ithuĩ tũtirĩ ho ona hanini uguo niguo muthu andu mauganagira ithuĩ tũtirĩ ho utungata-ini wa Wanjiru ithuĩ tũtirĩ ho maundu-ini maria Wanjiru areka niguo twanji na kuga atiriri horo wa gutua matua uraugirwo niki arauga tũtirĩ ho niki araga kuga nie ndirĩ ho niki tondu arenda guthie na andu arenda guthie ika tondu ni aramenya atiriri riria andu mari ingiri ni mari hinya wao wetha ni undu mwega mureka kana ni undu muru mureka ni muri hinya wanyu tondu unity iyo ri ni ri hinya waguo ru ukona haha andu marerwo ithuĩ tũtirĩ ho ri na andu ni mokire na magitikia twathoma hau kienda ni ukuigua ni mamubuatire tondu wa kuhuha coro mukinyie njuko mbere ona kagata na kihoto ru akihuha coro na ria huhire coro ri tondu wa kugirwo ri andu ni maigagirwo ni roho wa guoya niguo toria turi nginya thamaki-ini bururi-ini witu muthenya wa umu niguo andu maugeirwo makaingirwo ni roho wa guoya tondu riria mundu ekuga tũtirĩ ho mundu ni etigagira kurugama ugi atiriri nie ndinanyitanira nawe nie tutikugwatanira nawe ikabidi uthie na muingi uria ureka atia uria muingi urauga na nikio tukinyete ukona kanitha wa Kristo kana wira wa Kristo ni urathukio tondu andu matirĩ tondu andu marahuhirwo coro mundu ndarehuhira coro aretera kuhuhirwo coro ni Sheba wa Bikiri enda kuhuhirwo ni Sheba no menya huhari arauga ithuĩ koguo ni akugira tugacoka haria twanjiriirie matua uguo ndabatie kugira mundu ndabatie gukugira unless wikirite nguo cia Sauro wathite-ini na nguo cia Sauro nikio ndiranyitithani no horo uria twambirie naguo waguo kurugama wiwe twika wiwe tiga kugirwo tariu ri huthiri undu uyu tondu ni undu wanagitukora ri kiria kanitha wahingirwo ri ni kuri andu mathire mario na twikigo-ini kia Ngai andu manyite muno turahuthira example tondu undu tukorete tureruta naguo andu makauga atiriri tũtirĩ ho huthire kiugo giki tũtirĩ ho uhoro-ini ucio wa mũriũ wa nding'uri uraugirwo niki urarutwo honokio-ini tũtirĩ ho ona ni wega kumathereria atiriri tũtirĩ ho hari mundu ucio rataranirio na Shakahora tũtirĩ ho we are not there yes nginya makamunya gibao uraugirwo niki kwanja kuri umwe mutungatiri wa cenjirie kibao utuku to gitingiandikikire utuku agikiiga kiinamanite agikiiga kiinamanite na ndekirire uira na ngikira Ngai ni thengio no ngikiuga ndiracenjia na ndiragaruruka no nginya Ngai onekane ta Ngai na hari mundu mwahurire thimu ari bururi wa America akinuma muno no mwari bururi wa Kenya ni manyitanire akijira turoigaga ni ugutubura riu ni ukurorana nawe ngimera gutie tuka na gutie kia
na gutiegomana thikũ 21 wĩra ũyũ utacokete ũrĩa wagĩrĩire na ndigakũbatara na harĩ ũkagacĩrĩra irigithathi rĩaku no rĩgakua na nĩ ũgetĩkia ndungataga Ngai. Ngiuga nĩ gũkũra ikereka rĩa kerĩ umenyerere muno na nĩ ũĩ nĩ arathikire mũriũ nĩ bangi kũhũra wĩra wa Ngai wanyita nĩ kwenda itarenda kwaria muno no Ngai nĩ Ngai ndukanorote tini nyuma na kiugo no ahunjia no ahunjia wahota gũkora nĩ hunjire ndeta aruta koro nĩ ndiganĩirwo twĩna ahunjia nĩ ahunjia ndiganĩirwo twĩ online nambĩrĩrie na nĩwe uma na kiugo rĩu tuma chapter 1 tũgũkinyĩte ha o mu Benjamin ngũthomete nake akĩhuha coro akiuga atĩrĩ ithuĩ tũtirĩ ho ona hanini ũhoro-inĩ wa Daudi ona kana tũkagĩa igai ona rĩrĩkũ he mũrũ wa Jesse nĩguo kiugo kĩrĩa arahũthĩra he mũrũ wa Jesse mũndũ ũcio amweheretie biũ agacoka akauga mũndũ o mũndũ niecokere hema-inĩ yake inyuĩ Aisiraeli aya na akagũthũka mũndũ o mũndũ niecokere hema-inĩ yake rĩu nginya nĩamũtuĩra matua rĩu gĩa biũ atĩ mũndũ o mũndũ niecokere ũtungata ũcio tũtikũruta ũyũ wagĩthire nĩ tũima tũinũkei na andũ makanyita njĩra makainũka ũyũ ũhonokio nĩkĩonaga andũ makĩrutwo nginya rĩrĩ ũhonokio-inĩ wa Ngai mũtiarĩ na mũndũ ũkĩhonoka mũndũ ndarĩ hogĩtwo toguo ngwanjĩtie ngauga ũrĩa niĩ ũhonokio wakwa ũkĩte ũndũ-inĩ mũritũ wano harĩ itangĩtarĩria into details njuge harĩa Ngai angũrĩte na nĩkĩo ũrona rĩ ndingĩrutwo nĩ mũndũ ũhonokio-inĩ nĩguo ndingĩtĩkĩra gũtuĩrwo matua ndungĩtĩkĩra gũkuĩrwo hakiri nĩ Seba wa Bikiri aca ndingĩtĩkĩra na ndingĩtĩkĩra gũturwo nĩ gwĩciria tondũ niĩ nĩ niĩ honokete niĩ nĩ niĩ njũĩ ngũrĩtwo ha niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩire na nĩkĩo kuona nginya hĩndĩ ĩno twahũragĩrwo thimũ rĩ tũkĩrwo ũhoro waku rĩ ndiacenjirie ona nĩ wahũrĩirwo ĩni na mangĩahũrĩire itarĩ mũhonoku marĩ kũ na ndendaga gũkũrwo ndetha mũndũ ũngĩ ngũra hĩndĩ ĩyo marĩ kũ maroka rĩrĩa ngũrirwo nĩkĩ menda kũnjokia na thutha nĩkĩ rĩu macio nĩmo matua marĩa andũ magũrũkorwo makĩrumia ũkĩmana dadi wanyu ta rĩu rĩ mũndũ rĩ no njuge atĩrĩrĩ no ngũndauti wĩ mũndũ no ndĩna mana Ngai ũrĩa ũtungataga andirauga mbere ya kamera mandore no ngũndauti we wĩ John Gĩthire no ngũndauti tondũ wĩ mũndũ no ndĩna ũma na Ngai ũrĩa ũtungataga tondũ ndĩmũthuthurĩtie na ngamũmenya nĩ Ngai wa ma ona ndĩndeciria hau no ũgĩe na nganja na mũndũ ũyũ gwĩtwo Gĩthire tondũ wĩ mũndũ na no ngĩe na nganja na mũndũ nĩ rĩrĩ na no ũhĩnge wĩ mũndũ njage kũhĩngwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku tondũ wĩ mũndũ no ũterethe tikuga to wĩ mũtungatĩri ndũngĩteretha mũndũ nĩ aterethaga tikuga to tondũ wĩ mũndũ ndũngĩka kaũndũ ũgwe no ingĩ akũhĩngwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndikuona ũmũndũ kuona Ngai koguo ngĩkũnyitĩrĩra ndĩranyitĩra Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nake ndamũnyitĩrĩra John Gĩthire akagĩa hinya amen tondũ ũtangĩnyitĩrĩra thutha mbere ndĩngĩoneka tondũ ta rĩu ona ũtungata ũyũ ũtungataga rĩ ũtungataga tondũ wĩna pillars wetha nĩ ũmoĩ ka andũ moĩ na ingĩ nĩ arĩa ũtoĩ nĩguo arĩa makũnyitagĩra ũtoĩ tondũ nĩ tũkire kũmenyana rĩrĩ ndĩrokire tũtiowaine atĩ kwaria ũguo tuonanaga online no Ngai nĩ arakũhe mũrigo wa mũndũ Ngai nĩ aranjarĩria ũhoro waku Ngai nĩ aranjĩra Ngai nĩ arakwarĩria mũno Ngai nĩ aranjarĩria mũno na ũgatũma audio na ngakorwo rĩrĩ ndirĩ na nganja na Ngai waku na nĩkĩo nginya itarĩ na nganja na rĩrĩ gũka kĩgongona-inĩ tondũ we no ngũndauti wĩ mũndũ tondũ no wĩke kaũndũ ũterethe no ũhĩtie ũkĩrĩ mũndũ na wĩna nyama ũguo ndikeyona ndĩ special aca no Ngai waku ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndirĩ na nganja nake nĩkĩo kiuga tũrathimwo ndĩ wa mbere kuga ameni tondũ Ngai ũcio nĩ ndĩmũthuthurĩtie ngona nĩ wama rĩu nĩkĩo ũrona haha rĩrĩ andũ makuagĩrwo ũhonokio tondũ ũrĩ na ma na Ngai ũrĩa ũraria ũhoro wake nĩkĩo twanjirie ũhoro wa Daudi ena ũma na Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte nena ũma atĩ athiĩ ita atahumbĩtwo nguo fake nĩ ekũhotana ũguo kĩrĩa twĩkaga nĩ kwaga kũgĩa na ũma na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie no ũndũ wa kerĩ na ndanyita na ndataũkwo mũno na Ngai akũrathime Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa Gĩthire no ahĩtie no wĩna ũma na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndĩ na ũma nake biũ na ndirĩ na nganja
na nikio na hende yo ngikondi ni mathikiririe hende iria mweri 3 ngihoya ndaugire ndire na nganja na uria Ngai yauga tondu ni Ngai thuthuriti akire mandiko tuthuthurie maroho ndiragio kanjitikitie Ngai waku atia nyambe ndi muthuthurie ngombe muthuthurie tondu riri Ngai waragio horo wake wa uthingu no theru ri utheru ucio wi naguo ngekira tiki uthingu ucio wi naguo ngekira tiki na tigukuria ni guguthuthuria we ati ona riria urauga atiriri ni gugwikika ni gukuhanika ni ndiranyita undu ucio tondu Ngai uria waria ndanamuona anaria no kahinga ngeyonera anaria nikio Daudi arauga atiriri ati Ngai ana muhonokia kuri nduba na miruthi kogo ritiari ria mbere ena uma na Ngai ucio no gikorwo we na uma na Kristo ukorwo we na uma na Ngai nkuri maundu matangi kwenyenyia niguo tondu riri no mundu akurutaga uhonokio ini niki mundu akurutaga wega-ini wa Ngai niki tondu ni akwira tondu ni arauga niki ikaiwo utari na uma na Ngai ucio hari ndu mukwenda kugweta tondu kiugo kiu ni giekira ngoro na yakwa hinya muno na Ngai akurathime we no gutumitwo kuri ni urahunjiria na ni urathomithia kiugo kia Ngai amen andu aingi aria mana njorota ni aria marutite mahu ngamadeliva moko-ini maya makwa ni aria mena atumia aingi ngamadeliva moko-ini maya makwa ni aria magerete ngero cia uici ngamadeliva moko-ini maya makwa no riria ndoragia Ngai uhoro ucio ri akinjira ona aria mambire murio wakwa ni mahoneirie andu ao niguo ni mariukiirie andu ao no moire mambei muti iguru gutiri mundu wothe wana njorota unjorotete itangiheana wathe wake ni harugame umwe wokire kuri ni utuku ukijira urutite nda cigana ngikuho kana muthenya wagiuka ndu wagiukite uri wiki ukijira urutite nda cigana ngikuhoera ugiagoka muthenya agakijira ni nda iria ndarutire ni iranjariria matu-ini ndiraigua ciana icio ikirira matu-ini ugiagoka ni ndoragire my brother ngae mugunda no marakuorota nikio ona ndimakaga tondu ndiramenyania ni uramenyania na mundu agikorwo na ndire mundu itoi wathe wake na wonja wake tondu aingi no ni ngirerete so uguo ri muciari ndarigagwo ni uhoro wa ciana ta riu ri baba itu ni igaga atiriri na ni ng'ania wakwa ri ndingimutigira kina tondu ciana itingiona ni amui so uguo ri ciana ici ciothe nikio igwa ngiuga atiriri na njira huthu ici ciothe ni ciana cia githiritigana ina ki nacio rucio rwakwa tondu ndimoi na ndiri ho kwandika mwana wakwa ndiri ho kuorota mwana wakwa wa kiroho no ndiho gukiririria ta muciari tariu reciria ni getha ukinye hau ri ugeritheirie wa njahiku ni ti maingi so uguo ri ni Ngai utumaga kanitha ukinyanire ti mundu ni Jesu Kristo utumaga kanitha ugacire ti mundu no nyita na ni ndakena muno ni kiugo kiu tondu ndona ni kiugo kino ritu munene muno andu ni kuriganirwo ni mamariganagirwo ni kuria moimite na kuria marorete uguo tutikarumirire Seba wa Bikiri asa tondu ni ahuha coro na muhuhi coro no onekaga tari worari uria kuri tondu kanua enako ni toria riri toria ungiona mundu huthire kiugo giki gukiinwo ndiriga ndothe marugaga matire thiini wa roho no he kuruga kungi exaggerated andu megeciria mundu ucio thiini wa roho kiugo kiu ni nderite Reverend Lecho hokite mundu i arugaga akahutia na nona njare nira gukuraiha akahutia ndeke ni ngwetaga uria njugite akahutia muiterero nyuma atire akijira hiyo nae ndonga wina kasoro kimwira ni ndi na kasoro no hatiri wira na no ndaigite ngimwira wirore tuhetwo ni Ngai ri tuhetwo audience uyu na ndahuthirio kiugo kiria huthirire kia mbere na ndaheanire example na mundu umwe wathire ngimwira audience uria tuhetwo ri niwe thikagiririo ni Pastor Monica
na ndingĩrakara nyonete Wanjiru wa Njahi agĩthikĩrĩria Pastor Monica niwe thikagĩrio nĩ Pastor Dan uguo tuhuthagira audience ke umwe uguo kanitha wa Theophilus ni uyu audience ro rathikiria Pastor Dan na Ikurure no we rokaga rucine guthikiriria no we rokaga guthikiriria Reverend Rachel na no we rokaga guthikiriria Pastor Monica tondi ithuĩ tugikoragwo twi online na ngiuga atiriri na ngwiciria no ririkane mugambo ucio ndiri mundu nduite murori wa andũ arĩa me online na ndiri mundu nduite murori ndiri mundu hete wira ona riu ndiraheana wira wa kurora andũ arĩa me online arĩa marenda kurorwo ni hao ndiri mundu acainĩire njute na ndiri ndiraruta marũa ateng'ania ndoragira nĩ marũa macio Paulo andikaga na ngeithi cio Paulo atumaga na akaririkania andũ nginya uririkane atiriri ankura ni atuhete kabuti ka heho umwira kau ni tugucokia kana tutigoco noria Priscilla mutana ni atukenirie muno ni atutugire muno maundu macio nimo mekeka thiini wa Biblia na ni mohuthagira ni itakuhete marua ndorera andu aria mari mabururi ma nanja nduri wira niguo na itari ndirako uplift njuge ndorera ng'ania nduri wira niguo na itakuhitukitie handu nduri wira tondu Ngai ndandeithĩtie nguhe niguo uguo wira wa mwitumo niguo thukagia wira na wira wa mwitumo niguo koragwo no ucemba wa Bikiri tondu kana nioige kana ndoige ati ndoi Daudi uira wa ona ramweta wega muno ndaramutengura mũrũ wa Jesse ndono wa muhiriga wa wao no muhiriga wao ni mu Benjamin na Daudi uciarwo akamenya ni wa Jesse na Jesse uyu menye ni ari karugano tondu Jesse ni athurira makanaga ciana ni akanite huriu na akariganira so uguo ri gatagati-ini ka maundu mothe ri undu ucio ni wekira ngoro yakwa hinya na ni wekira meciria makwa thayu uhoro wa Ngai uria njaragia uhoro wake mundu nderire atiriri na guku njari no njage guikara ta mutungatiri no ni ngocaga Ngai uria ndugamaga kigongona-ini akaharurukio thinjiri niguo tondu ndari anjonoro thinjiri-ini uguo Ngai ahuthagira ta kindu giake kia wira na Ngai nawe akuhuthira ta kindu giaku kia wira na ahuthira mundu rungi ta kindu giake kia wira matua maya andu matuaga macira ni manyu na mugikara na mukuri ni nda tondu gutungata miaka mingi amen na andu no mekuhonoka na andu ni mekuhona amen no nyita na ndirametigira andu andi metigagira asa hau haguoya ri hau haguoya ni muguikaranga ono kana evidence ihana mabuku ciau nduramakia na ndingeinaina tondu ni njũĩ ndina ũma na Ngai uria wekirire githiki wekirire thiini wakwa ndina ũma na nguo iria ithatu Ngai ahumbite nemwe ndingeria uhoro wayo ndukameri ndina ũma na uria ndahandire kigongona na ndwariho uguo ri maundu maria ngwaria ni mahuthu ta maria maririo ni mundu ugwitwo Saulu tondu erire ithe munyinyi atiriri ndigiri ni nyone no ha uhoro wa uthamaki uria ahetwo uhoro waguo ni Samueli ndaigana kumwe githe to mandiko-ini ma thiini wa 1 Samuel chapter 10 verse 14 ndaigana kumwira no amuheire uhoro Samueli ni atwirire oro wega ati ndigiri ni nyone ni nyoneku na tondu mwithomeri wa kiugo ri nguikara ngithomagira kiugo ngithekagirira andu ngitaukagwo ni Ngai uria arenda na hau nganani ni ndakiyaririria muno na niwe wina kiugo Ngai arokigoco turateithania ithuothe aru twi verse 2 tondu riu ni marikia gugicoka hema-ini ciao makirwo ni Sheba ni mamuigua kimandiko makauga atiriri tondu ucio Aisiraeli othe magigitiga kurumirira Daudi makirumirira Sheba ucio wa Bikiri no riri andu a Juda kuma Jorodani nginya Jerusalem marumirire o muthamaki wao amen igwa ni magarurwo andu aya ri mauma marumirire Daudi kiambiriria kiuma ki meguthia na Daudi no ni matiga guthi kwi Daudi ni marumirira muhuhi wa coro uyu rokaniriire itoguo andu managirira atiriri umai uhonokio-ini
tucoke na kuri ugu tucokie ruwi mukaro ukarigwo marega gucokia meika niki maratubatara ithui niki tondu matirenda guthi meika menda guthi na gikundi na nikio wonaga andu ari gikuyu gikimaheritwa itondu ritwa mungiki ni kuga andu aingi niguo gikuyu kiugaga ni andu aingi muingiki muingiki koguo ukona ona kiugo-ini ona uhonokio-ini ri kanitha-ini ri andu marenda guthi maringi gutire mundu uma kanitha ika niguo gutire mundu gwage ika no nigukuhe karugano ni ndoimire kwa AIPCA ndenyika ni ndetitwo ni ahunjia ingi muno mambiriirie makanitha ngimera nie tini ndambiriirie kigongona kia AIPCA na ndingihura baba na ndingihura maitu ndatua gukoima ri he mutungatiri mwenderire uikaine muno nginya na thirikari-ini ngimira ndatua gukoima ri ngoima ndinyika tonine ninje uria twaragia nanga akijira reke ngwire githire no ajitire riu ria kibande gatagati reke ngwire githire no rimucio waku ndugatoria woima wi wiki kanitha ni gwaturwo waturagwo gathie kuha ngimwira tore Ngai aturaga muoyo ndigatura kanitha na andu acio ni ngakorwo ndimetereire tondu kuri makanyu mathu no ndirira makona ni kwagace na ngihuthira ciugo ici ngimera nie ndikamaruma toria Jona arumire Asadukai ati inyuĩ ruciaro ruru rwa nyoka ni ndigeta andu arogi asa Jona metiria arogi ruciaro rwa nyoka ithi ruciaro rwa arogi amori ruciaro ruru rwa nyoka ruciaro ruru rwa ndwira kwanja akimeta nginya horo wa ndwira na ndwira ni njuru we ungithoma horo wa ndwira no mukinyeirie horo ngimwira ndikameta umuthi unietekagia ndukanagae kanitha tondu guturia riga sitagi gutwikaga atiri uri ari niwe waturire kanitha wa AIPCA uri niwe waturire kanitha muna uguturia riga se uyu niwe waturire kanitha wa Theophilus enda gutwika munene akigirio agithia kiambiriria gakeha haria nie ndituragia ngumo ya atiriri githire niwe waturire kanitha wa AIPCA gutwikaga atiriri githire athire na thayu ni hari mutungatiri umwe wa mbere uria ndaririe nake etagwo Venerable Archdeacon Kimani wa Njatha na nijuwe na no akore mitambo-ini niwe nderire nie ni nguthie ndamurire nie ndathie uria nderire mbere etagwo Mwangi wa Githire niwe undugamirire maundu-ini mothe wandugamirire maundu mothe ma kanitha ngimwira nie ni nguthie ucio ndamurire ni thiete no unjitikirie to tutitungatite na mbara nawe ni nguka muhe kirathimo no uthi kuhe kundu kirathimo kundu kwina uthu ndetiria tungatiri othe na hindi iyo ndigukuhitha ngihitha Reverend Lecho tondu ndaga atungatiri arume he handu niwe na igongona ria rutirwo ni mundu gwitwo Ibrahim we wiki ngicokaniria tungatiri acio thia githunguri na ni ndagaramikire na ngigura mburi ciari nyingi muno twacirugire kwa mutungatiri umwe gwitwo Archbishop David Jogona ni aratakwo othe makinjira ona tutire tuona undu ta uyu tondu andu aingi niwe guka moka ngimera niwe ndire mundu ndire ndanumirire ndoka mwarie kirathimo na ndimwire atiriri nie ni ndathi riu officially tigo guo muiguaga na ndiathire na uru he mundu ndahitiirie asa he mundu ndaikire uru asa tukirianira tukinyuanira andu acio othe makindathima riu bara yagiukire thutha tondu tuganira mutumia umwe mutungatiri akijate we witaga warume ona ithe tugwitwo ritwa atumia riu ni nduraga ndingi na thiri uriku tondu ndaiguire undu ucio ri ni wahutia ona ithuĩ ri turi ona maguta we githire ona kabonge agitwitire no ni tondu he ndugu ndukanature kanitha wa mundu na ndukanature kanitha wa Ngai so uguo ri hari undu ndiranyita na hari undu ndirathoma na ninjiraga Ngai ni thengio tondu ndiekire uguo tondu muthu ni ungiconokaga ingiconokaga na manjitite maundu-ini mao na thite maundu-ini mao ri ningenaga manyitaga ugeni wega muno na ni mokite kuri nie ri ndi manyitaga ugeni wega muno to hatiari mba ndimeraga ni nyongi yagimarire reke ingeturie na inyuĩ mwitu na tutire na mbara na nima gutire mbara yagiire na ndiathire ni tondu wa njatukano na ndiathire ni tondu ni ndaingatwo asa ona ria ngianyigatite mbere ri ni ndamukumire pastor kamukumiria kirora na hamwe na maguta ma Ngai no thamaki wa iguru ni kuri hindi uroraga kifuko kiria Jesu waire kanitha ri
tutitaukagwo uhoro wa kiboko kiu musarisa ucio tutitaukagwo Jesu ile kiboko tondu andu acio matiari na mehia manene ni kaboko ga kuhutio magiatia ni kuri kiboko kingi gia kanua ubatie ni kuoya ukarua nakio na gigakuhotanira riu ngioya kiboko gia kanua ngiguthuka ngimukuma no ta kiboko kiriku Ngai akihotana Ngai agitigo rio Ngai na nä kuona haha nä kå rä andå cemba å yå rä cemba å yå ahana å rä andå marauma honokio-inä tha ici niguo må ndå ima kanitha rä u we waimire tondå nä å tungata waiguire Grace haha nä yathira nä yathira nä urenda kwandandå ka ä to nä wandandå ku nä wendaga kå rå gama wä we no menye ona å rä a å rå gamä te tha ici rä nä må thingi wa na harä niguo he maundu ma haria urutite haria magakurugamia niguo tondu ukona atiri haria ni wahandirwo ukihandika wega togo twiraga horo wo sambari usambati na kuria kuu kwenda mundu atugatiria kuu mwathani arogoco ni kwenda mundu yohete njamba ya mothe irutire Ngai ungikaigua roino ruu ri ugakigoca Ngai kuu ni kuo tumite ithuothe na Ngai nikio ona Ngai ri ndainainaga nimenyaga atiriri mukuribariba murwa gathungu no kihumo gitu tuthie ngotwanitake ne njamba kigogona kiu nikireraga andu njamba nimenyaga inyu mukuhiuria Ngai muhiurie Ngai na ndi na bara nake ni mutungatiri no ni turi urutani-ini na ti kumuhura turamuhura nimenyaga ekuhiuria hiurio na karogama ngamenya inyu mutimenya munandiro nao maguta macio ni marito he haria maumite na he haria moimite na ni muthingi-ini mwega ni nikio tumawone tukiumia mutwe tondu ringi na ringi ni kurigana na haria mundu arereirwo na no akoro ni waturire kanitha umuthi ndungihota kuuga ndungihota kurugama kigongona-ini uguo rugamaga no samba niguo tondu utingiaga kamundu kamwe mundu umwe wana kuona ugathituka ugathituka kanagia kana ngoma rugama kigongona-ini we urera andu atia wagiaturire ugutura wecirithagie kona ndungihota kurugama kigongona-ini giatiriri na guku kwina watho kwanja ungenagia muno kiuga gutire nyumba ya uthamaki itari watho gutire undu ucio ungenagia muno tondu undu ucio ni unjikirite riri ni utumite ngie na riri ona ni menye ndina watho iguko ndina watho ndi thiini wa Kristo no njikio no tondu mandiko ni manjitikiritie no ndigiko no tondu mandiko matinjitikiritie koguo riroro na andu taya makihuha coro mundu akaruto wega-ini wa Ngai nginya honokio-ini ati ndugathie kanitha tondu kwa huho coro mauga ndugathie kanitha tondu ni kwerwo ndugeka tondu ni maugaga na matikuroraga we niguo kwanja utungataga no hunjagia wega na nduri waheo handu niguo tehuthire Pastor Lucy ni ndimwendete muno niguo maheago Pastor Lucy ukariganirwo atiriri Pastor Lucy ri hau arugamite ri ni thogora arihite ni thogora arihite kurugama hau arugamite ni arihite thogora na niguo kinye hau akinyite ri ni ubatie kuriha thogora niguo ukinye hau ekite atia na to nginya ukinye haria mundu akinyitie ni kuri Ngai he ndi Paulo erire atiriri Timotheo ati wiyonanagie wi muruti wira kuna mwitikiriku kogo ni kwiyonania no nginya wonwo hindi yo mwiraga wiyonani kwi Ngai niguo ti mundu Ngai ati wirutanirie Ngai wirutanirie ndathekanirire hindi yo kanitha wahingwo ri wahingirwo mweri 18 August mweri na kwari Friday mweri 19 ri gwakire Saturday Sunday ya mweri 20 ri ni ndetitwo kiamuro kia mutungatiri umwe wa IPC riu twakinya na Reverend Lecho ri tondu twathiite nake ri andu makunyanaga Kai sakahora magagitwita turitwa ona tungatiria kuu ri ni mamenyaga no ugakiona mundu ndari na guoya nani no atongoria maciamani ri magitenga ona haria twaheirwo gatiri umwe ni athamire ciamani agithie handu haraihu ndekuikarania Sakahora arugama nake address mabishofu maria mangiri ni ndagwetire ta bishofu ona ndagwetire tondu ndarenda gwitanio nanie handu
ni chairman na agikiuga mabishop magoko gwitu makanitha-ini memenyerere na tungatiri memenyerere cigo iria hũthĩrire memenyerere na tungatiri memenyerere na meba mwemenyerere hindu aroiga mwemenyerere andorete tonona no thikũ igĩrĩ na gathĩti ndikiumĩte mĩtwe ya andũ mĩtambo ndĩkĩninĩte ũhoro na ningĩ kĩheo handũ nĩ Archbishop ũrĩa warĩ na igongona ngĩrũgama ngĩmera ũguo mũrerwo nĩguo na ũguo mũrona mitandao-inĩ nĩguo no njiarĩirwo kũ inyuĩ nĩ mũrĩ mwahotwo nĩ mbara rĩu arĩa mũretigĩra mũtitige gwĩtigĩra to kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa mbara na ingĩaga mbara niĩ ndingĩtunga to nĩ nguona ta ngwĩte no rĩu rĩ tiga kuona ta we wĩ mwega mũno chairman ndamwandũreceire hau tiga kuona ta wĩ mwega mũno nĩ ngũĩ na marĩa wĩkĩte na nĩ maritũ kaba niĩ ndĩ ngathĩti-inĩ makwa nĩ mamenyeka agĩkira na ũhoro ũcio ũgĩkinya ha ndwaririo rĩngĩ andũ othe makiuga atĩrĩrĩ acirika nĩ tũgũkũhoera Ngai waniguo merire Reverend Rachel hau nja ĩno nĩ njamba ĩtũrĩte ĩgeretio na mũtumia ũmwe wa mwĩrire ciugo icio nĩ arahurũkire na arahurũkire na mĩaka kĩndũ 94 amwĩrire ũyũ twambatĩte kĩrĩma nake ndĩ wa mĩaka 70 ndĩ mũkũrũ ũguo ndĩ mũkũrũ twahoyaga nake na nĩ arahurũkire na ngĩthiĩ gũkĩmumagaria akĩra Reverend Rachel twakuaga gatarama nake twathia kĩrĩma igũrũ ngong'u na gatarama nwanyita ũguo akĩmera akĩrwo ndũkamake ũyũ ekũhota na ahotanĩrwo nĩ Ngai ahote we na ahotanĩrwo nĩ Ngai ndona taramaka we nĩ ũramaka wiki na hĩndĩ ũrerwo nĩ aramaka onake ndaramaka so ũguo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwaririo maũndũ maingĩ mũno ona wathi andũ-inĩ no nawe warũgama rĩ ũkarũgama wĩwe niĩ ndionaga ũndũ ndarigwo nĩkĩ atendĩ marĩga kĩ tondũ ũhoro ũcio na wariganĩire thikũ ya kau na haha nĩho ũiguaga ngĩheana ũhoro rĩrĩa ndeyũririe nĩkĩ gĩatũma Ngai areke ũndũ ũcio wĩkĩke ngĩhana ta ngũnyitwo nĩ stress rĩ kwaingĩrire ndutura gũkũ nyũmba ĩno nĩyo yaingĩrire ndutura na ngĩmĩtũmĩra andũ mitandao-inĩ ndutura ĩyo yoka gĩkomba gĩtĩ-inĩ haha ĩkaine getha gute gathi harĩa kangenie ũndũ warĩ wa magegania mũno ngĩrora ngĩona ndutura ĩno nĩ ĩrainĩra ũguo ndũkanamakio nĩ mbara tondũ wĩ thĩ ĩno ya Ngai ũngĩmakio nĩ mbara maũndũ marĩa wĩtigĩrĩte mũno nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩmo magũkoraga ũguo tũtingĩtigĩra Wanjiru kũhunjia Ngai na tũtigwĩtigĩra Semba wa Bikiri na niĩ Semba wa Bikiri nĩ gũthiĩ atige rũru rwa Daudi amen anoho twanjie na kuga mũndũ amenye strong point ciaku nĩ irĩ kũhotanagĩrwo atĩa kũhotanaga nĩkĩ tondũ ikorwo ũkĩhotanaga nĩ ũcamba wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ũcamba ũcio ĩ tondũ wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ mũndũ ta rĩu Semba arakũruta nĩkĩ arakweheria nĩkĩ tondũ ũngĩkorwo niĩ njugaga ikorwo mũndũ no akũrute ũhonokio-inĩ nĩ kuonania ndũrĩ wagimara ndũrĩ wagimara ũhonokio-inĩ ũrĩ mwana atĩrĩrĩ ta rĩu kana kanini rĩ ũngĩkera tũthiĩ ũũ rĩ gatibicanaga tondũ gatirĩ karakinya gwĩtuĩra matua karathiĩ atĩa na nĩ gakwĩhokete we karathiĩ ũũ nĩwe kĩhokete ũgatongoria ĩno nĩ hakinya handũ mwana teenager akanjia gũgũkararia nĩkĩ ekanarega gũkararia nĩkĩ no ũrĩa aroka nenehete no kwĩkũraga yaca apana mama apana dadi tondũ nĩ anjia kũmenya ndĩ mũndũ ndĩ na matua marĩ na hakiri ya kuga yes kana no na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ca ya andũ a Ngai ĩtuĩke ca na ĩtuĩke ya andũ a Ngai ĩtuĩke na ca ya andũ a Ngai ĩtuĩke ca ũgĩkorwo nĩ kuonania nĩ ũgucagio ũkagucio andũ mathira iti ũgathiĩ ndũrĩ ũragimara kĩroho ũrĩ o mwana wa kĩroho nĩ ũbatiĩ kwĩtaga mũcemanio tondũ andũ marakĩgucio na maandĩko makĩrwo mũthame tarĩ munĩko kũrĩ tondũ matirethomera kiugo gĩkĩ tondũ rĩrĩ ũngĩrwo wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ Ezekieli eragwo ũguo nĩkĩ na nĩkĩo nyanji na kuga atĩrĩrĩ no ngũdoubt wĩ mũndũ no ndingĩdoubt Ngai waku tondũ nĩngĩ ũkanjĩrwo atĩrĩrĩ tigana na bishop ahana atariĩ ngũcoka ha meciria-inĩ makwa njuge atĩ ona kũrĩ mũndũ ndandĩkĩte wĩra-ĩ wahũthagĩra kiugo kĩũru igaga bishop nĩ mũndũ toxic yes it's a toxic passion
ngakimwira yes uguo roiga niguo to digituika mwega kuri we niguo yes na ndungituika mwega kuri andu digituika mwega kuri andu othe ona muru wa Ngai takiri mwega kuri andu othe we ni gwikira muru wa Ngai aca ndungikira muru wa Ngai riu ukona maundu maria matumaga onafu ni kuri nginya riri ni kuri nginya wathe wa kiroho wathe wa kiroho ni kuri wana hau ni tuguthikiriria na muthikiririe andu a Ngai ni kuri wana na ni kuri wathe wathe ri tuhuthire mundu wi wheelchair ini ndimuhuthire tumetaga able different tutimetaga wale mavu tondu ni andu ni kumbiro mombitwo na mumbire ungi tofauti mumbire wa mwanya wa mwanya no ni andu ta ithue ru mundu ucio gikorwo wheelchair ini ri arabatara mundu kumusukuma tiga wheelchair automatic eno egi arabatara mundu kumusukuma uguo niguo nginya kiroho kuhana ni kuri mundu etagirira gusukumwo ndagira etagira gusukumwo nginya riria bishop ariuga niguo ndirika nginya riria bishop aritwira atiriri uguo ngi Ngai arauga ni atia koguo we nduri na wicirio wa kumatha Ngai bishop yesi ni aragia wetereirio mathirio Ngai no menye ko hindi Ngai akiraga kwende Ngai angikirage gukwariria niguo akiri mandiko na Elisha akiugire no ndu cio Ngai ndananguriria koguo ndaritie Ngai nima ndaritie hindi yo uguo ni kuga Ngai no agukirire we no aririe mundu ungi na nikionaga andu magikwandikira message na audio Ngai anjira no we ndarakwirite ona hakiri ndu Ngai eka ukoga no ndu cio Ngai ni arahithite koguo ukona angikorwo Ngai ni arakwariria ri ni uramachua tariu ri ni wega andu amamenye atiriri maundu tondu audio ciaku ciothe ci haha maundu maria mothe marekika umuthiri na mekikite ihinda ria mieri tena 5 ri 3 ri wamaritie mwaka muthiru niguo wamanjirite mwaka muthiru niguo witikire undu munana ni ukumira no kuhuthika ngania na megwika undu munana riu tondu ndakiri na ni Ngai ndanjariirie ni Ngai ndanjirite no we ri Ngai akwirite direct ona ngiri ona ndara ndona tari kumaigirira ona we ndambitie gukundautigana tatari muonoku tondu matingierirwo niyo niguo kahindi ria Jesu Kristo athambagia rutwa Kenya riri the last supper no ngeciririe Judas no akunyanire Jesu hatire mundu ngeciririe na nikio nginya Johana ugaga ni gwituetuaga Johana nake no atuthekie atietuaga atugani atheni endete ate tuani atheni endete tuna kuhiriirie Jesu muno niguo na nikio wonaga riri ona kanitha-ini ri andu aria maturaga kanithari na aria meheragia gikanithari ni aria magukuhiriirie muno ni aria magukuhiriirie ni wathe na wonje wa kiroho ni wathe na wonje tondu andu ingi maikaraga iburi riria mundu mahumbire nikionaga akimagikwira uka uhoere ndekwenda guka arenda we uthie tondu aikarite thaini ciaku we ndangihota ni mulemavu kiroho na nikio rakora mundu akirwo atiriri ikai we warora na maitho maku ma kiroho kona atiriri na andu acio kamatarari na wiciri andu acio kai matingireciririe tondu ni mulemavu no nginya eciririo no nginya erwo atiriri na ihinda-ini riri twikimera-ini kina ndarakurana mathaa na mahinda matinginya riria urioka urugame ugi atiriri na kanitha ni uragerera mbara we ndaguuragirio na ndaragirio ndoi kana kwina undu blank ndoi zero na niguo nigwitikania nawe uhoro wa kwaga kuguririo tondu riria Theophilus yahanire ta yatiranio ri ni kuri andu marotire na makirwo Theophilus ni nengeretwo mundu ungi na no Ngai wake mariirie ni ni gutheka wa guthama ndathamire ngurubu-ini yo tondu ni mwaki tongiuma na iguru uke utucine ndaingirire ngurubu-ini ya athuri a kanitha njathaini tukiambia guthaitha Ngai tondu ndataukirwo ni kuri iroto ibangagirwo thiuge undu munana tondu bishop ni athikagiriria mundu ariirio ni Ngai thikagiriria mundu ariirio ni Ngai no ti mundu bangirwo ni mundu arote anyita ati ni kumanejwo ni mundu ungi na gwituika ni ndimiendetie na nyumba ino guku turiri ni kugo twika ni nyendetie guku rona tugikira studio guku rona to na nyumba ino ngimiingira ri Ngai anjariirie ndi ha murango-ini uyu haha ngirwo ino ni studio ngiuria mutumia wakwa atiriri Ngai anjire ino ni studio how
ino ni studio na giki ni kigongona giakwa na ngirwo na wire mutumia ndakanyite nyumba iriku ngimwira ndero ndugakue mucii uyu na ndukanyite nyumba iriku twaikarire hakuhi miaka 6-7 corona yagiuka tukirwo tucoke mucii ni former president tukambiria ka online ku na riu no studio iriku kangai uyu agarurukaga ngai ndacenjagia ngirugama ndini ngimenya ngai wanjirite ino ni studio wanjirite iki ni kigongona ndwanjirite ni mucii wa biashara ndwanjirite kundu Theophilus iguthira wanjirite ni kigongona giaku no kinjira ndikanendie kindu ni urirugamagira riera riri na ngai ni arihaga nie ndiekaga harambe na ndicokanagiria tukurubu turundo uria thaburia 87 iroiga tondu njui wira uyu ti wakwa ni wa ngai na ndinginogia andu ni ngai agagwatha ukehokeka tu na gicunjĩ giaku gia 10 ucio ungi akehokeka ucio ungi akehokeka na maciaro ma mbere na indo icio ngaga misuse ikaruta wira uria ciagirire uguo ri ngai uria waritie ino ni studio ri ndagarurukite ngai uria wigite giki ni kigongona ri ndacenjagia na ni ngai ndanjaragiria meri ona hindi ona ni ndaingiritwo ni roho wa kwenda kwana ta ingimiendia ri ndaririo na kiroto iyo ni studio o mugambo wa mbere wathie ku ino ni studio ndoragio wathie ku ino ni studio urathie ku ino ni studio uguo ni ngai wari nyumba-ini riku na ni ngai wakimiheanite so uguo ri ngai ndagarurukaga na kiugua ngiuga ngai ndacenjagia ona Jakubu atwirire na ndari kiruru gia kugaruruka twathomaga horo rugendo rwa tumu niguo ngai ni kuona andu aya a maheni ri anabia mathara ri tondu andu meciragia anabia mathara anabii no aria marugamaga kigongona-ini mundu wothe ngiruta unabii wa maheni no mandiko mugaga kirikaniro-ini gikuru ri mandiko mugaga mahuragwo na mahiga ati mundu ngiruta unabii andu maigue na matu mao ucoke wage kuhinga mahuragwo na mahiga nyuguto uguo tasubuigite Theophilus ni anino ni ngai mabatie kuhuru niguo mandikirikana kugite thiini wa maundu ma matuku thiini wa kirikaniro gikuru ndigirikanaga na ibuku ririkuru niguo ni ndathomaga uhoro wa anabii ni nyendete muno gubuata uhoro ucio ni thomaga thiini wa ibuku ria kirikaniro gikuru niguo mandiko maugite ni Second Chronicles mahuro na mahiga nyuguto uguo ni kuga ni kuninwo ukeherio ndukanarathe ringi ndu wa maheni ndukanahenie ringi andu a ngai uninagwo piu wehere uthire ndukanarute wira ta ucio ringi muru wakuhenia andu a ngai tondu no mandiko ni mamenyaga atiriri kirikaniro ni kiamenyaga atiriri mundu uyu okahenia andu eguthii na gikurubu na matwara kundu hatari taru ningiruta andu kanitha-ini ri na kuroga gutuika uguo ri ndire kundu ndiramatwara ni ona ndire na kigongona gia kumatwara ndire wendu tu kuona andu acio gikeno ni wonagia andu acio mahurunjukite matithia kanitha na tifuataga kirikaniro ni mahurunjukire no cio ni roho muru wa kuhurunja na nikio kuona Anania ri Jeremia araratha uhoro wa miaka 70 Anania nake agoka akabaye discount kwa dumia kasiri akamahe na ndo mendete kwa discount haya andu mendete indo cia offer andu ni mendete na no amenya Anania ni oimirwo thutha ni kirindi kinene muno na Jeremia ndamuhurire ni kumwita akimuria muno ithe witu kahora icoke ihoreru ketutungate ngai anikiona nginya mundu ta Pashuri ino Pashuri agikorwo ndiciragia horo wake ngona agikorwo hindi iyo migori muzabibu agikorwo hindi iyo ni ari na kirindi andu ni mangiamumire thutha wohete munabii mundu kurathaga niguo ni ungiumirwo Jeremia 21 ona uria ndakire na hinya Hezekia agutumirwo Isaia niguo mundu akiakwira ni ugukua acoke ringi ni ukuhona ona we kono ugukimuhura ni ukumuikia ngudi cia maitho kwaje ukita kwira ni urathi no kanjia kwigaya acoke ukite ni wahona ati ni gwatira na nginya pini cia bengi uri wana na indo utigwo homeless na ni wigaire mundu cio ukirikania nake hau uhoro wa ngai uyu ni mwega uhoro uyu wa ngai ni mwega muno ru andu ni magurwo kwimenyerera muno mundu ati ukorwo na wathe wa kiro
mundu ecirie gwiciria na andu matige guturwo ni gwiciria andu matige guturwo ni gwiciria my father ajiraga atiriri aturaga njiraga ati kuma ndi kanini ati hapana tumia kindi kama kofia uramikira ukaruta ugekira ukaruta uhuthire hakiri uria ciagirire tikuga atiriri ati umuthe ni werwo wikio rucio ri ndukahota gwika tondu ng'ania ndariho ndureka tondu wa Ngai ureka tondu wa ng'ania na nikio andu marahota gubueta mundu uyu matiga gubueta muthamaki riu ta njira atiriri mabueta mundu amarorie ku ti muthamaki ni mundu ordinary mabueta Sheba matia kurumirira Daudi natiga oria muri wa Jesinu natiga amuria riu tukona atiriri tuguthi na mbere thiini wa verse 3 ati na riri muthamaki Daudi agigikinya gwake mucii kuu Jerusalem nake akinyita aka acio 10 thuria ciake o acio atigite maikaragie mucii akimahingirithia handu mwanya na agigiathana ati maheyagwo irio cia kumaigana no riri ndacokire guthie kuonana nao na tondu ucio magigitura mahingiirwo o nginya hindi iria makuire magitura oro uguo tamari aka adigwa riu ngwenda twethere ha verse 4 ninge muthamaki akira Amasa atiri muira wa matuko matatu mathire ri njitira andu a Juda macokaniririe haha o nawe ugakorwo ho tondu ucio Amasa to verse 5 tondu ucio Amasa agigithie gwita andu a Juda macokanirire hamwe no riri ni ikarangire gukira ihinda riria riatuitwo hau no ngwenda twambe tukinye Amasa ni atumwo naheyo nginya condition muiria wa matuko matatu mathire ukorwo cokaniririe andu a Juda moke haha no nawe ugakorwo hau nake ni acoka ni athie no ya ihinda iraya uguo niguo tuonaga thiini turona thiini wa kiroho twiragwo atiriri ni ihinda ria kuhanda na kwende nginyo tuhea nginya timeline ugatwira ihinda-ini ri ni ria kuhanda umuthi na rucio ukona mundu ndekuhanda umuthi na ndekuhanda rucio egwetera igwe gatatu uri ukauga mundu ucio ni muhituke ni ihinda ni ahitukwo ni mahinda ona angihanda ni muhituke ni ihinda tondu grace yuma ya ihinda riu tore andu meragwo atiriri umirai mundu wothe utaraigua wega ukaga kumira ungiuka thutha ucio ni ukuhoerwo yes no hinya uria uma haria wa mbere ndunathika na kiigua ngimera atiri ndugoke wabici kuhe mathina maku uhoro waku uhorerwo ni haha ona ukahungu kuhoera mahoya ceremony mahoya hatari tondu hinya wothe ni uthirire haria uma koguo ndumagwo mamenye uhoro wa grace period ni tore hoyagwo roni bengi ni uri grace period ya kuriha niguo uguo noguo nginya uguo ni kuga atiriri Ngai ni Ngai wa orders niguo mundu uyu erwa atiriri muiria wa matuko matatu kiria giatumire thikare ihinda inene ri niki na ni aheo ero muiria wa matuko matatu mathire ukorwo rehete andu acio ho no nawe ugakorwo ho no ni athi koguo mundu uyu wa mbere ri nginya ni andire andu we ndanenda gukorwo ho na reka guo kurehe ndana marehe akoma muharate agiria ng'ombe irie nyeki na ndararia koguo mundu ukona akiroho-ini ni kuri andu makona delayment mundu uyu ehokerwo ekigongona-ini ehokerwo akerwo atiriri thiuka ukongania ciana makorwo me hamwe umandehere kana gatugakirwo ta aciari twina mahoya ma ciana mweri ciganona ukaheo ihinda nimo mwiria matuko maya matatu mathire ukaheo ihinda ria kwihariria ndugoka na mwana na ndukarugama ithenya-ini koguo na riria ugoka kurugama ithenya-ini grace period ni yathirire na andu mataukwo atiriri muraika uria urekagirio hindi iyo ri arikagia wira agathii acokagia report ndegutura hau agwetereire koguo hindi no mundu uyu aradile we mwene akadireithia Daudi uria wamutuma na akadireithia andu koguo tutegũkorwo tukioya ihinda inene na ni tuhetwo ihinda toria turerwo atiriri muru wa Ngai ni aroka koguo ti ihinda hetwo inene ihinda ni inini muno nikio twathomaga uhoro wa kuguru tukerwo ati muiria wa ihinda ikwiraga ati muiria wa ihinda na nuthu ya mahinda koguo ni ihinda inini muno ihinda rimwe na nuthu koguo ni kaundu kanini gatiroya ihinda muno koguo angikorwo ndungihota gwika na ihinda riria uhetwo uguo ni kuonania nduri na spiritual discipline nduri tondu angikorwo nduri umuthi ri tungirwo handa
wanauga tuhande for example hene example ngakorwo ndiri ndina igana riri nirio nguruta ugate handa umuthi no hande rucio ngona atiriri ndire murihe ndigiona ngarihwo ringi after wiki ethirite ngaigua ngai akanjiguithia no na riu wina ruigana ikiari ruo rutire ciake nyingi na nie wa mbere twathika uhoro wa gwathika wi thiini wanyu wi thiini na ihinda riri othe tukuhetwo ri ri tukuhetwo ri akuhanda ri ni wahanda niguo koguo ndona ndiri Ngai ni mwega nduregucia undu nduracerithiria ndungata ya Ngai nduracerithiria wira wa Ngai tondu tukirwo tuhande ri he uria we ukoragwo ukirwo wike twahanda ri what next he no uria we ugwika koguo twacerithiria ni twagucerithiria na reke ngwire andu ana kuu kwanyu Saudia na Qatar na kuria kungi na mabururi macio mananja ni athiki ino imatumaga nginya ndore mwe hindi ya kuhanda to mundu na kindu kingi ukora mundu gutumira ciringi 150 na nicio Ngai ekwendaga na ringi uma kigeranio-ini ukarigwa atiri nuthi ya ndora kana nuthi ya icio cianyu cietagwo atia riaro ungituma atia na nikio gitumaga wone Ngai agisustain andu tondu Ngai ona ti uingi wa mbeca akoragwo akirora Ngai akoragwo akirora wathiki ukona mundu ni atuma ciringi nginya 30 ciringi 50 ciringi 20 ona guku Kenya ugakora mundu atuma ciringi 10 ciringi 5 to ni mari tikuga Ngai igaga tuhanda riria twina indo tukoragwo twikigeranio-ini na kaingirira kwa jigaga uhande na akaheana time ya kuhanda ri hindo ndukoragwo naki ndukoragwo riria kwanja uhoro ucio neneheire ukaigua uhoro ucio ni ukurituheire muno ndukoragwo kindu Ngai endaga urute icio kiria wina kio ona kana ni ciringi 30 kana 10 kana ni 5 tondu angikorwo bataragio ni mbeca ri angiugaga atiriri ndenda muhande 10,000 yo mundu no igaga kiria wina kio no gaturuta atiri ndukanaire igongona ni njugaga uguo koguo na ciringi 30 ri no we Ngai ararora riri ngoro yaku ni wihokeke arora motive uria wi thiini wa ngoro yaku ndurahenania uma na 30 icio nduri na kindu kingi kiu ni kiiganu hindi wengi riria Ngai akauga twike undu ungi ri ukoragwo wina cio na korwo Ngai ndekuga twike undu ungi ri agwathaga mbere igiakena tumakina agaukeri nginya utuko gokira ukoya thimu uriguithika thiini waku ikondu muna ugeka ikondu muna ugeka koguo andu nimaguo mamenye hena discipline spiritual discipline ya tiriri nderwo rucio Ngai anjira rucio ngekona nona tiga kuga ni ugeka hindi iyo ingi teka hindi iyo akwira hindi iyo watho teka hindi iyo waiguithika ri teka no wiguithike nginya kuhe mundu kindu he ringi mundu ikaraga ukaigua atiriri weciria mundu wina namba yake no na mutiriga kwaraniria no riguika ugiathika ikondu muna ta wike hindi iyo Ngai arokigocwo amen ntuguthie na mbere tuma verse tu verse 6 riu nake Daudi agikira Abishai atiri riu Sheba wa Bikiri ni agutugera ngero nene gukira iria twagerirwo ni Absalom tondu ucio oya ndungata ciakwa nie mwathi waku umurumirire na ihenya nigetha ndakegwatire matura maria mairigitwo ehonokie na ithu twage gucoka kumuona hana ho turona horo wa riri ni tuona horo wa self kiria spiritual discipline ukoro wina discipline twacoka tuona haha undu ungi wona kamenya gitumi kia wone tiga gweterera wonerwo Daudi niona na ataukwo mundu ni agutugera ngero nene gukira twagerirwo ni Absalom koguo oya ikinya wona na wataukwo ri oya ikinya what next wona ukamenya gitumi kia wone waigua ukamenya gitumi kia wigue ni tore turagia atiriri and then tore ikara kwa kori undu kuga and then we koguo and then koguo wicirie ni urendekana undu ungi ni wona ta riu ri ndungiona ngari igiuka bara ukire ati Ngai akuhonoki ukuhuruka na Ngai atigwo ari Ngai tondu ni wona iria ni ngari ukoguo ni kumieterera ihituke ukire koguo ri tiga kuona gathu igikuattack iciukite gukuattack ukarugama ikuattack
wagĩrĩirwo gwĩka ũndũ korwo ikinya rĩmwe mbere korwo one step ahead atiriri andu aya ari moka ari meguthiũ magere rĩo koguo wo kugera njira ĩrĩkũ wĩyethere njira ukamenya njira ĩrĩa ũkũgerera ukamenya njira ĩrĩa ũkũgerera te gũikara hau weterere moke makũgũthe tondu nikio ũrerwo atiriri wona ukamenya gĩtũmi kĩa wone predict ũndũ ũngĩ predict atiriri njira no ingiumĩra haha ari ikanyumĩrĩria handũ hana koguo ngwĩka atĩa nĩguo rũciũ ngaumĩrĩra handũ hana oya ikinya tia guikaro hau niguo tondu mandiko maugaga atiriri ati roho mutheru ndari rumwe na irimu koguo ndenda kirimu koguo ni kuona ni spiritually ni kuri andu akigu ni kuri andu akigu spiritually na ni hari mutungatiri umwe ũranganirie muno wa Naikuru tagwo Stephen Kiai message yake ĩ haha rĩrĩa ndaririe rĩ andĩkire marũa ihenya mũno marũa ma gũthekia na ma kũnjĩkĩra hinya akĩnjĩra niĩ ndathika na ũrĩa wothe ũkuga nĩguo ngwĩka na ndanyiha mũno na kwanja koiga nĩ sorry tarahĩtĩtie ũndũ ũcio wandutire ũndũ mũnene mũno reke hũthĩre kiugo gĩkĩ ũngĩmũrora rĩ no wone ta atarĩ na wĩciria ũcio no nĩ roho wa Ngai arahũthĩra nĩ roho wa Ngai arahũthĩra no wone ta atakinyanĩrĩtie ithimi icio no nĩ roho wa Ngai ahũthĩra na he ũndũ watwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ũkiuga atĩrĩrĩ tũgie mĩtũkĩ ya kĩroho koguo ha Daudi onania rĩ nĩ mĩtũkĩ koguo hũthĩra Stephen rĩ nĩ mĩtũkĩ agĩire akinyire mbere amenyire niĩ ngũteng'era mbere arĩa angĩ magĩũka niĩ ndĩ mũki ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ amenyire ndegũikara hau nĩ mĩtũkĩ ya kĩroho tondũ ĩkorwo nĩ gwatuanagĩrwo cira rĩ augire nginya sorry koguo andũ ũngĩ mũtuĩrwo okorwo nĩ kuma gũtuĩrwo to nĩ aherire koguo arĩa angĩ magĩũka kuga sorry we nĩ akinyire mbere nĩguo nĩ ta ũrĩa rĩu ũtwĩraga atĩrĩrĩ waigua handũ nĩ harahoithio ũkĩra ũhoithie gia mĩtũkĩ ya kĩroho tiga kũigua handũ nĩ harabatara mũndũ ũkareka wĩra wa Ngai ũcambe gia mĩtũkĩ ĩyo nĩ wona handũ hana nĩ harenda kĩndũ teng'erania na kĩndũ nĩguo Ngai nĩ mwega amen nĩ tũthiĩte wega tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ haha na ndungata ya Ngai Wanjirũ wa Njahĩ na Ngai akũrathime mũno mũno amen na Ngai agwĩke wega amen haha ũrenda tũkinyie ha mathaa maitũ nĩ mega mathaa maitũ no mathiangu no nĩ mega tondũ rĩu tũrorete thaa 7 na nguonaga atĩrĩrĩ kana hihi no wĩtĩkĩre tũke hĩndĩ ĩngĩ no rĩu tũke arĩ thaa 2 nĩ sawa tũcenjie timeline itũ kamũira ũcokete ona korwo no ũmũthĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna nĩgetha andũ aya magĩe na ihinda rĩega rĩa gũthikĩrĩria tũcenjie rĩu wĩ haha tũngĩiguanĩra tũingĩre thaa 2 nĩgetha tũthiĩ nginya thaa 6 icio tũthiĩ tũkĩrĩte ithuĩ nĩ tũgũkĩra Ngai nĩ egũtũteithia tũkĩrĩte thaa 2 thaa 6 tũrĩkie tondũ nĩ thaa 7 ĩrorete nĩ itakĩũĩ kana wĩ mũnogu mathaa macio nĩ mathiĩ na Ngai nĩ mwega amen yes Ngai nĩ mwĩhokeku to mathaa macio Ngai ekwendaga tũigue ũguo na tondũ horo ũyũ nĩ mwarie mũno tũtingĩũrĩkio ũmũthĩ nĩ mwarie mũno na niĩ nguonaga atĩrĩrĩ korwo no njũrio tondũ nĩ ũgũcoka rĩ ithuĩ tũngĩũka tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Samueli tũtige gũtiga andũ mehangi no twakinyia verse 7 tũrĩthome rĩothe hĩndĩ ĩngĩ tũgũka rĩ ona twabanga hihi mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũka rĩ tũrĩthome rĩothe nĩ sawa no tũbange ona mũthenya nĩ tũkwaria na nĩ tũkũmatangathĩra nĩ sawa na Ngai akũrathime mũno amen na Ngai agwĩke wega mũno amen na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe amen na nĩ wega nĩ tondũ wa ruo rũu wagerithĩirio nĩ kĩrĩkanĩro ngagoca Ngai nĩ ũguo arekire ũthome Biblia na toci tondũ nĩ ndona umithio wa toci amen niĩ ndona umithio wa toci nĩ ndona umithio wa kũhoera nduma-inĩ na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nduma-inĩ ũguo Ngai akũrathime ũguo nĩ Ngai warekire
maundu macio mekike muturire-ini waku ni tondu wa ihinda ta riri na andu ani njui ni manyitite na ni maiguite uguo nguonaga atiriri utuhoithie no hoere andu aya no coke ukigeithie andu aku me haha no geithie aciari aku na nigetha tukirikie ni sawa areke ititikanirie tuhoe Ngai mwene hinya wothe we mumbi wa iguru na thi we gutari undu kuremaga gutari undu kana kindu kana mundu uri wa kurema ritwa riaku ria mbarare ni tondu wihuritwo ni hinya na wihuritwo ni riri githĩ ti maandĩko maku maratwĩra atĩ ũhoro ũyũ wekĩrirwo ngoro-inĩ nĩ mũandĩki nĩ Ngai wekĩrirwo ngoro-inĩ ya mũandĩki nĩ Ngai ũguo nĩguo wĩkĩte nĩ gwĩkĩra wĩkĩrĩte ũhoro thĩinĩ witũ nĩ ũhoro ũtangĩthira na mũthenya ũmwe tondũ nĩ kiugo gĩaku tugomanĩte haha tũgũteithie tugomanĩte haha tũkwarĩrĩrie ona arĩa me mĩtambo-inĩ maikarĩte hau magũteithie mahũthĩrĩte bundles ciao makahũthĩra thimũ ciao angĩ makĩrĩte earphone na bluetooth magũthikĩrĩrie ritwa rĩaku rĩa mbarare ritwa rĩaku rĩtũgĩrio ũgĩtũririkana ona ũmaririkane to nĩ marĩhĩte thogora na we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku thengio tondũ gĩkĩ kiugo nĩ gĩaku na tũraria ũhoro waku tũtiraria maũndũ maitũ amũkĩra ngumo na ũgooci gatũrũme karĩ riri tondũ kwĩ hĩndĩ tũngĩendire kwaria kiugo gĩaku no tũtiarĩ ũndũ wa kuuga no ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ wĩkĩrĩte kiugo thĩinĩ witũ kwĩ hĩndĩ twatherũkaga maũndũ ma gũkũrakaria na maũndũ matarĩ mega no rĩu tũratherũka kiugo gĩaku ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo igũcokerere ithuĩ tũraga kuonekana ho no we wonekane we mwene ũũgĩ wothe we wonire kwagĩrĩire mũthamaki ũrĩ tha ũgĩthura Johana mwendwa ũkĩmũguũrĩria maũndũ ma matu-inĩ ũguo nĩguo wĩkĩte ũgatwĩguũrĩria ithuĩ ndungata ciaku ritwa rĩaku rĩa mbarare ritwa rĩaku rĩtũgĩrio nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mathaa macio twarie kiugo gĩaku ona ndigwĩcirĩtie kana no tũkĩrie mathaa macio nĩ ngũrigagwo ngwĩra kanitha waku atĩa no nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri nĩ ndagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ ndagũtĩĩa Ngai mwĩhokeku gatũrũme karĩ tha tũgĩthiĩ gũtigana na ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa me online na TV-inĩ twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha tũhe ũtukũ wa kĩrathimo arĩa matarĩ thayũ ndametĩria thayũ waku arĩa matarĩ gĩkeno ndametĩria gĩkeno gĩaku ndingĩriganĩrwo nĩ arĩa matarĩ mawĩra gatũrũme karĩ riri arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa me nja wa bũrũri maririkane mahe wĩra wa kĩrathimo tondũ we ugĩte mũrĩithi mwega atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ ũguo nĩ kuga no nginya mũndũ akorwo he handũ mwĩhokeire aingagĩre o mũthenya mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũndũ ũcio maririkane tondũ wa maririkana wa mahe wĩra no mekũnyitĩrĩra wĩra waku mũthamaki ũrĩ tha githĩ ti mawĩra maitũ manyitagĩrĩra wĩra waku nĩ ũndũ ũcio mũrĩithi mwega ndukareke wĩra waku ũconorithio mũthamaki ũrĩ tha kĩmahe mawĩra ma kĩrathimo na ũmehokeke nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ihinda rĩu watũhe ndarathimithia Bishop John Gĩthire na kũrwe mũrĩithi mwega mũthamaki gatũrũme karĩ riri ndiroya chance ĩno ĩrĩ o ũguo atĩ mũthamaki mwega tũikara thĩ twaranĩria kiugo gĩaku ithaa na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha ndaneana meciria make na kũrwe gatũrũme karĩ riri ndaneana ngoro yake na kũrwe mũthamaki ũrĩ tha githĩ ti maandĩko maku maugĩte thĩinĩ wa Thaburi atĩ we nĩ ũthuthuragia ngoro na meciria gĩthuthurie ngoro yake na meciria make mũrathimĩre ũndũ ũrĩa ekĩte mũthenya wa ũmũthĩ agagũtĩithia mũrathimĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai naguo ũndũ ũrĩa ekĩte tondũ nĩ mũndũ na nĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku Ngai nĩ ũyũ ũhũthũ wake na nĩ ũyũ hinya wake ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera ũndũ wothe ekĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũtagũkenetie ndagũthaitha mũrekere nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku muongerere hinya nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga hinya muongerere thayũ nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga thayũ makĩria mothe mũhotanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai na ndũkanamume ikuhĩ nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku itheru arĩa marathiĩ gũkoma gatũrũme karĩ riri ndamendithĩrio ũtukũ mwega wa kĩrathimo mũthamaki mwega ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na ndamahoera rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru ndamatigithũkani na ma spiritual husband na ma spiritual wives ndamatigithũkani na maroho mothe moru makuma kuzimu marĩa magithagia andũ toro magatinda makĩgarũra ũrĩrĩ na githĩ ndwaheanire ũtukũ andũ makomage andũ aku makahurũka meciria ũkamarĩria meũrĩrĩ-inĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũndũ ũcio ndamarathimithĩrio ũtukũ wa kĩrathimo ndamatigithũkani na mĩrimũ yothe na ya mũmitũko ĩrĩa ĩcerangaga ũtukũ na mĩguĩ yothe ya ndaimono ndamakava na thakame yaku nĩ tondũ we wĩ Ngai ndamahitha ngoro ciao na meciria mao mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndũkareke image ciao ciywo irutithio wĩra mũru nĩ ndaimono ndarega matikarutithio mawĩra moru nĩ ndaimono rĩrĩa makomete makerigwo no hĩndĩ rĩrĩa makomete makerigwo Ngai kiugo gĩaku kiugĩte nĩguo wĩkagĩra ũhoro
uhoro matu-ini ma andu aku Ngai ni undu ucio nao mahe uhoro mahekirira gia kiugo giaku ni tondu we wi Ngai mwega na waria marageria kuhonoka makaremwo ni gwitiria muthamaki mutura muoyo na undu wa hinya wa thakame ya gaturume iria itirwo mutharabaini igongona riu rirotuma mehande igongona riu riromakura ni tondu we wi Ngai niguo turagia mundu honokio-ini tikio kia mundu kana kwirutaniria indi ni tha ciaku gaturume kaririri uromaririkana ni tondu we wi Ngai micieri etari thayo mahe thayo ni undu wa ugoci wa ritwa riaku itheru ni tondu wi Ngai mwega na waria marwarite muthamaki uritha aria marwarite miri na aria marwarite ngoro tondu ngoro cia andu ni ndihie ire tiwe ugite thiini wa kirikaniro giaku ati we ni wotihagia na ni wohonanagia kimahonie ni tondu we wi Ngai gutiri undu wana kuma na thutha ukauga undu ucio nduri wona ugikika indi maundu mothe ni ukoragwo ukimenyaga na niguo mandiko maugaga thiini wa Roma ati maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria makwihokete honia ngoro ici honia meciria maya ni tondu we wi Ngai we Ngai mwega na we Ngai mutugi ni ndagutia ni tondu wi mwega ni ndagutia ni tondu wi mwihokeku ona gutugitira twaigua kiugo giaku na twakiaria roho muru atahiukite ni twacokia ngatho ni tondu we wi thengio ni tondu roho muru ni angihitukire atuthogothe meciria kana atuthogothe ngoro citu no ni ndagutia twambiriirio wega na ni twarikio wega ngumo nogoci riri na gitio irogucokerera naguo undu wothe ndaria utanagukenia we gitine gio thingu no theru ndarugama ithenya-ini ria kuhira tondu ndi mundu na ndi wira wa moko maku uronjiguirira tha ni tondu we wi Ngai mwega kuria wona batie kurungwo uronunga ni tondu we wi mwarimu mwega na kuo kuria ndaria ndagutiithia ngumo nogoci riri na gitio irogucokerera ni ndirwagwo ho Kristo no we wonekane ni undu wa ugoci wa ritwa riaku itheru twahoya na macio manini na ndikurigano ni Reverend Rachel na kendamunia na moko-ini maku ndamwariria thayo ndamwariria gikeno ndamuhera ugima mwega wa mwiri kiririria kumutirira kiririria kumumiriria kiririria kumika maundu mega na motugi ni tondu we wi Ngai muongerere hinya wa utungata muongerere hinya ni tondu we wi Ngai onake ndahera mehia na mawaganu make mariekite muthenya wa umuthi matagukenetie ndarugama ithenya-ini ria kuhera naguo undu wothe ekite agagutiithia muririkanire ni tondu we wi Ngai muririkanire ruciaro rwake ni tondu we ni uritha muririkanire utungata wake ni tondu we wi mwega ndamukava na thakame theru ya gaturume na ndamuhoera ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru thengio ni tondu wi Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tha ciaku thengio ni wagegia ngoro yakwa thengio ni wagegia meciria makwa amukira ngumo nogoci riri na gitio we gitine gio thingu no theru na ni wega-ini no tugine wa murugo Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Ni gututwarithia wega na ndukihoere sadaka ni hoyagirwo nayo umuthi ugitungate thengio Ngai mwega thengio Ngai mwene riri ni kuri hindi Daudi akinyire handu akira andu a Isiraeli mamurehere indo cia gwaka hekaru niguo mandiko maku matheru maranjira ati andu marehire indo nginya makigegia ngoro ya Daudi akiona ndari no ndungi tiga gucokeirie ngatho agikuria ati nie ndikiriki na andu aya makiriki maitho-ini maku ati watuhe gwitikirika gaturume kaririri fedha na dhahabu ni woheanaga niguo Daudi akwirire muthamaki uritha na maneana ciacokire igicokio kuruta wira waku muriithi uritha thengio ni undu wa kirio heanite thengio muthamaki uritha ni kuri hindi andu matangiahotire kuruta onaki no riu ni uheanite amukira ngumo nogoci riri na gitio haria ciauma muthamaki uritha aria maima nacio ndamarathimithirie gaturume kaririri mongerere kindu na kingi na aria matari makinyithirithikire kimera gia kuheana na gutana tondu ni marenda ngoro ciao ni irenda ni kwaga magite we ukuiganania kimera we ukuiganania matuko muriithi uritha makenio nao ni undu wa ugoci wa ritwa riaku itheru ndarathimithia sadaka eno na kuri we gaturume kaririri muthamaki uritha ni tondu we wi Ngai marathime no rathime sadaka eno ni tondu we wi Ngai ndamitheria na thakame theru ya gaturume na mwaki wa roho mutheru utungata uria ukagutungata na sadaka eno urogutiithia no urokugocithia we gitine gio thingu na no theru na ni wega-ini no tugine wa murugo Jesu Kristo ndahoyo na ndetikia. Amen. Ngai witu akurathime muno ni ngatho ni tondu wa mahinda macio twanyitanira na ndungata ya Ngai wa Njiro wa Njahi na twakorwo na githomo kiega ni ndathoma maundu maingi muno na ndona githomo kiu ni ni ukurehagira uguo Ngai akurathime
riu rorete kamera ĩrĩa rĩ ũkugira andũ othe ya online ũhoro no mageithie arĩa ũĩ arĩa ũtoĩ na arĩa mũkĩoaine ũmageithie othe na Ngai akũrathime na warĩkia kũgeithia andũ online ucoke uingire kwa muthuri ucio gwitwo ithe wa Wanjiru na kuogeithanie na nĩnjũĩ me mĩtambo-inĩ na ũkĩmere Ngai amarathime ona rĩrĩa mũthee Ngai amũrathime nĩ gũgwĩtĩkĩria gũka ndũĩ ũrĩ mwana wake ndũngĩneneha kwĩ mũciari ũguo no nginya akorwo nĩ rutha ũhoire na nĩ wega nĩ tondũ nĩ akũheire rutha Ngai akũrathime mũno nĩ ũkũrora kamera ĩno nigetha ũkiugĩre andũ aku ũhoro arĩa marĩ online na ũgeithie aciari na niĩ ndigũcoka ho Ngai amũrathime na mwĩke wega twabanga mũthenya ũngĩ ũrĩa tũgũka tene nĩtuona kwĩna gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na gĩcunjĩ kĩu kĩna gĩtarĩrio tũtigũkĩnyarara na tũtigũkĩira nigetha tũkĩgĩa na mahinda mega ũtanacoka wambe ũgĩtungate. Amen. Urore kamera ĩno. Kanitha wa online Ngai amũrathime na mwĩke wega thengio mũno ndingĩhota kũmũgweta inyuothe na marĩtwa Ngai amũrathime na mwĩke mũno twananyitanĩrĩra tukahoera wĩra ũyũ twananyitana tukarĩrĩra wĩra ũyũ twananyitana tukehinga na Ngai nĩekĩte na Ngai nĩahingĩte Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega ona nĩ gũikara hau mũgathikĩrĩria mutinanjira Ngai amũrathime na mwĩke wega Ngai amũrathime na mwĩke wega ona bishop Ngai akũrathime na gwĩke wega amen ihinda rĩu na gwĩke maũndũ mega na motugi nĩ kũreka ngũre ndakinyũkia ikinya rĩngĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega amen kũrĩa aciari akwa me kũrĩa Gaciĩ my father ndĩmwĩtaga my son Ngai akũrathime mũno thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũka ndĩmwĩtaga my son tondũ nduĩtwo mamu wao nĩo ndĩmwĩtaga my son Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũrie matukũ maingĩ ona my mother harĩa Gaciĩ etagwo Rahab Jabi Ngai akũrathime na gwĩke wega Nyere yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo